Aratwarithagia kaĩ mũndũ ũcio aratwarithagia ndege atĩa? Marakara. Marakara. Rĩu rĩ, nĩ atĩa rĩu angĩkorwo nĩ ĩrakĩgũire, rĩu gũgũthiĩ atĩa? Rĩu tũgwĩka ũguo, twambe tũikare haha thĩ, twambe tũbange mathiko. Hena ũritũ, hena ũritũ, no wakinya hau ũkanjia kuga atĩrĩrĩ, nĩma we need to begin a new life, twanjĩrĩrie mũtũrĩre ũngĩ kuma harĩa tũrĩ. No mũtũrĩre ũcio ti kuga atĩ nĩ kwega, na ti kuga atĩ kaũndũ karĩa karatũingĩrire na nĩ andũ aingĩ mũno. Niĩ, by the way, Wambui, nĩ mami nĩetĩtwo na baba nĩetirwo, no ti kuga atĩ mũtũrĩre wakwa nĩ wagĩrire, nĩ hotete kwagĩria. Nĩ tũtue, reke tuge na ũndũ ũngĩ, tuge atĩrĩrĩ, nĩ hotete gwĩtĩkĩra atĩ aciari akwa nĩ manginyirie harĩa manginyirie na nĩ mathire, no na nĩ no thiĩ na nĩ ngathiĩ, no rĩu na acceptance ĩno ĩtũmaga twanjie gũcaria peace. The peace nĩ thayũ ngoro-inĩ. He karĩmbo tene twainaga mbũi kana nĩ ũkaririkanaga? Karĩkũ? Tene gakeragwo atĩrĩrĩ, thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ norĩũkio waku. Nĩ kamũgambo kega mũno. Thayũ, nĩ ũrona ũkanjia gũcaria thayũ, ũkanjia thayũ, ũkanjia gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩma nĩ ndĩarĩ na biacara. Tareke wambui ngwĩre kaũndũ. He mwanake wokire akĩnjĩra 2019 enda kwĩruta muoyo. Arutaga wĩra na computers. Aruta na computers rĩ, hĩndĩ ya COVID yoka, biacara ĩkĩrũgama na ĩgĩthira. Agĩũka akĩnjĩra, rĩu niĩ nĩ ndona rĩu maica makwa nĩ mathira, na ena mũtumia na ciana. Mũtumia mahĩtanĩtie, mũtumia na ciana magĩthiĩ. Agĩũka akĩngora, angora rĩ, tũkĩanjia kwaria, reke nguone ũrĩa twaragia. Rĩu tũkĩaria, tũkĩngĩmũria atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, kĩndũ kĩa mbere rĩ, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Wanjagia haha ndĩ nayo. Niĩ ndindahota gwĩtĩkia atĩ kompiuta ciakwa na biacara nĩ ciarũgamire. Ndũĩ wetĩkia ĩ, no nĩ ciarũgamire, ĩrete nĩ ciarũgamire. O nĩ ciarũgamire. Tũtikĩanjĩrĩria hau, he ũgwati wokire, woka rĩ, ikĩrũgama. Na niĩ nĩ ndĩmenaga mũno, nĩ ndakarĩte mũno nĩ kũrigwo nĩ ũrĩa ingĩekire. He kaũndũ ũkugĩte, ndekĩrĩte kinya insurance. Marakara. Na rĩu marakara maya nĩho tũgũgĩikara. Niĩ nĩkĩo ndĩrenda kwĩruta muoyo, tondũ ndĩ mũrakaru mũno. Neni ndũkwĩruta muoyo tondũ rĩrĩ, number one, COVID tiwe warehire. Aca. Ndũkiuga gĩkuũ ti ithuĩ twarehire, Wambui. Ona to ithuĩ tũrerire andũ maumĩre barabara. Ona ithuĩ twĩrire andũ maumĩre barabara. Nĩgetha atĩ ma lose biacara ciao. Very good. Na rĩrĩa wathiĩ barabara rĩ, rĩrĩa wacemania na accident rĩ, kana mũtino rĩ, ti kwenda gwaku. Koguo mũndũ ambe amenye it's not my fault. Thank you. Ti wambe ũtige kwĩmena we, wambe wĩtĩkĩre. Wetĩkĩra rĩ, nĩgetha ũke haha bargaining. Rĩu haha bargaining rĩ, Gwĩka nĩho atĩa? ũkũ balance harĩ kanyamũ gaka ge kerĩ, ũtige marakara maya uma namo. Na haha ũraiga atĩ computer ciaku nĩ ciorire. Haha wakinya haha uge atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, meciria makwa ngwĩka atĩa? Aha, good. Twĩ Nona. Bargaining stage. Na bargaining stage ĩno nĩ tũgũka wona twacoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ. Share experience yaku na ithuĩ na kĩũria gĩaku kana kaũndũ kangĩ ũngĩenda kuongerera, na nĩ tũgũkorwo tũgĩkarora oro rĩu kahinda gatarĩ kũraya. Ndũgathiĩ hanene. Using Wigo, your trusted ride, the ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Mwaka ũyũ kinyũkia ikinya rĩa kwĩgwatĩra kĩroto gĩaku gĩa kũgĩa na tĩri mũthenya wa gatano tarĩki 4 wa 7 mwaka ũyũ kwambĩrĩria 1:30 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na arũgamĩrĩri a Top Care Lands Kenya, Mr Peter Mofri Gĩcũkĩ, Mr James Macharia Gĩcane na Mr Amos Karũri magũkinyũkithia ikinya gwa ikinya mĩtaratara ĩrĩa ũngĩrũmĩrĩra nĩguo kĩroto gĩaku gĩkinyanĩre. Neema, sina nguvu yako. You've taken me for granted. Wadhani siwezi bobea. Neema. Hello, Pragia. Hello? Ũraria na nyina wa Taburinyo na ndĩ gũkũ Kithioko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena broti. Akona atĩ O ũrĩa wanjĩrire kũrĩ kamaka ndakora no ũguo kũrĩ ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩndakena kũigua ũguo. Ithe ndwakĩona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau, na ningĩ rĩ kanitha mũnene ta kĩũrĩ o kũu, na nĩ njũĩ nĩ wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway, na thogora nĩ 160,000. Eni njĩtagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes, na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ mwena wa Kĩgioko. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nĩũramenya ũrĩa waragia ona gũtirĩ mũndũ ũkũnyitaga. Ingĩka atĩa niĩ anuji kuma ndĩ mũnini ndirĩ ndamenya kũhitha wendo. Ĩni ũguo mũriũ. Ũrĩa nyonete andũ othe a bamĩrĩ ĩno makoragwo meharĩirie gwĩka icanjama, niĩ ndiũĩ ndahikire kũ. Angĩkorwo we mwĩna Mr. Sha nĩ mwĩkĩire bamĩrĩ ĩno maũndũ maingĩ, ũmenye onake baba nĩ Waitari na nĩekĩire bamĩrĩ ĩno itũ maũndũ maingĩ. Nĩ twacokereria na tũgĩcokereria ndĩrageria kũrora ciũria cianyu haha iria ciũkĩte na njĩra nene mũno makĩria hwaĩ-inĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kũũrĩrwo, hathara ya kũũrĩrwo, loss and grief, hihi ta rĩngĩ gũkuĩrwo ona kana angĩkorwo nĩ ta andũ arĩa marateire biacara nĩtakwĩra marate indo ciao, mũndũ ena rũni ta rĩngĩ ĩyo nĩ biacara gatatũ kũgeria kana rĩngĩ nĩ rita rĩngĩ rĩa kũhũrwo ona nginya ndandũ. Nĩ ngwĩra niĩ nderetwo na wĩra Gĩkomba, mami witũ na baba manderete makĩendagia mĩtumba, bale cia mĩtumba, so nĩ ũkoraga kwahĩa rĩ ũgakora nginya hihi ta rĩngĩ onakorwo ti hao hahĩa ũgakora mũndũ ũcio nĩ anyita stress, so na wĩra ũcio gũcokia na nditi mũndũ ũngĩ hihi ta rĩngĩ nĩ kabiacara gũtekũmakania nĩ kanini atĩa, ũngĩ nĩ atigwo nĩ mwenda, ũngĩ nĩ atigwo nĩ mũndũ wanyu wendete gũkuĩrwo, so hau nĩho tũraria hihi ta rĩngĩ tũngĩhota ku overcome atĩa, ona nginya tũkĩroraga andũ aya maratigirwo nĩ andũ ao mahinda-inĩ maya ma mĩrũrũngano, ona no tũramarora. Ndwĩna some nguthomera ciũria random tondu ndiramenya hihi ta rĩngĩ anja tũgũcicokia ũndũ ũmwe. Hai Wambu na daktari, kijana wangu aliuawa na mtu, hata kesi iko kotini. Ibada ya kumaliza na ni baada ya kumaliza campus, my only son. Sasa kichwa changu haiko sawa, please help me, I'm 60 years old. Haya, ũngĩ akanjĩra atĩrĩrĩ, Wambo sasa mbarikiwe na hiyo mental health juu mimi nime lose job, nafikiria hadi kichwa kinaniuma sana. Alice Maina kuma Nairobi Kasarani. Wambo niulizie causes za convulsion na matibabu yake, yo nĩtũrĩkũrĩria kũrĩ kĩbindi kĩngĩ kĩa neurosurgeon kana neurologist ũtwĩtĩkĩrie tu na nĩgetha tũrĩhota kũrora ũhoro ũcio hau. Haya Wambo na daktari, hebu niulizie daktari, mimi bro yangu alidedi 2021, from there nikaanza kuumwa na kichwa, naeza fanya nini nirudi back to normal? Just o imwe ciacio ona nginya ngĩrora thĩinĩ wa Facebook tondũ nĩ tũgũcire thĩinĩ wa Inooro TV ũrĩa ndagĩtarĩ na page yakwa Wambui wa Mũturi ciothe nĩ ndĩrona nginya andũ angĩ maratwarĩria suggestions. Ta rĩu he ũmwe ũratwĩra atĩrĩrĩ, hi Wambo, I'm one of the people. Shop yangu inakuanga hapo tao na niligongewa juzi. Nilikuwa nimemaliza kulipa loan ya kwanza, nilikuwa nimechukua ingine nikaongeza stock, but now it's like yani I'm wondering where to go. Hata sitaki kwenda tao. Since then dena fright. Ndĩreciria arenda kuga kaguoya kau karĩrĩ gũkorwo ndarenda nginya gũthiĩ taũni tondũ ndarenda kũririkana. Ndarenda na kuona hau. Tũgĩcoka harĩa tuma rĩ, tũgĩcoka harĩa tuma hapa gaining rĩ, hena kĩndũ kĩho. Nĩwona haha, nĩwona haha tũrĩ na nĩho tũkwambĩrĩria. Nĩwona handũ haha waima bargaining rĩ, wahota wahota gũtaũkĩrwo nĩkĩ gĩathiĩ na mbere rĩ, nĩho hateithagia ũrĩa mũndũ andũ acio othe waigua merĩ kana gaka mena kĩndũ gĩtagwo overwhelming sadness, ena kĩũndũ kĩmũnyitĩte atarahotana nakĩo. Ta rĩu ũcio tondũ nĩ ateire mwana rĩ, akinyĩte haha ndangĩhota, ndarĩ arahota gwĩtĩkĩra ũrĩa gwathire na mbere. Na nĩkĩo ngwĩra ta rĩu rĩrĩa waigua ndege nĩ yagwa rĩ, no mũhaka nĩ yendaga ũgatwarwo na wanona kinya tũgĩtwara andũ. Ta rĩu ndege yagwa na ta ya Ethiopia yagwire, with due respect and unfortunately, mũtino ũcio ta ũcio ona ta ya India ũgatwarwo kinyagia ho. Kĩrĩa gĩtũmaga tũgũtware ho rĩ, na nĩkĩo waigua ũno ũtete na hapo nĩ ũngenagia nĩ kwaria wega mũno. Ta rĩu waiga gũtirĩ kabiacara kanini na nene, na gũtirĩ kaũndũ kanini na kanene. Tondũ mũndũ wothe rĩ, Mũndũ wothe nĩ tumagaria mũndũ. Rũcinĩ gũthiĩ gwetha he mwanake ũyũ ũngĩ ndĩreraga Sunday tũgũikara nĩ ndereba itũ ũguo ngamwĩra atĩrĩrĩ, Mũndũ wothe umagaraga rũcinĩ agathiĩ agetha, gũkarĩo, gũkanyuo mũciĩ, thitima nĩ njakanu, maĩ mekuo, acio nĩ andũ a kũheo gĩtĩo. Acio nĩ andũ a kũheo gĩtĩo. Tondũ maũndũ marĩa mũndũ acemanirie namo mũthenya agĩetha nĩ maingĩ. Na no kwaria tai kwaria. Na rĩu kwaria kwaria. Na rĩu ta rĩu nĩwona rĩu ona ũcio, na tũgũthiĩ na tũtwarane na hau marĩa erĩ. Nĩ etĩkĩre ambe oke haha. Nĩma nĩ aremetwo nĩ gwĩtĩkĩra ũndũ ũyũ nĩ wekĩkire. Ona ũcio ta rĩu mwana wake, with due respect na unfortunate, mwana wake nĩ etirwo. Na nĩ nena marakara. Andũ arĩa maiyire nduka, na arĩa moragire mũriũ, na arĩa mekire ũrĩa mekire. Ohe mũndũ. No tuoka haha bargaining rĩ, haha nĩho ndĩrenda etĩkĩre. Etĩkĩre atĩ kwĩ mahĩtia maokire, na mahĩtia macio moka rĩ, ũrĩa he ũndũ ũrĩa gwathire. Ta rĩu nĩ ũronire mũtumia ũcio wa ira wa harĩa Karira ũkarũgia One. ndakũĩ kũu One. kwa mami witũ iye gũkangima. So, ũgakora mũtumia ũcio kĩrĩro kĩrĩa ararĩra nginya Kĩrĩro kĩu. macakaya-inĩ. One. Then, arauga mwana ũcio nĩwe ũmũteithagia. Na ruo Kana rũu. arendagia mask kana kĩ? Na mũndũ no aire mask, but nĩ ũrona mũtumia ũcio arauga mwanake ũcio nakĩendagia mask nĩwe ũramũrũgamagĩrĩra Nĩwe mũciĩ. ũramũrũgamĩrĩra. So, you can imagine pain ya mũtumia ũcio mwana, plus support, plus ingiuga atĩa? Ona wendo wa mwana. Yes. Na gũkorwo akĩenda kuona mwana wake. Tondũ ithuĩ tũrĩ aciari. Yes. Rĩu wakinya haha rĩ, na haha rĩu nĩho rĩu ũrona akĩremwo nĩ gũka rĩ. Haha nĩho rĩu meciria ma mwĩrĩ, kana mũcongo wa mawazo ma mwĩrĩ, ma hakiri-inĩ, iramũingĩra, ikamũritũhĩra makĩria. Na haha nĩho rĩu tũrenda kũmũteithia. Akinya haha rĩ, no mũhaka aikaikũrũke na gũkũ. He kĩndũ gĩtagwo kana etĩkĩre. Na haha rĩ, he maũndũ mamwe ta rĩu ingĩra ũyũ warĩ na nduka. Nĩekire harĩa arĩ, acarie mũndũ mangĩaria nake. Na ona kana mũtarani. Maria nake rĩ, amũrehe kinyagia nduka-inĩ. Nĩgetha oka Nairobi rĩ, nĩekũinaina, Yes. na nĩekũgĩa na guoya, no mũhaka tũmũtindĩke haha. Tondũ aga gũtindĩka haha, oka arega, nĩkĩo ũrona stages nĩ ta stairs. Nĩgetha akinya haha rĩ, ahote gũteithĩka. Number one, etĩkĩre, nĩma nĩ kũrĩ andũ maiyire nduka yake, na ti ega, na nĩmekire ũru. No tu maica make harĩa makinyĩte thaa ici ena mĩaka igana, na nĩekwenda gũikara maica make, na no mũhaka acarie wĩra. Nake twoka mũndũ ta rĩu ũrĩa mwana wake etirwo, unfortunate, which is very unfortunate, kau ti kaũndũ kanini. Ũcio nĩ ũndũ mũnene mũno. Biũ. Nĩ ũndũ mũnene mũno, ecokanĩrĩrie na oke na mũndũ. Tondũ nĩkĩo ũronire, ta rĩu andũ acio maroka harĩa parliament rĩ, nĩwonire nĩ kũrĩ andũ kinyagia maramanyita moko, makamera ũka tũthiĩ hau. Tondũ he kĩndũ gĩtagwo closure. Yes. Closure nĩ ta ĩrĩa twĩkaga wambui-inĩ kĩnguũ-inĩ. Na nĩwona rĩrĩa mwana, mũndũ etwo, nĩwona akĩgeria tũgĩtĩkĩria aciari magĩre mwana cukuru. Tondũ wa kĩndũ gĩtagwo closure. Nĩgetha mwana ũyũ oke, aikare haha. Aikara haha rĩ, erwo mũciari wake, mũciari nĩ aretirwo, arĩre, na aone mũciari wakwa rĩu nĩ athikwo. Nginya mwĩrĩ. Nginya mwĩrĩ. Koguo nginya kuona mwĩrĩ nĩ important. Kuona mwĩrĩ nĩ maita merĩ. Kuona mwĩrĩ na closure nĩ two different things. Angĩkorwo nĩ ũkwenda kuona mwĩrĩ na nĩ ũiganĩire, na nĩ ũkwenda kuona mwĩrĩ ona mwĩrĩ. No gũthiĩ mathiko nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Tondũ mathiko nĩ closure. Closure nĩ kuga atĩrĩrĩ, closure nĩ ũrĩa ũhingũraga ibuku ũguo. Ũgetĩkĩra ibuku rĩu nĩ ndahinga. Closure nĩ wona mũndũ nĩ athikwo. Huo mũndũ nĩ athikwo na nĩ athiĩ, na ndikamuona rĩngĩ. Tũtiraiga nĩ he kaũndũ kega gekĩka. Na tũtiraiga nĩ ũkũriganĩrwo. Ĩno ĩtagwo process. Na wambui twĩ haha rĩ, he handũ andũ matarĩ ma understand. He kĩndũ gĩtagwo event and process. Event, hĩndĩ ĩrĩa twathika mũndũ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũkaga gũthika mũndũ rĩ, nĩ gũthika, nĩ kũhurũkia tũhurũkagia mũndũ. Ĩyo nĩ event. Yes. Ĩyo ti grief. Aca. Ti stages of grief. Aca. Kũ grief nĩ, it takes time. Nĩ ũgũikara ũguo, ũgaikara ũguo, ũgeciria maũndũ maingĩ. Koguo nginya after gũthiĩ na gũthika mũndũ event-inĩ ĩyo rĩ, Ĩyo nĩ kuga event. kĩeha gĩathirire hau. Ndĩnathira. Nĩ gĩthiaga na mbere. Ndĩthiaga na mbere. No kĩndũ gĩkaga mũthenya ũcio rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo closure. Closure. Ũgetĩkia nĩ athiĩ. Ũgetĩkia nĩ athiĩ, na tuge na Gĩkũyũ kĩngĩ atĩrĩrĩ, ũkona nĩ athiĩ. Nĩguo. Ũkahinga chapter ĩyo. Nĩgetha wahinga rĩ, ũkanjia gũcoka na gũkũ. Ona nĩ ũgũcoka ningĩ ũkaiga, ai, ndiretĩkia mũndũ ũcio nĩ akua. Na nĩkĩo wonaga na andũ nĩ maikaraga hau. Na ona andũ magĩikara hau, tũke hau, tũkaga tũgagũikaria. Kinyagia rĩrĩa ũrĩ nako. Kana andũ magatinda magĩcera kaburi-inĩ. Ĩĩ, gũcera kaburi-inĩ nĩ wega na kũhanda mahũa. Yeah. No, no mũhaka ũrĩthiĩ stages ici. No mũhaka ũrĩtĩkĩra atĩ mũndũ ũyũ nĩ athiĩ, tondũ nĩma mũndũ ũyũ nĩ athiĩ na ndũkamwona rĩngĩ. No rĩu wetĩkĩra rĩ, wanjie na ũtige gũteng'era. Ningĩ haha he andũ tarĩu nĩ kũigua ndaiga mũndũ ũcio nĩ atige gũteng'era. Ũguo araigua tarĩu rĩrĩa ekuigua nĩ ekwenda gũka kuona nduka rĩ, nĩ oke kahora. No ningĩ nĩ atige gũikara mũno, tondũ ningĩ ndangĩgĩtũra forever. Angĩikara ciumia igĩrĩ ithatũ rĩ, kana kwahorera biũ rĩ, acarie mũndũ moke nake rĩ, moke makinye nduka-inĩ, nĩ ekũigua akĩinaina, na nĩ ekũigua kũrĩra, na nĩ ekũigua kĩeha. No arĩkia rĩ, nĩ ekũka kĩndũ gĩtagwo closure na etĩkĩre na no anjie ona biacara ĩngĩ. Good. Dr. Professor wangu ndĩna kĩũria ngũrĩrie eroreri aitũ, our very millions of viewers. Ndĩmorĩrie atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe process ya kũhona ĩtĩkaga kahinda karaya gũkĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ? Very good. Good. Very good, Wambui. Kĩũria kĩu ndamorĩrie njoke kũnyitithanĩrie na ciũria, tondũ mũthĩ ndakwĩra nĩ kwĩitũrũra. Nĩ gũthoma tũrathoma ciothe tũnyitithanĩtie then tũcicokie. Wambona ndagĩtarĩ mũrĩega, mama akuire 2009 na baba 2016, ndingĩrora mbica ciao no maithori maitĩkaga, nĩ kuga ndũrĩte na ndinayo njoki kuma shuka. Hi Bobo, my friend alipata mtoto after 1 week akapaa, so nguo zikaondolewa, alificha apron moja na pia profile picture akaeka the kid up to date. She's like that, kulia kulia tu, atasaidika aje? She's 23 years, dumped by the baby daddy. Oi. Oh my Haya. God. Yeah, hi Noro. I'm Pauline kutoka Dendegwa. My mom amekuwa into drugs since December last year, na pia kuna time anachapa watoto wake. Alianza kubehave hivyo after ametoka kazi Saudi, akatumia pesa vibaya. Nilikuwa nauliza if kumpeleka rehab itasaidia juu it's like ako into depression. Hadi kazi akiwekewa anatusi wateja. Tuthomege. Umuthi ni kwiturura. Kwiturura. Turashihando na na irathi wega muno. Wambo, na daktari, kijana wangu alioa na mtu, ayo nĩ ngũthomete. Wambo, barikiwa sana, thank you for that topic. Ũngĩnake aratwĩra atĩrĩrĩ, Wambo, can a person go back to normal after being betrayed na a business partner, alafu anapotea na wateja wote, alafu pia anapotea na pesa, ni gratuity. Na gratuity, ona kanage kuheo. Good. Tuthome ige kuiturura. Bibi alinikosea juu ya kuja usiku na mwanaume mwingine, nitafanyaje daktari? Emphasize on anger, Nyabura. Very good. Aha. Na Wambo Inoro TV imejaribu kwa hiyo program, asanti. Wambo salimia daktari na umwambie anasaidia most people, na kama anaweza patikana ni Samuel Monio Maima hiyo ward Kijabi Old ni egutuhe kuria tugimukora niko kwa pombe juu akina hakuna otherwise juu ya stress. Wambo sasa bro alipass last month, reason food poisoning. I am mad nikiona wife yake kwetu. Nitaweza kusoma kweli ama kumstand? Wambo, my mom always stays on her bed, even does not do any work since our dad passed in 2020. She always stays lonely and unhappy. Wambo, my mom always okay, Wambo ndukagwete sawa, sawa ndigukugweta. I have lost jobs one after the other due to depression. I've been in rehab, but I'm still drinking, but I want to stop. Please help me. Wambui uciri ciothe nĩ internet na nĩ wega nĩ gũcithoma. Kĩndũ kĩa mbere na nĩ woria kĩũria kĩega mũno, andũ nĩ matiganĩte na ũrĩa mathiaga na maũndũ maya, matiganĩte othe. Ta rĩu nĩ kũrĩ mũndũ baba wao kana mamu wao kana mwana wake kana kĩndũ endete ona kana mwendwa wake angĩmwaga kana angĩmũtiga na athiĩ through stages ici ciothe, na arĩkie na kiumia kĩmwe igĩrĩ. No nĩ kũrĩ andũ maikaraga makĩria, na gũikara makĩria rĩ, rĩu gũikara makĩria ĩyo tũtimiendete mũno, tondũ ũcio nĩ agĩa kĩndũ gĩtagwo postpartum depression. Ta rĩu ta ũyũ ngũthomera ĩno, ta rĩu ũcio ũrona ũngĩona ũkĩnina kuma mĩeri 6 gũthiĩ na igũrũ, gũthiĩ na igũrũ wĩ too much na gũkũ, nona karaini-inĩ kau wĩ na gũkũ, you are not doing very well. Okay, so nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũka na nakũ. Yes, gũkũ kwa na nĩkĩo ũrauga acio ta rĩu ũcio ũrauga mamu wao rĩ aruci wĩra Saudi Arabia rĩ kana kata kũrĩa akĩrĩ rĩ, oka na maũndũ maya rĩ, aigĩrwo wĩra nĩ akinyire akinya haha ndarũgire haha, nĩ aremirwo nĩ gwĩtĩkĩra atĩrĩrĩ ndĩ ndagire wĩra na kũrĩa nĩ ndabutirwo na ndĩrekire. Na ningĩ ta rĩu he ũngĩ tondũ nĩ ũigua nĩ arĩga mamu wao rĩngĩ hihi kuma mũthuri wakwa kana kĩ, tondũ nĩ amwendete mũno, akagĩa na kĩ. Yes, tuthome igĩrĩ cia mũico nĩgetha tũthiĩ break. Sasa Wambo doc, mimi my husband alikuwa diagnosed na diabetes March na akaanza kudunga insulin. I find myself breaking down na nikiwa solo sometimes. So mind you, our first child is has just turned 1. Wambo, mimi naumwa na kichwa na nikimaliza kutapika na natapika kitu nini, the nocio hita rĩngĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩũrora. Sawa, rĩu rĩ tũgũcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ. Mwĩroreri ndũgathiĩ haraya nĩgetha tũtarĩrio stages ici, na ndũkanaigua atĩ tondũ nĩ ũtete wĩmene gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wathiĩ hathara. Akorwo ti ya mbeca nĩ ya hathara ya mwena ũngĩ, akorwo ti ũhoro wĩgiĩ meciria nĩ ya hathara ya mwena ũngĩ. Koguo twĩkwĩra ndũkemene, nĩ tũracokereria oro rĩu, ndũgathiĩ haraya. Explore Kenya, Tembea na View Travel. Feel the sand between your toes on Mombasa, Diani, Malindi or Lamu's beaches. Embark on thrilling safaris in Masai Mara, Amboseli, Samburu or Tsavo. Enjoy Mount Kenya views in Nanyuki, the vibe of Eldoret, Kisumu or Nairobi. Marvel at the wildlife of Lake Naivasha, Nakuru or Elementaita. With View Travel, safari yako iko sorted, easy, affordable and unforgettable. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel, dream, explore, discover. Kambuni hũrani ya wendia wa furniture thĩinĩ wa East and Central Africa nĩyo Modern Furniture Pacific rĩu nĩrĩkĩtie kũhingũra headquarter nene nĩyo The Giant Showroom haha Kibo Ruiru Thika Super Highway Nyunjure wa Nibs. Sofa sets cia kimataifa ta antique sofa, recliners, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers, just to mention but a few, na thogora mũrũmbũiye na wagũra twakũrehera o haku nja. Nyĩrĩ twĩ Rũrĩng'ũ na Naikuru to section 58. Thimũ nĩ 0716 335555. Website nĩ www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. Njĩtagwo Beatrice Gatia, thomithagia thukuru wĩtagwo Murera Primary. Ndamenyire Maridadi tondũ ndonire mekĩrĩte kĩmenyithia Facebook-inĩ. Ndathoma ngĩona nĩ andũ mena kaũndũ kega, ngĩthiĩ wabici ciao makĩndarĩria mo ũrĩa mekaga. Ũcio warĩ mwaka wa 2018, ngoretwo nao mĩaka 8. Benefit ĩrĩa nyonete na Maridadi nĩ atĩ waigithia mbeca ciaku nĩ monjorithagia mbeca icio ciaku magakũheaga kĩndũ kĩnini ũngĩikara mũhuko ũikarĩte ũguo. Mũndũ ũngĩenda kũigithia mũno mũno arimũ wenzangu no ndĩmere maigithie tondũ nĩ nyonete umithio na mũndũ nĩ akenaga. Onawe tũcerere ũke wĩigithie na ithuĩ kana ũtũhũrĩre namba ya thimũ 0709 888 222. Marĩa tũkũharĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Arũrũngani gũcina ceceni ya borithi mwena wa Homa Bay kũrĩa Ojwang ambire gũtwarwo anyitwo. I have the petitioner, second petitioner in court. Yes, the second petitioner is in court. I wanted him dead or alive. Yes, that is true. I have him alive. Yes. Mwandĩki wa nenda-inĩ Ndiang'oi Kinyagia kwĩyumĩria thutha wa kwaga kwa ihinda rĩa thikũ 12. Actually, it is a shock for us, being that they have removed 4 more fragments, because previously when Boniface was alive, they had removed 2 earlier fragments. Ũthuthuria wa mwĩrĩ kuonania Boniface Kariuki akuire kumana na nguraro njũru cia mũtwe. Na matokeo nĩ twetĩkĩra tondũ nĩ moneka kĩhoto, na ndathaitha tu thirikari ĩtĩkĩre kũbuata kĩhoto kĩa mwana ũcio tondũ nĩ mũnini mũno, tondũ ananyitwo akĩiya, ndanoragwo agĩka maũndũ maganu arĩ wĩra-inĩ wake. Dennis Njuguna mwanake wa mĩaka 17 ũrĩa akuire mĩrũrũngano-inĩ gũthikwo mwena wa Molo. Ũngĩenda kwĩgĩra rwĩmbo rũrũ mũthenya no ũgakĩa thĩinĩ wa thimũ yaku ta Skiza, hinya star 860 star 411 hash. No ririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Niĩ nĩ njũĩ Nick no akwendete mũno na ũhiki wanyu no mũhaka ũthiĩ na mbere wega. Sawa? Karĩ kĩ kĩũru? Nĩwonete kĩama? Kĩama kĩrĩkũ? Kĩama kĩa ũ? Kĩama nũ? Kĩama. Twacokereria na twĩ gĩcunjĩ kĩa mũico kana kĩa mũthia na Professor Wangu hwainĩ. Tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ loss and grief, ona kana ũhoro wĩgiĩ hathara ya kũrĩrwo, hathara ya kũrĩrwo nĩ mwendwa. Mũtumia nĩ agĩa miscarriage, rita rĩngĩ agĩkorwo hita rĩngĩ nĩ mwendwa nĩ agũtiga, nĩ wakuĩrwo, biacara nĩ yathira, nĩ wate kĩndũ tu ũrendete, ona nginya kũiywo, Kũiywo, ona ona nginya kũiywo. kũauctionwo. Ona kũauctionwo. Ĩĩ, ona kũiywo wambui-inĩ, ndonire mũtumia ũmwe aiyĩtwo rini ĩrĩa ahetwo nĩ mũthuriwe na mahikanĩtie mĩaka 45. Aici rĩrĩa mokire makĩmũruta rini na and she was in shock. Ĩĩ, tondũ ona nĩ amũ affected, na nĩguo tũraiga atĩrĩrĩ, nĩ wega mũndũ kũgeria gũ come to terms na nĩ tĩkaga time. Gaka ti kaũndũ atĩ kana ihenya. Kana ihenya. Tareke ngũthomere commentary ciha kana hita rĩngĩ andũ kwĩyaria. Ũmũthĩ tugire nĩ kwĩyaria. Hi Wambo, can you please guide me on how to control my anger, cause it's a big hectic on me? Asanti kwa deretu Wambui. Tuliachana na mke wangu 2021 na sasa niko na mwingine mwenye nampenda, lakini sijui mbona huwa nalia kila wakati bila sababu. Ũcio gũkũ Endi nayo. Ndaretĩkĩra. So bado ana miss, eh? Ĩĩ, Aya. nake ũcio ũngĩ ena marakara. Ehe. Aya, Wambo, sasa mimi huyo mama kijana aliuawa kesi kotini, 60 years ongea, sorry. Would want to kuongea nawe off ya sawa. Ndona namba yaku mami, ona reke ndĩmĩandĩke haha na ihenya nĩgetha hote kũhe Professor Wangu, tondũ tũtigakĩ refresh Tũkũmwarĩria. ĩthiĩ gũthiĩ githĩ tiguo, nĩgetha tũhote kũmwarĩria professor. Tũmwarĩrie separate. Ĩyo nĩ ngũkũhe namba Keheri-inĩ. yake, nĩ ndamĩoya sawa. Wambo, nikiwa young nilikuwa kila sana na ni kama mzazi wangu ana favor hawa watoto wengine kuniliko. It affected me up to date. I always na huwa napata shida ku accept wazazi wangu. Ona nona ũcio nĩ bargaining yake ina problem, tondũ rĩrĩa ciana irakũra wambui, kwa mũhiano rĩ, rĩmwe nĩ mendaga mwana ũmwe, makaga kwenda mwana ũrĩa ũngĩ, na rĩu mwana ũmwe hata kuona aciari nĩ mendete ng'ania na niĩ matinyendete, na koguo mwana ũcio nĩ aremagwo nĩ kũ-bargain kana kũnyithania wega harĩa arĩ family-inĩ ĩyo. Koguo nĩ aremagwo nĩ kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo acceptance na kwĩyenda na self esteem yake ĩkagwa thĩ. Nguo nä ndä renda o ndagä ĩmwe, Professor Ngũ, icio ingä 10 tå kũnengererio twarĩrie no tũtarĩ. Aya. Mam nä apacire nä stress, nake baba akĩhikia mũirĩtu wa rika rĩakwa na matũraga nake. Mam e muoyo na akĩrehwo nyũmba ya mam, ona mweri mĩeri 2 ndĩathirire. Njĩke atĩa? Ndĩ na ruo. Hello Bobo, my friend alipata nini. Haya, ĩyo nĩ ngwĩciria nĩ tũkũrorete. Nilikuwa na swali kuhusu ũhoro wa breastfeeding, nĩ tũgũkorwo tukĩrora na ironda. Aha, mama yangu ameoleka na baba na babangu ameona sasa mimi ni kama yatima nikiwa mmoja wao huwa nasikia kujiua, naweza fanya nini? Ati mama yangu ameoleka na babangu ameoana pia, guciria maybe matigana, ũyũ ahika, ũyũ ahika, so ũyũ aiguaga ĩika. Wambo, mimi No Ross na Yes. na nĩ ekũneed kũ-bargain Aya. tondũ nĩgetha understand aciari ake nĩ mathiĩ separate ways. Okay, Wambo, my husband tulikosana, akaniambia nisiende na watoto wake, but saa hizi ananiambia anataka nirudi, na kila wakati nawaza naanza kuumwa na kichwa. Nifanyaje? Daktari, nisalimie my mom akiwa Molo, jina ni Damaris Kimani. Ithia Damaris daktari. Eh, daktari, asante. Jesu akumio. Amen. Amen. Wambo, hi, what should I do to move on? Anani heal from a narcissist partner na niko na mtoi wake. I have been it has been 2 years na bado sija move on, na pia siwezi kupenda mtu mwingine. I loved him so much na aliniacha nikiwa 3 weeks pregnant na hatujaionana ama kuongea tena. Na kaanga nikikaa tu nikidhani atarudi, but wapi, ni kama iliniroga juu. I can't move on, but I'm doing well financially na bado sija heal. Mind you, he bargaining. was my first love. Ama shida ni gani na mimi sasa? Wambo, please simnisaidie. Wambo, please help me. My close uncle died 2014, but sikupanda maua during burial wala kurusha mchanga since I was in fear ata Hata wa leo nikienda kusema nitapanda maua kwa kaburi yake, nikikaribia nasikia tu uoga, alafu nashindwa hata kutembea. Shida inaweza kuwa nini? Wambo, sasa nilimaliza shule, got employed and the very best bosses have been working, releasing my salary is the challenges. Already wasted 6 years. I feel overwhelmed, na hata nikijaribu kutafuta kazi ingine bado hata hiyo fear inanikujia na naona darari hu Ndarĩhwo. Twende kazi. Rĩu rĩ, he ũcio woria ũhoro wa mbĩrĩra, ĩyo ĩtagwo closure. Rĩu kĩrĩa ekwenda gwĩka, ekwenda ambe ahurũke, ahurũkie meciria, acoke gĩthomo gĩkĩ twamũthomithia nĩ kĩa bata mũno, tondũ nĩ kĩamwĩra maũndũ merĩ matatũ. Wa mbere, kĩamwĩra gĩkuũ, mũndũ gũciarwo, mũndũ kĩndũ gĩothe gĩaciarirwo nĩ gĩkuaga. Na ta ũrĩa kwĩ mũthenya na ũtukũ. Na tu nĩma no akorwo ndahandire mahũa hĩndĩ ĩyo, no angĩcaria mũtarani kana mũndũ mwega, no mathiĩ nake eharĩrie kahora na marie nake, acoke amũtware na aigĩrĩre mahũa. Nĩ akaigua ruo, no naigua ruo rĩ, nĩ ageka kĩndũ ũndũ ũcio, nĩ ageka kĩndũ gĩtagwo closure, nĩgetha ũmume na harĩ wambui gũte kĩndũ rĩ, no mũhaka tũikare tũkĩririkanaga atĩ maũndũ maya maringanaga na mũndũ na ruo rũrĩa rwĩho, na ruo rũrũ rũtiganaine. Katuge, by the way, gũtirĩ ruo rwa mũndũ rũhanaine na rũrĩa rũngĩ. Ta rĩu hata kũigua mũndũ agĩkwĩra atĩrĩrĩ, ona ũraiguire ta mamu wanyu etwo kana baba wanyu etwo, kũringanaga na mũndũ ũrĩa mahutanĩtie na mũndũ ũcio, na ruo rũrũ nĩ rũtiganĩte. Ta rĩu ona ũguo rĩu atĩ mũndũ nĩonire wĩra na akĩbutwo wĩra kana nduka yake ĩgĩka Ndakoretwo atĩa. akĩrĩhwo wega. Na ndakoragwo Na nĩ akĩrĩtwo- mĩaka 6, no nĩ mĩaka araigua 6. guoya gwetha wĩra ũngĩ. Ĩĩ, nona kũrĩhwo wega nĩ gũtiganĩte. Koguo o mũndũ rĩmwe nĩkĩo igua tũkiuga wona twarĩkia kwaria mũndũ andũ arĩa onokorwo nĩ thimũ wahũra kana ũngĩona mũndũ mũngĩaria nake kana mũtarani, mũthi mũikaranie nake kahora, mũgatoretanga nĩgetha kaũndũ karĩa gagũkoniĩ we mwenyewe akahota gũgũtaũkĩra. Ta rĩu Na ahota tathikĩrĩria gũkĩrwo nĩkũ. Ndagĩtarĩ wangu, atĩ daktari, ehe, na jina ni Saimo. Kuna msichana nilionana naye kimwili, ako positive but with protection. Na can I be positive? Kwa sababu hiyo kitu inani stress sana. Wambo, my son is 11 years old with cerebral palsy. Every time I look at him, my tears drop. I feel like dying and the fear of leaving him alone. Wambo, my dad alipass nikiwa mdogo, akapumzishwa na sikuwahi jua nini inaendelea. Nilipojua maana yake ya kifo, aha, nikaanza kumfikiria na sijai sahau. Wambo, mimi nimeolewa mara ya pili na nimemzalia huyu jamaa. Nimekuja kujua alizaa na relative wake. Sasa nitafanya nini? Wambo, mimi na dad and my mom wanagombana kila time. Alafu nasikia it's like kila kitu inanikasirisha na stress zinanikujia mpaka I don't even miss to be married. Haya, na Joy nake nĩ mwana kĩũria kĩhana similar. Shereke gũtinda makĩnegenania. He, kutoka Narok, bwanangu aliuawa 2022, mpaka saa hii nalianga tu nikiwa peke yangu. I lost my grandmother, then my brother and my first cousin and my job in a span of 2 years. Mysteriously nikajipata na depression, seeking answers. Ni Mwagide Naikuru. Yes. No, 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 wambui nĩ akwĩra e depression haha, koguo ndakĩrĩte kĩ acceptance. Nona nake ũcio ũngĩ nĩ aiga atĩ aciari ake ũrĩa mararũa na kũrũa kũu nĩ kũratũ no mũhaka kũngĩmũtwara kũramũtwara na gũkũ denial na anger, gwatũma arakare na arigwo nĩkĩ kĩratũma marũe, tondũ we ndaramenya. Na ũngĩika ikũrũka na haha ũgũka shock, tondũ ndaramenya ũrĩa gwĩka rĩu. Koguo rĩ, no mũhaka arĩambatana na gũkũ. Na nĩ wega, na nĩkĩo wonaga programu ĩno yaku ĩ njega mũno, tondũ rĩrĩa mũndũ arona tũndũ tũtũ rĩ, nĩ aranjia kũnyita harĩa arĩ na nĩkĩ kĩramũthumbũra. Okorwo nĩ tarĩu nĩ ta ũcio, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũikara ũguo thĩ akĩũria atĩrĩrĩ, nĩma nĩ ndendete mũndũ ũyũ, no nokorwo nĩ ndĩmwendete rĩ, we ndanyendete. Nona koguo ndũngĩikara harĩa warĩ, no mũhaka ũmove to acceptance, wĩtĩkĩre atĩ mũndũ ũyũ we nĩ athire na mbere na maica make na akĩndiga, na nĩgetha onokorwo nĩ tarĩu nĩ ta kĩndũ ta gĩkuũ kana kĩndũ ũtete, ũgetĩkĩra atĩ kĩndũ kĩu no kĩũre. Tũtiraiga nĩ wega kĩndũ kĩu kũra, na hau nĩho andũ matanyitaga. Na wa kerĩ, ti kuga atĩ nĩ ũkũriganĩrwo, na ona kũriganĩrwo gũkũ ndũkũriganĩrwo na ihenya. Haha nĩona ona tũtirĩ kiugo twĩkĩrĩte forgetting, no ndũriganagĩrwo. Kĩrĩa wĩkaga rĩ, nĩ meciria maku ũtwaraga stage ĩngĩ, ũgetĩkĩra gũikarania na ũndũ, gwĩtĩkĩra ũndũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere na ũgaikarania naguo na njĩra ĩrĩa ĩngĩ woka nayo. Mũndũ angĩhona atĩa, professor wangu? Very good. Angĩhona atĩa? Yes. Ũngĩhona atĩrĩrĩ, yona nĩ guoko kaha hakuhĩ na njikara haha thĩ. Kũhona rĩ, kũhona nĩ ngoro, nyambe nyonanie ngoro. Rĩu nĩwona ũguo tũikarĩte thĩ, mũndũ harĩa aikarĩte, kũhona nĩ ngoro ĩno ĩhonaga, Tondu hakiri ci haha. No riu ri mundu eciragia kuhona kwa meciria ri ni gutiganite no no ngite mwokara karaka niko kahonaga. No riu riria wina meciria maya magute kindu wendete ri kindu meciria maya me haha thiini nayo ngoro yaku niyo iraigua ina ruo. Na nigetha cihone ci cierĩ rĩ no muhaka ũnyitithanie meciria maya na ngoro na mwĩrĩ waku. Wa mbere ta rĩu nigetha wĩtĩkĩre wona woka harĩa acceptance kana gwĩtĩkĩra rĩ wanjĩrĩrie okorwo nĩ gũka woka nduka-inĩ yaku ũke kinyagia hau nduka-inĩ yaku ũke mwĩna mũndũ tiga gũka wĩ wika na ũke na mũndũ hihi wendete kana mũtarani kana mũndũ ũkũnyita ũrĩa ũraiga mũke hau nduka-inĩ yaku wĩtĩkĩre kũmĩrora ũguo uge ĩno nĩ yarĩ nduka yakwa na ũrĩa ndarĩ na ũrĩa ndaikarĩte rĩu wanjie gwĩcokanĩrĩria ume hau ũke ta rĩu ũkone mũtumia ũcio ma aikare ambe etĩkĩre mwenyewe etĩkĩre mama we nĩ akuire kana mũndũ ũrĩa wakuire acoke etĩkĩre rĩrĩa arenda ti rĩrĩa arerwo nĩ mũndũ athiĩ aikare hau erorere haha nĩho ng'ania arũgamire haha nĩho guka athire haha nĩho ng'ania athire na nĩ ngwenda kũhanda mahũa. Wathiĩ hau waikara hau rĩ no ũigue ũkĩenda kũrĩra na no ũigue ndũrenda kũrĩra. Andũ arĩa mena mwĩnao nĩ magũikarie thĩ na wĩtĩkĩre kũrĩra na wĩtĩkĩre ũguo ũraigua. Warĩkia rĩ ũtige gwĩciria atĩ nĩ ũkũriganĩrwo. Kanitha nĩ ya bata gũteithia mũndũ. Kanitha nĩ kĩndũ kĩa bata mũno na mahoya na nĩkĩo twĩraga mũndũ atĩrĩ na watua gũthiĩ hau rĩ kwanza angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie na kanitha na mahoya rĩ ambĩrĩria na mahoya nĩgetha ũkorwo na gwĩtĩkia kũu nĩ kĩndũ kĩa bata mũno tondũ gũkũheaga new hope. Wĩ wika ũguo as a human being rĩ mũndũ tuguo tũhana rĩ kwa haraka angĩkwĩra rĩ mũndũ nĩwona ũguo tũhana mũndũ akoragwo na mwĩrĩ na roho na nĩkĩo wonaga mũndũ akua with due respect tuigaga tutiugaga Wangwe haha tutiugaga professor haha tugaga mwĩrĩ wa ndagĩtarĩ tondũ mwĩrĩ wa roho ũngĩera mũndũ ũcio ndakoragwo ho. Rĩu nakue mũndũ no mũhaka agĩe na kĩndũ kĩa roho wa Ngai thĩinĩ wake nĩgetha wagĩa na roho ũcio wa Ngai rĩ ona hĩndĩ ũrathiĩ hau kwĩra Ngai atĩrĩrĩ ndeithia na ũnyonie nĩgetha roho ũyũ ũkũiyũre wa Ngai nĩgetha ũtuĩke kĩndũ ũtanatuĩka mwiri. Niguo professor ni wageithio ni Kimari. I'm so happy to see Dr. Wango alikuwa teacher wangu wa English high school. Thank you. Tupatie namba yako ya simu. Namba yako ya simu. Na nderu ngũithie mũno ni mutumia etagwo rĩrĩ Sylvia Wambui Kariuki. Okay. Etagwo nyina wa Ndiki. Niwe wathomithagia ndĩ cukuru ya Gathaithi. Arĩ mwarimu wakwa. Akenete mũno. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0705 105 982. 0705 105 982. 982. 0705 105 982. Na tuhoe Ngai na nĩtũkena mũno nĩ Wambui nĩgetha meciria maitũ ma mwĩrĩ magacĩre na nĩgetha tuikare maica mega rĩu na hĩndĩ ciothe. Asante mwĩroreri, tũgũtigĩra hau na nginya ũgima mwega wa meciria nĩ kĩrathimo hĩndĩ ciothe wĩnaguo. Nĩ ngũririkanagia gũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ ngwĩraga atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo no tũngũ ũtangĩgũrĩka. God bless you, bye bye, mũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ruiru Mabati Factory kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Njĩtagwo Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited na ndoka gũkũririkania atĩ tũtigarĩtie o broti nini tu mũgũnda ũyũ wa Ibirikani Phase 4 ũthire. Koguo nĩ ndĩrakũnyita ũgeni ũke wĩgwatĩre broti yaku ya 50 by 100 na thogora wa 175 warĩha kashi na warĩha na installment nĩ 195. Ngwĩraga mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 22 kuma Emari town na ndagĩka 3 tu kuma highway-inĩ ĩno yumĩte Emari ĩthiĩte Kĩmana. Twĩna broti kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Girigiri, Naivasha, Embu, Matuu na Makuyu Manaja. Tuhurire thimu thaa ici 0720 76 9999 0720 76 9999 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town. Ewama Properties Limited arĩa maigithĩtie na ithuĩ nĩ moĩ atĩ tũtirĩ itherũ gwakinya nĩ kũheana taitũ tondũ mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Let the day perish wherein I was born. Every story is different. Some stories you find in the headlines, some come from the heart. But every story is worth hearing. Viusasa brings you Murder at Got Alila. We unwrap the mystery behind Robert Ouko's death. In Jane and Solomon, the self-confessed witness gives his account of the story. My husband was not murdered on that sick. From the truth-seeking investigative stories to the raw human stories that often go unheard, Viusasa is your home for documentaries. Mũndũ ũrĩa mwega nĩ atugagwo nĩ Jehova, no mũndũ mwara Jehova amũtuaga mũndũ mwĩhia. Na nĩkĩo tuga ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũraingĩra thĩinĩ wa kĩmera gĩa gwĩtĩkĩrĩka, na gũtirĩ mũndũ wĩ rungu rwa mũgambo ũyũ ũmũthĩ kuma ndagĩka ĩno na gũthiĩ na mbere ũgũtigwo wĩ mũndũ rejected. Nyitanĩra na Bishop Hosea wa Hato mena Muna Jomo mzungu mzungu o mũthenya wa Saturday kuma thinasara nginya thaa 1. Mwaki ũthiraga nĩ kwaga ngũ, ũkai tũtũnganie ngũ cia ũma wa maandĩko o haha Inoro TV. Reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩgata thayũ. Wĩna thayũ wĩna wendo, na wĩna wendo wĩna thayũ. Niĩ nĩ nyile wa irimũ ũrĩa Karen na Ndegwa mageririe kũraga nĩkĩo maranyitĩtwo. Where is Kama? Where is my son? Jomo, nĩ ũramenya ĩno nĩ cati ya mbeca cigana ũnyitĩte ũguo? Ĩno no ĩkũrĩhe mũcara. Mũraiko waku mũrekie thiĩ. Camirwo nĩ mwago. Ngamuona gũkũ ũcio pasta akanjĩra nĩkĩ ahandire gũkũ. Wandandũku na mĩago ya kwĩhenja ngoro ũtarĩ waigua. Ũhonokio wĩnaguo na mwarĩguo na ihu. Ndũkunye gũtũ guo, ndũkunye gũtũ gwaku. Kuma mĩthako ya ngerekano ya gũgũcanjamũra. Mami arugĩire ahunjia acio angĩ njogoo ciothe. Gũkũ gĩcunjĩ gĩa 10 no ũrĩire story. Nĩkĩ itarĩ ndakũhe? Thayũ wa ngoro nĩkĩo ũtarĩ wahe. Nginyagia mathekania ma gwĩkĩra ngoro ũrugarĩ. Gũkũhũrĩra nĩ mũcorore witũ. Kana nĩ mũhiki ũngĩ ũrakwa. Nĩ kamũndũ karangia. Utatoka Niĩ Ndũkanahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema. Marigũ methĩ gĩbaũ. Nĩngwenda namuonia wendo. Wendo ũrĩkũ atarĩ kwendaga? Ngai. O mũthenya wa Jumatatũ nginya wa kana thĩinĩ wa Inoro TV. Niĩ ndirĩ mũtumia waku. Atĩ waumire kwa nyũmba andũ wakwa. Ũrona ũndeithĩtie na njĩra nene mũno. Rĩu nyũmba ĩno nĩ ya Anupama. Ndĩrenda nyũmba ĩyo. Niĩ rĩu ngũikara thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Ona nginyagia Kavya tũgũikara nake gũkũ. Anupama akomete rumu-inĩ yaku vi. Ĩĩ. Nĩkĩ? Ũmenye korwo nĩendaga gũkorwo nawe. Angĩokire gwaku mĩaka 8 mĩhĩtũku. Ndirageria kuga Anupama atĩ ti mũtumia mwega. Ningĩ rĩngĩ tiwe wagĩrĩire Vandana. Rĩu nĩ ndacoka nĩgetha niĩ njokerere bamĩrĩ yaku. Anupama kuma Jumatatũ nginya Juma thaa 1:40 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Marĩa tũkũharĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Arũrũngani gũcina ceceni ya borithi mwena wa Homa Bay kũrĩa Ojwang ambire gũtwarwo anyitwo. I have the petitioner, second petitioner in court. Yes, the second petitioner is in court. I wanted him dead or alive. Yes, that is true. I have him alive. Yes. Mwandĩki wa nenda-inĩ Ndiang'oi Kinyagia kwĩyumĩria thutha wa kwaga kwa ihinda rĩa thikũ 12. Actually, it is a shock for us, being that they have removed 4 more fragments, because previously when Boniface was alive, they had removed 2 earlier fragments. Ũthuthuria wa mwĩrĩ kuonania Boniface Kariuki akuire kumana na nguraro njũru cia mũtwe. Na matokeo nĩ twetĩkĩra tondũ nĩ moneka kĩhoto, na ndathaitha tu thirikari ĩtĩkĩre kũbuata kĩhoto kĩa mwana ũcio tondũ nĩ mũnini mũno, tondũ ananyitwo akĩiya, ndanoragwo agĩka maũndũ maganu arĩ wĩra-inĩ wake. Dennis Njuguna mwanake wa mĩaka 17 ũrĩa akuire mĩrũrũngano-inĩ gũthikwo mwena wa Molo. Tũgacokere ngatho cia mwanya mũthenya ũyũ wa Aramithi. Tũrĩ na mwĩhoko mũthenya waku nĩ ũtambarũkĩte na njĩra ĩrĩa ũgũtanyĩte. Ithuĩ nĩ twĩthagathagĩte thĩinĩ wa metha ya mohoro ya Inoro TV gũkũmenyithia marĩa mothe mahanĩkĩte gũkinya ithaa rĩrĩ. Tũrĩ hamwe na Tracy Wairimu arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ciĩko. Na nĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki na maya nĩmo mohoro marĩa tũkũharĩirie. Twanjĩrĩrie na riboti kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Homa Bay, ceceni ya borithi ya Mawego ĩrĩa ĩrĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Homa Bay kũrĩa Albert Ojwang atwarirwo mbere ya arehetwo gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi rĩrĩa aikirio ngono nĩ cinĩtwo. Gũcinwo kũu kũhanĩkĩte mũthenya ũmwe mbere ya mathiko make matabanĩtio mũthenya wa rũciũ. Ũguo nĩguo mĩhang'o ya kũrerera mwĩrĩ wake ĩrũgamire thutha wa gĩcanjama kĩu kũhanĩka. Waithera wa Nduati no atũhingũrĩra mohoro maitũ hwaĩ-inĩ ũyũ na riboti ĩno. Thutha wa gakundi ka andũ a bamĩrĩ, atongoria atatũ na gakundi kanini ka Akenya gwĩkinyia igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mũrutani na mwandĩki wa nenda Albert Ojwang tarĩki 2 mweri ũyũ kaunti-inĩ ya Nairobi, makiri ma mũingĩ meyumĩrĩtie kwamũkĩra mwĩrĩ wake kaunti-inĩ ya Homa Bay, makĩonania hatirĩ ũndũ ta nganja atĩ megũthiĩ na mbere na kũrũĩrĩra kĩhoto kĩa Ojwang, andũ ethĩ arĩa makĩrire arangĩri a mwĩrĩ ũyũ hinya. Mĩhang'o ĩrĩa yoete makĩria ma mathaa 2 mwena wa Linda kilomita 1 kuma mũciĩ kwa Ojwang, andũ othe mekwĩhĩtĩte no nginya mwĩrĩ wa Ojwang ũhĩtũkĩre ceceni-inĩ ya borithi ya Mawengo ĩrĩa atwarirwo mbere ya gũthamĩrio ceceni-inĩ ya borithi ya Central kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩa akuĩrĩire. Thutha wa gũcuhũra bendera ya borithi, ceceni ĩno ya borithi no kũmundio ĩmundirio mwaki, ndeto ĩrĩa ĩkũmithĩtio nĩ komanda wa borithi wa mwena ũyũ Lawrence Koilen. There is nothing that has been stolen. What has been handed down is the OCS office and the report office. They broke one of the staff residents' house, and they just took some small things, table, chairs and small things. But all government items are intact, nations, weapons. There is no injury on the officers and the side of the civilian. We are waiting a team from the scene of crime, team from the region, that we can now discuss what next. They took the signboard, they took a flag post, na hiyo kitu naitwa spikes. Muoroto wa gũkinyia mwĩrĩ wa Ojwang kaunti-inĩ ya Homa Bay, uma wa mũingĩ kwĩrorera mwĩrĩ ta ũndũire wao wa mĩtaratara ya mathiko thukuru-inĩ wa mũthingi wa Nyawango, mĩhang'o ĩrĩa ĩringire ihiga thutha wa andũ ethĩ gũkua ithandũkũ nginya mũciĩ kwa Ojwang. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Ningĩ Waithĩra nĩ tũkũmenyithia ũrĩa mathiko macio magatabarũka mũthenya wa rũciũ. Kũngĩ nakuo mwandĩki wa nenda-inĩ Ndiang'ũi Kinyagia nĩ akinyĩte igoti-inĩ thutha wake kwaga kwa ihinda rĩa thikũ 12. Ndiang'ũi augĩte ti kũnyitwo aranyitĩtwo mĩgwate no nĩ kwĩhitha arehithĩte agĩtigĩra kũnyitwo mũgwaro na watho kũrũmĩrĩra mĩario yake nenda-inĩ. Ona kũhana oro ũguo kũrĩ na ciũria nyingĩ cia kũrĩa ararĩ. Rĩ mũcirithania wa igoti nĩ eheanĩte mwerekera wa cira ũyũ ũgathikĩrĩrio rĩngĩ tarĩki 18 na 24 mweri ũyũ tũrĩ. Gĩcimu Joseph nĩ aratarĩria. Igoti-inĩ rĩa Milimani mwandĩki wa nenda Ndiang'ũi Kinyagia nĩ eyumĩrĩtie na nĩ thutha wa kwaga gũtekũmenyekana kũrĩa ararĩ. Ũũ nĩ thutha wa Jaji Chacha Mwita ũrĩa ũrorĩtie mũnene wa DCI Mohamed Amin gwĩkinyia gũtarĩria kũrĩa Kinyagia arĩ na kũrĩa ekinyĩtie hamwe na mawakiri ake. Our parties who want to keep us here, we want to hear the DCI, Mr. Bitta says they were not treated well, he will tell us. The other side wants to cross-examine the DCI. So how do we proceed? Which one should we give preference to? And I request this honorable court to grant the family and myself, they have all met in court when I was meeting him, to grant time for us to be able to talk to him in confidence and in privacy. Jaji Chacha Mwita aheanĩte gĩathĩ gĩa tarĩki 18 na 24 mĩena yerĩ gũcoka igoti-inĩ rũhonge rwa DCI rũgĩtanywo gũtarĩria igoti kana Kinyagia arĩ na cira wa gũcokia. The families granted time to have the petitioner with them and take him to hospital for medical attention. This matter will be heard on the 17th and 24th of July. 18th, sorry, I had already 18th of July and 24th at 10:30 a.m. both days inclusive. Wakiri wa famĩlĩ wa Home Thuku nĩ areganĩte na ũhoro wa kũrĩ na maũndũ marahithĩrĩrwo kumana na kwaga gwa Kinyagia na kwĩyumĩria mũthĩ wa igoti. They broke into his house and they carried away several things. We said that, we reported that to police, and they confirmed it in their affidavit, and they have confirmed it in court. So anyone alleging there about the issue of abduction, then an self-abduction, then you must tell us whether the DCI breaking the house were part of the self-abduction. And those are the issues we want to have briefed by our client. And there's too much hatred, there's too much anger in this nation. The solution cannot be to abduct young Kenyans. Kenyans who've been educated by their parents. The parents struggled to feed them, to bring them up, selling everything that they had, only for a child to be brought back in a coffin. Gũkĩrĩ ũguo rũhonge rwa DCI nĩ mathĩtwo kwaga gũikia ngono Ndiang'ui na nĩ thutha wake kwandĩka rũrenda-inĩ mĩbango ya kũingĩra thingira-inĩ wa iregi hingo ya mĩrũrũngano. Mũnene wa DCI Mohamed Amin agacoka igoti-inĩ rĩrĩ rĩa Milimani tarĩki 18 mweri ũyũ nĩgetha kuga kana hihi Ndiang'ui Kinyagia arĩ na cira wa gũcokia na nĩ thutha wake kuonekana hinahi mũthenya wa ũmũthĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma igoti-inĩ rĩa Milimani Nairobi, nĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Thengio Gĩcumo na riboti ĩyo. Kũngĩ nakuo gĩkuũ kĩa mwendia wa mask Boniface Kariuki Mwangi ũrĩa wakuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia gĩkuũ kĩa Albert Ojwang kĩaumanire na nguraro njũru cia rithathi mũtwe. Ũhoro nĩ kũringana na ũthuthuria wa mwĩrĩ ũrĩa oho wonanĩtie rithathi ĩrĩa yamũragire yarathũkirio hakuhĩ mũno na mũtwe wake. Ihinda-inĩ oro rĩu cira wa maabithaa erĩ arĩa mekũagĩrwo kũratha Kariuki nĩ ũtĩrĩtio nginya aramithi kiumia twerekeire. Wangari Maria wa Mũigana nĩ aratarĩria. Ũthuthuria wa mwĩrĩ wa Boniface Kariuki, mwendia wa mask ũrĩa wakuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia gĩkuũ kĩa Albert Ojwang, wonanĩtie atĩ gĩkuũ gĩake gĩacũngĩrĩirio nĩ nguraro cia rithathi mũtwe-inĩ wake. A conclusion that the cause of death was severe head injuries due to a single gunshot. The brain is quite disturbed and the chances of survival are very, very, very minimal. Ũthuthuria ũyũ ũrĩa wĩkĩtwo nĩ mũthuthuria wa mĩĩrĩ wa thirikari ndagĩtarĩ Bernard Midia na wa kuma mwena wa famĩlĩ ndagĩtarĩ Peter Ndegwa oho nĩ ũkindĩrĩte atĩ rithathi ĩrĩa yamũragire yaumire kuma kũrĩ mũcinga wa kũrathwo mũndũ arĩ hakuhĩ. Icunjĩ ingĩ cia rithathi nĩ cirutĩtwo mũtwe-inĩ wa Kariuki na andũ a famĩlĩ yake makinyĩrĩirie kĩhoto gĩkinyanĩrio. The operation which had been done, I think, to remove the bullet particles, they did, but some of them still, there were still some particles in the brain. We were told that there are some remains bullet still inside Bonnie's brain, but they could have not removed them by that time due to the damage. Ilikuwa ndani, walisema iko ndani sana, tukiguza ataaga. Maya magĩthiĩ na mbere cira wa maabithaa erĩ a borithi arĩa makuruhanĩtio na gĩkuũ gĩa Kariuki nĩ ũkũrĩrĩirio nginya wa kana wa kiumia gĩũkĩte nĩguo kũhe mweke mwena wa thitango gwĩka mogarũrũku thitango-inĩ ici kuona hau kabere erĩ aya marathitangĩirwo kũguraria na gũthĩgĩrĩria kũraga no rĩu megũthitangĩrwo ihĩtia rĩa kũraga. Nĩmehoya ihinda ya nginya next week mũthenya wa Thursday niguo megũkorwo tena tũgĩcoka rĩngĩ nĩgetha gũthiĩ na mbere na cira tondũ cira no mũhaka ũngĩacenjio. Mbere ĩyo ĩrarĩ miscellaneous, in short ũrarĩ ũhoro wa kũhũrana no rĩu nĩ watuĩka mada. So maũndũ maya nĩ maũndũ me kĩeha mũno na mũndũ wothe ũrathondeka ũratũmana ũraheana maathani maya ma kũraga Kenyans nĩ tũrenda atwĩre thĩinĩ wa constitution nĩ ha metĩkĩrĩtio gũkorwo makĩũraga Kenya. Famĩlĩ yugĩte meharĩrĩria ma mathiko nĩ marathiĩ na mbere, mathiko magĩbangĩrwo wagatano tarĩki 11 kiumia gĩũkĩte. Ngĩribotera Inoro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Thengio Maria nĩ riboti tũgũtware kũrĩa mwena wa Molo. Gũkũ nakuo itu rĩa kĩeha rĩũmbĩte itũra rĩa ngwatanĩro Turi mwena ũcio wa Molo hĩndĩ igongona rĩa mathiko ma Dennis Njuguna wa ũkũrũ wa mĩaka 17 ũrĩa woragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kiumia kĩhĩtũku. Aikari hamwe na andũ a famĩlĩ maugĩte nĩ kĩeha kĩnene kuona mwana wa mĩaka mĩnini akĩũragwo nĩ thirikari magĩkĩenda kĩhoto kĩa Njuguna gĩkinyĩrwo na kĩoneke na ihenya. Itũra-inĩ rĩa ngwatanĩro wodi-inĩ ya Turi nĩkuo igongona rĩa mathiko ma Dennis Njuguna rĩtabanĩirio, igongona rĩrĩa rĩkũihũirwo nĩ kĩeha kĩnene. No mũndũ kũneo mũcinga akona orage ciana ici Ngai atũhete. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na ciana haha na twĩna ruo na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na ruo twĩũka gũthika mwana ta ũyũ ona kamwakĩra njũragire niĩ ndĩ mĩaka 57 gũkĩra morage mwana ta ũyũ. Atongoria arĩa mauma igongona-inĩ rĩu magĩkũmithia njũragano ĩyo haha rĩtana arĩ kĩhoto kĩa Njuguna gĩthingatwo. Tukakuja hii mwaka watu 15 wamekufa, wengine wamejeruhiwa, watu 400 wameshikwa na ile serikali tulichagua. Kuendelea zaidi, wamepanga maandamano, wamelete guns ile Nairobi siku ile ingine. Hakuna mahali ambao katiba imekubali mtu auawe, na kwa hivyo leo lazima tukondemn polisi ambaye aliua kijana na tuseme pia kwamba we must pursue justice for Dennis. Hawa vijana wanapoandamana hawaombi risasi, wanaomba ajira, wanaomba maisha mema, wanaomba uongozi ulio na haki. Oho nĩ makũmithĩtie mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Nairobi Esther Passaris kũrũmĩrĩra ndereti ya watho ĩrĩa atemanĩtie mbunge-inĩ ya kũramata mĩrũrũngano gũkũ bũrũri-inĩ. Isipokuwa ni haya maandamano, Hata hii serikali inaweza kusikia chochote kweli? Tunawaambia hivi ambao wako katika mabunge haya, waende watengeze sheria ambazo zitatufaa sisi kama wananchi. Atongoria arĩa megiritithanagia na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua makiuga nĩ makoretwo magĩthagathagio nĩ ũndũ wa mĩrũgamo yao ya kĩũteti, Akenya magĩthingatwo kũiga thayũ bũrũri-inĩ. Sisi mimi vijana wamenituma, wacheni kutuua. Kitu ambacho tunapigania ni maslahi ya nchi yetu na tuweze kukuwa na maisha mazuri. Na sisi kama viongozi hatustahili kukashifu vile ambavyo hawa Gen Z waliweza kuandamana. Ile kitu ambayo tunakashifu ni wale watu ambao walilipwa, wale watu ambao walipangwa waweze kuingia katikati ya Gen Z ndio waweze kuoneshana maandamano hayakuwa maandamano ya amani. Dennis Njuguna akĩhurũkio ũmũthĩ andũ a bamĩrĩ, atongoria oro ũndũ ũmwe na andũ a itũra morĩtie kĩhoto gĩkorwo gĩgĩthingatwo handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra rĩa ngwatanĩro Tulimoro kaunti-inĩ ya Nakuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Thank you Joel nĩ riboti. Kũngĩ kuo Joseph Diang'oi Doga mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 27 ũrĩa wakuire mũthĩ wa mĩrũrũngano taũni-inĩ ya Othaya akuire thutha wa mahũri make kura thakame mũno thutha wake kũhũrwo rithathi ya mwena wake worio wa gĩthũri. Ũhoro nĩ kũringana ũthuthuria wa bamĩrĩ kana wa mwĩrĩ ũrĩa ũtabanĩirio thibitarĩ-inĩ wa Mwai Kibaki mwena wa Othaya thikũ 8 thutha wa kũrathwo gwake hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z gatatũ ga kiumia kĩhĩtũku. Atore mwandĩki wa mohoro kuma gĩcigo kĩu Kamau Mwangi aratarĩria bamĩrĩ ĩno rĩu ĩrenda kĩhoto gĩkinyĩrwo kĩa mwana wao. Thutha wa ũthuthuria wa mwĩrĩ wa Joseph Diang'ui mwanake ũrĩa wakuĩrĩire mũrũrũngano-inĩ mwena wa Othaya gatatũ ga kiumia kĩhĩtũku gũkorwo ũtĩrĩte thikũ 3 kĩrũmanĩrĩrio, ũthuthuria ũcio nĩ wĩkĩkĩte nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Mwai Kibaki. Kũringana na ũthuthuria ũyũ, Diang'ui akuire kũrũmĩrĩra kura gwa thakame gũkĩrũku kwa mahũri kũrĩa gwacũngĩrĩirio nĩ rithathi ĩrĩa yamũgũthire. Rithathi yahĩtũkĩire nyama-inĩ ĩno ũguo mwena guoko-inĩ kwa right, kĩhĩtũkĩra gĩthũri-inĩ kiumĩrĩra haha ũguo, harĩ na fracture bones mwena wa mbaru, oho nĩrahutirie mahũri mwena wa right ma cause internal bleeding, araura mũno thakame na bado ona harĩa yaumire no aurire thakame. Ndagĩtarĩ auga that was the main cause. Nĩ ũthuthuria bamĩrĩ ĩtĩkĩranĩtie naguo na thengia wa guoya ũrĩa ũrarĩ ho wa gũthogwo kwa maumĩrĩra ma ũthuthuria ũcio. Ndĩrĩ ĩyo nĩ tũrarigagwo result ciayo cikumĩra atĩa tondũ oho bamĩrĩ akĩrĩ na guoya ndĩrĩ nĩkĩ kũrĩ na ndĩrĩ ĩgũcoka kwĩrwo nĩkĩ tondũ kũrĩ amwe marauga ĩhĩ yahota kuma wĩrwo nĩ ihiga. Ũthuthuria wa mwĩrĩ wa Diang'ui ũtabanĩtio rĩrĩ naguo ũrĩa wa Peter Mwangi mwanake ũrĩa wakuĩrĩire taũni-inĩ ya Nyĩrĩ hakuhĩ na supermarket ya Naivas ĩrĩa yaiyagwo gatatũ kau ũhithũrĩte akuire kũrũmĩra kũringwo na kĩndũ gĩtuhu. Ũthuthuria ũcio wĩkĩrĩte mũkonde riboti cia borithi taũni-inĩ ya Nyĩrĩ atĩ gũtirĩ mũrũrũngani wakuire na njĩra ya kũrathwo. Siku hiyo ya maandamano nilipiga simu alafu hii kuchukuliwa ililia ikakosa mtu. Tangu siku hiyo sijamuona. They concluded that the cause of death was as a result of a massive intracranial hemorrhage secondary to severe head injury caused by a blunt force to the head. Erĩ aya makahurũkio rũciũ mĩciĩ kwao mwena wa Kĩhũngĩro Othaya, nake Mwangi akĩhurũkio Mũnyũ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kĩeni. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi. Thank you Kamau nĩ riboti ĩyo. Kũngĩ nakuo taũni ya Rongai ĩrĩa ĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo nĩ ĩmwe cia taũni iria igũmagĩrwo nĩ mĩrũrũngano na hathara, onjoria magĩkaya kumana na biacara ciao gũkorwo ikĩbunjwo na ingĩ gũcinwo. No rita rĩrĩ hĩndĩ ya meharĩrĩria ma mĩrũrũngano ya Sabasaba mũthenya wa Jumatatũ, maabitha a borithi maugĩte nĩ meharĩirie o wega kũgitĩra biacara ciothe taũni-inĩ ĩyo ya Rongai. Wacuka wa Kĩarie ena riboti ĩno. Nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Beacon of Hope Rongai nĩkuo anyiti itemi matiganĩte arĩ nĩ hamwe na atongoria, honge cia ũgitĩri, Ahũri a biacara na mbeũ njĩthĩ magĩte na gĩikaro kĩroko kĩa ũmũthĩ na muoroto mũnene arĩ wa kwarĩra mĩtaratara ya kũgitĩra mũingĩ hamwe na biacara ciao hĩndĩ ya mũrũrũngano ũrĩa ũtanyĩtwo gwĩkĩka mũthĩ wa Sabasaba. Andũ nĩ maramaka mũno mũno mũno, andũ a biacara nĩ mareyũria gũgakorwo atĩa, kũrathiĩ atĩa. Sabasaba nĩ ĩgĩtũire kuo kuma tene. Ithuĩ kĩrĩa tũngĩenda rĩ, tũtikareherwo thĩna Rũngai. Mũndũ wothe wĩna ũhoro rĩ, nĩ mekĩre kũndũ kũngĩ, nĩ mathiĩ Nairobi, tondũ Rũngai gũtikĩrĩ na thĩna ũrĩa wĩ gũkũ. Tũtirĩ na thĩna na ũhoro wa sheria ya demonstration tondũ ĩkĩrĩ katiba-inĩ, no sheria ĩyo rĩ, mũndũ ndakamĩhũthĩre kũima mũndũ ũngĩ sheria yake ya gwĩka maũndũ make ma kawaida. Ahũri biacara gũkũ makiuga rĩrĩa mũthĩ ũyũ wagwetwo, amwe ao maragĩa na itua nda kũrũmĩrĩra ciĩko cia kiumia kĩhĩtũku. Ndĩna guoya tondũ ndiramenya gũkahana atĩa, ndiramenya kana ngari citũ nĩ igathiĩ wĩra, ndĩ mũhũri biacara wa matatũ, kana indo citũ nĩ igacinwo ũrĩa kũrathire, kana ciana citũ nĩ ikaumĩrio rĩngĩ iheo mbeca 5,000 ngiri ciumĩre ithũkangie indo cia andũ kana ihũre andũ kana irũe enyewe. Na kuona mĩrũrũngano nĩ mĩtĩkĩrie nĩ katiba ya bũrũri, mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Onesmus Ngogoyo agĩteanĩria mendekithia ma mũmbunge wa gũthukio Esther Passaris marĩa erĩgĩte gũtwara mbunge-inĩ marĩ ma kũramata mĩrũrũngano. Ũyũ ũrenda kũrehe sheria ya kuga ũrĩa marekagwo rĩ, nĩ abuate mũingĩ, tondũ mamenye the clamor to the 1992 multi-party yarehirwo nĩ demonstration. IPPG 1997 yarehirwo nĩ kĩndũ gĩtagwo demonstration. Ona 207 nigetha gũkorwo kwĩna kĩndũ gĩtagwo National Accord kĩarehirwo nĩ ũhoro wa kĩ mĩrũrũngano. Kwana korwo na mĩrũrũngano mĩega, no mũrũrũngano ũyũ ũrahũthĩrwo anake a Gen Z makauga mena maandamano, andũ angĩ makaingĩrĩra matarĩ Gen Z, matarĩ a gũkũ, hau nĩho thĩna ũraingĩrĩra. Tũkĩandamanaga rĩ, nĩ tũikarĩra ndaya mũno ya rũciũ rwitũ. No mũrandamana mũgathũkia indo, mũgathũkia nginya nduka iria mũrathiĩ kũgũra indo rũciũ, mũgathũkia indo nyingĩ mũno. Ĩndĩ kũrĩ oro ũguo, rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ President Ruto gũthikĩrĩria mateta ma mbeũ njĩthĩ nĩguo kũnyihia mĩrũrũngano ĩno. A time has come, Mr. President, keti chini, sikiza hawa vijana ambao wanaenda kwa street. Ni watoto wetu, ni wa Kenya, na wao wako na ideas. Tusiwapuuze. Tukiona tu wanatokelezea pale, tusione kama wamepagagwa, but we listen to them, ndiposa na wao wajue ya kwamba they are part of the country. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rũngai, Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Egi Wacuka nĩ riboti thaa ĩmwe yerekeire kũhĩtũkia ndagĩka 20 twamba tũikĩrie gũkinya hau tũkinyĩte, ona twacokeria ndũgathenge mĩtambo-inĩ nĩ tũracokereria na riboti makĩria. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Hello, Pragia. Hello. Ũraria na nyina wa Taburinyo na ndĩ gũkũ Kithioko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena broti. Akona atĩa kũu? O ũrĩa wanjĩrire kũrĩ kamaka ndakora no ũguo kũrĩ. Ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩndakena kũigua ũguo. Ithe ndwakĩona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau na ningĩ rĩ kanitha mũnene ta kĩ ũrĩ o kũu na nĩ njũĩ nĩ wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway na thogora nĩ 160,000. Eni njĩtagwo Benson Munana, director wa Fahari Homes, na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ mwena wa Kithioko. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nĩ matwĩ sawa. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penjlaktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Utiririo horo wa wellness check-up. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafas. Get more episodes of these informative shows on Viusasa. Nĩkĩ ũreka? Ndũgirie guka. Reke athiĩ, angĩkorwo nĩ arona niĩ ndirĩ mũndũ, reke aumagare na kũu na Anupama. Ona athiĩ gũikara gathũnũ kau ka Anupama. And where do you think you're Ah, ndekia. Ndakuria eh haria. Turenda gutware borithi we. Haya, hia, gamana, ndio ndware. In fact, ndwara. Everyone considered him the coward of the county. Jolene, Jolene. Rĩrĩa ũkũigua nyĩmbo cia country music cigĩthakwo, nĩkĩ gĩũkaga meciria-inĩ? Thuthĩra ngoro. Promise me son not to do the things I've done. Mama's baby in the heart of every school girl. Tabarĩra ya thuthĩra ngoro nĩkuo tũthuthagira ngoro yaku na nyĩmbo cia country music oro hamwe na kwarĩrĩria mũtũrĩre wa cowboy. Ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ o kiumia kuma thaa 4 hwaĩ-inĩ. Tabarĩra ũreheirwo nĩ niĩ Cairo the Countryman. Twacokereria tukumanyithie ciĩgiĩ ũrĩmi wa kahũa. Arĩmi a kahũa gũkũ bũrũri-inĩ maya kũgĩa na ihũmũka thutha wa igoti inene rĩa Kĩrũgũya kũrĩa thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga kũrũgamia thirikari kũrĩha marĩhi na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kwa ihinda. Mũcirithania wa igoti rĩu rĩa Kĩrũgũya Edward Mũthoga Mũrĩithi augĩte cira ũyũ ũgathikĩrĩrio tarĩki 28 mweri ũyũ tũrĩ, no tũgĩkinya hĩndĩ ĩyo marĩhi ma ĩmwe kwa ĩmwe matigatabanio. Mboni Thuku nĩ aratarĩria. Arĩmi a kahũa kuma thothaitĩ-inĩ 14 kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ magwĩkinyĩtie igoti-inĩ inene rĩa Kĩrũgũya mbere ya mũcirithania Edward Mũthoga Mũrĩithi na nĩguo gũthikĩrĩrio gwa cira wa kũregana na mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ thirikari sekta-inĩ ĩno. No cira ũyũ watĩrĩrio gũthikĩrĩrio thutha wa bengi ya Cooperative kwenda kũnyitithanio cira-inĩ ũyũ, na mũcirithania Edward Mũrĩithi athana cira ũyũ ũgathikĩrĩrio tarĩki 28 mweri-inĩ ũyũ, na nginyagia hĩndĩ ĩyo mawatho maya matigũkorwo makĩhũthĩka na arĩmi mathiĩ na mbere na kũrĩhwo ũrĩa makoretwo makĩrĩhwo. Respondents who have not filed replying affidavits in number 1 will do so in 14 days. The applicant will have 7 days to file, if necessary, supplementary affidavit, and we take directions on 2-8 of 7. Thank you very much. Thutha wa igoti arĩmi aya macoka kũrũrũngana nginyagia gĩthĩi-inĩ gĩa kahũa gĩa Kaitheri makuĩte mathĩgĩ makĩinaga nyĩmbo cia ũkũmithia thirikari oro hamwe na minista wa Thaitĩ Wycliffe Oparanya. Kũringana na arĩmi aya gũtirĩ hĩndĩ magwĩtĩkĩra mawatho ma marutithio wĩra kuona atĩ nĩ makũmanyamaria na gũthũkia sekta ya kahũa. Kuma ũmũthĩ kahũa gaitũ matigane nako bũrĩa tũratwarithagia kahũa gaitũ gathiĩ na mbere tũthiĩ na mbere gũtwarithia o ũguo. Ũhoro wa kwĩingĩrĩra kahũa, ũhoro wa kwĩingĩrĩra kahũa nĩ kũthaka na mũkiba wa mũrĩmi wa Mount Kenya, na hiyo tumekataa. Wona twarĩhwo na M-Pesa tutikona mbeca, tutikagĩa ndawa na tutikagĩa fertilizer. Koguo ithuĩ ta arĩmi othe a Kĩrĩnyaga nĩ twarega. Arĩmi nĩ twarega. Mongereire atĩ mawatho maya mathundũrĩtwo matagũkuruhanio na nĩo makoretwo magĩtangĩka hĩndĩ ĩrĩa maratungata kahũa kao mĩgũnda-inĩ. Rĩrĩa gwatuĩka atĩ tũkũheo mbeca tũrĩhagwo na thimũ rĩ, ngataithĩkĩra kũ? Ngataithĩkĩra kũ mũrĩmi wa kahũa? Thiaga gwa Fortune ngaheo mbeca. Mũkamĩtĩ ũrĩa ndathurire rĩ, nĩ arandutĩra wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Ndĩrerwo ndĩmũbutie thikũ. Kaya ndĩrĩheo mbeca cia kahũa na thimũ, ngataithĩkĩra kũ? Ciathũka rĩ, ndĩrĩthiaga kũũria ũ? Ũũ tũrathĩnĩka ĩ, ambunge aitũ ma Kĩrĩnyaga mekũ? Na nĩ arĩmi a kahũa amwe, na matiramenya nginya kũrĩa tũrathĩnĩka. Na nĩmo marahĩtũkia mbiri ci Nairobi. Na maracoka magatũhinyĩrĩria, magacoka magatũma nginya twage mbeca, makauga tũhetũkĩrio ũhoro wa DCS nĩ ũndũ wa kĩrĩa wa ũrĩmi wa kahũa. Harĩ marĩhi ma ĩmwe kwa ĩmwe na njĩra ya thimũ, arĩmi maugĩte atĩ thirikari ĩrongoreirie kũnina thothaitĩ cia kahũa hamwe na sacco iria makoretwo magĩkomba mbeca. Nĩ arĩmi a kahũa thaitĩ-inĩ ciothe kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga arĩa matabanĩtie mĩrũrũngano taũni-inĩ ya Kĩrũgũya na arĩa mathiĩte na mbere na kũregana na itua rĩa thirikari rĩa kũmarĩhaga ĩmwe kwa ĩmwe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thengio Boni. Na kuma kaunti ya Kirinyaga tũgũtware kũrĩa Nyandarua, kũrĩa gũkũ nakuo gĩkundi kĩa andũ ethĩ kuma kaunti ya Nyandarua kĩmenererie thirikari nĩ kwĩhĩrĩria gwa ciĩko cia ũnyitani mĩgwate mũno makĩria kũrĩ arĩa marekwĩrwo gũtongoria mĩrũrũngano ya Gen Z. Oho no maramenereria ndereti ĩrĩa ĩraharĩrio ya kũgiria mĩrũrũngano icigo-inĩ imwe cia mataũni gũkũ bũrũri-inĩ, ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro kuma kũu Nyandarua Peter Mwangi aratarĩria. Rĩrĩ rũhonge rwa borithi rũkoretwo rũgĩethana na andũ arĩa marakuruhanio na gũtongoria mĩrũrũngano ya Gen Z ĩrĩa ĩrĩga kiumia kĩhĩtũku na macũngĩrĩro gũkĩgĩa na wanangi wa indo cia thirikari na cia mũingĩ. Gĩkundi kĩa andũ ethĩ kuma kaunti ya Nyandarua kiugĩte ĩno no njĩra ya kũmaguoyohia. Gĩkundi gĩkĩ rungu rwa Young Liberators Movement kĩramenereria thirikari nĩ kwagagia andũ ethĩ ithenya-inĩ rĩa gũthikĩrĩria mateta mao. Ayuthi tũrĩ andũ matarĩ akenu, tũrĩ andũ arakaru na andũ maturĩkĩte ngoro nĩ ũndũ wa ũnyitani wa mĩgwate ũrĩa tũtũrĩte twandamanĩte ũthire, no ĩndĩ handũ ha ũthire ũthiĩte na mbere kuongerereka. Ithuĩ tũtiragũra guoya, maũndũ mau mothe marenda gwĩka rĩ, ithuĩ tũtirenda kũigua na tũtiragũra guoya tondũ nĩ tũĩ nĩ maũndũ mabangĩte nĩ ũndũ wa kũnyamaria ayuthi. Tũkĩte haha gũkũmithia ciĩko iria cikoretwo cigĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ witũ. Nĩ tũrona twĩna amwe aitũ arĩa manyitĩtwo, twĩna mũtongoria wa yuthi wa DCP nĩwe Miss Wanjikũ Thiga, twĩna Kawanjirũ na nĩwe mũtongoria wa yuthi thĩinĩ wa Kiambu County. The extrajudicial killings, the abductions na unlawful arrest iria cikoretwo cigĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ witũ nĩcio ciĩko iria tũraregana nacio. Makĩaria na andĩki a mohoro marĩ taũni-inĩ ya Oljororok, atongoria a gĩkundi gĩkĩ maugĩte matikũguoyohio gũtetera ihoto ciao. Oho no mateanĩrie rĩendekithia rĩa mũmbunge wa Nairobi Esther Passaris rĩa gũthagania ndereti ya kũnina mĩrũrũngano nja ya mataũni na mawabici ma thirikari, makiuga ũũ nĩ mũgarũ wa gatiba ya bũrũri. Angĩkorwo mũreciria gũtũnyita nĩkuo gũgũtũma tũkire, mũmenye no mũtũnyite mĩĩrĩ itũ no thauti citũ mũtikũnyita. Mũtingĩthũkia bũrũri na ithuĩ rĩrĩa tũroka kũji express mũtwĩre kũrĩa tũgũthiĩ kũji express, na angĩkorwo nĩ mũgũthura handũ tũrenda mũtwĩkĩrĩre kũu State House nĩ kũrĩ kĩharo kĩnene mũno, mũgĩthondeke kũu nĩ tũgwĩtĩkĩra mwĩkĩre thĩinĩ wa bill ĩyo. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Oljororok gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Macio mothe magĩthiĩ na mbere nĩ kũrĩ mahoya maratabanio gũkũ bũrũri-inĩ. Atumia etĩkia a ndini ya Gĩkristo nĩ meyumĩririe kanitha-inĩ wa PCEA Mũtũinĩ Parish gũkũ nĩ mwena wa Dagoretti ya mũhuro kũhoera bũrũri. Oho nĩ mahoire ceceni cia borithi cia Mũtũinĩ hamwe na Kĩrigũ, mahoya marĩa manyitirwo mbaru nĩ mũingĩ mwena ũyũ, kũrĩa ningĩ morĩtie mbeũ njĩthĩ metheme na mĩrũrũngano ya Sabasaba ĩrĩa ĩbangĩtwo ũmũthĩ wa Jumatatũ kiumia twerekeire. Wainaina wa Kamũkwa ena ndeto ĩno na njĩra ndikĩru. Kanitha-inĩ ũyũ nĩguo ĩtĩkia atumia makwĩyumĩrĩtie kũhoera bũrũri kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo kuo hamwe na ũthũkangia wa indo. Matongoretio nĩ mũtungatĩri Jane Kariuki mahoeire ceceni cia borithi cia Mũtũinĩ na Kĩrigũ gũkũ magĩteterithia bata wa thayũ bũrũri-inĩ. Ngoro citũ nĩ cinamĩte tondũ ũrĩa maũndũ marathiĩ thĩinĩ wa bũrũri, na tũkahoya atĩ Ngai nĩ egũtũhe kamweke tũgĩe na kĩmera gĩa thayũ. Tũtingĩhota gũikara bũrũri ũrathiĩ ũkĩhũgaga, tũtingĩhota gũikara bũrũri tũraikanĩria mahiga, tũtingĩhota gũikara bũrũri biacara iracinwo na borithi iracinwo, tũrenda thayũ. Nĩ ũhoro ũrĩa ũnyitirwo mbaru nĩ aigithia a thayũ icigo-inĩ mbunge cia Dagoretti rĩrĩ mĩrũrũngano ya Sabasaba ĩtanyĩtwo kũhanĩka kiumia gĩũkĩte. Andũ matige kuga atĩ peace nĩ gũthiĩ gũthũkia indo, peace yao ĩrĩa maigaga nĩ gũthiĩ gũthũkia indo cia andũ. Peace yanjagia nawe, ũngĩaga kuma nyũmba ũthiĩ barabara-inĩ nĩ ũgũkorwo wĩna peace ona gwaku nyũmba, ona mwana waku mwĩre ndagathiĩ, tondũ last time ona ciana cia thukuru metwo nĩ holiday mathire kinya barabara-inĩ ũkona na ciana very innocent itũra cireka. Mbeũ njĩthĩ nĩ moririo gwĩthema na mĩrũrũngano ya Sabasaba makiuga rĩu nĩ ĩingĩrĩirwo nĩ batoni ya imwana iria irathũkangia indo cia mamirioni ma mbeca. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Mũtũinĩ gũkũ nĩ Dagoretti ya mũhuro kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Thengiũ Wainaina nĩ riboti. Koguo nĩ kũ ministry ya ũkinyanĩria na mĩtambo ya kĩrĩu nĩu nĩ ĩtĩkĩrĩte atĩ nĩyo yahoririe mĩtambo ya nyũmba cia mohoro mũthenya wa mĩrũrũngano ya Gen Z tarĩki 25 mweri mũhĩtũku. Akĩaria arĩ mbere ya kamĩtĩ ya ũthondeki wa mawatho ya mbunge, Minister William Kabogo augĩte mahoririe mĩtambo ĩyo ĩta njĩra ya kũgitĩra ciana iria ciĩroragĩra maũndũ marĩa matuthũrire kana marĩa macũngĩrĩirie ngũĩ, ũndũ ũrĩa ũtarĩ mwega harĩ ciana. Mwase wa Ndio wa Mũrĩithi no aharĩrie riboti ĩno. Minister wa ũkinyanĩria wa mĩtambo ya kĩrĩ William Kabogo thutha wa gũtindĩkwo nĩ ambunge kamĩtĩ-inĩ ya ũthondeki wa mawatho ya mbunge na ciũria ciĩgiĩ wĩyathi wa andĩki a mohoro, akĩendwo atarĩrie gĩtũmi gĩa kũboreria nyũmba cia mohoro iria cionanagia mĩrũrũngano ya Gen Z ya tarĩki 25 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ mĩtambo. Kabogo augĩte itua rĩu rĩakinyanĩirio thutha wa kuona ndũmĩrĩri ya ũcogeri wa ngũĩ yatambaga ta mwaki wa kĩthaka. Generally, the main reason of switching off was within the parameters of the watershed period. There was a lot of violence being aired on national TV. And that violence, in my mind, within what we have said, was being aired when children and such like persons were watching TV. Kabogo ũrĩa eteteire akiuga kũborio kwa mĩtambo nĩ njĩra ĩmwe ya kũgitĩra ciana barĩ kuona ũitangi wa thakame na maũndũ mangĩ marĩ magigi. Erĩte mbunge atĩ gũtiarĩ gĩtũmi kĩngĩ gĩa kũima mũingĩ ũboro ũrĩa wathiaga na mbere o tiga kĩu. Is it now the responsibility of the media house that ran the story, which was a comment made by someone? Are they now responsible for that person's utterances? Or should that person who made the utterances be held accountable? Because sometimes by even airing the views of the comments made by someone, then it also informs the public and also helps to form public opinion. As long as it was peaceful, it was happening. But when the violence became too much, the committee responsible for advising me did advise that there's a lot of violence being aired on air, and it is going also to children. And it's for that purpose that it was switched on, not for any other purpose. Wĩyathi wa nyũmba cia mohoro ũkĩigora tiri-inĩ nĩ ũndũ wa kĩrĩa gĩkinyagĩra mwĩroreri kana mũthikĩrĩria. Mũrũgamĩrĩri wa kanjũ ya nyũmba cia mohoro David Omoyo augĩte thutha wa kũgĩa na gĩikaro na nyũmba cia mohoro na andĩki a mohoro gĩikaro gĩa kuoya mawoni nĩ macenjetie watho wa gwetagĩrĩra mohoro na sekondi 7 nĩguo kũgĩa na ibinda rĩa gũcunga kĩrĩa kĩrakinyĩra mwĩroreri kana mũthikĩrĩria. In this part, compared to what has been there, what has been removed, what has been added, I think if that will answer the question that I may have asked on every other paragraph. The intention is that so that you don't distress the media consumer, you give them a warning that the graphics or the following photos will be disturbing, or the following graphics are disturbing and all that. So you give a warning and give people a few seconds to agree. So, and you've seen that it's standard international practice to warn people that we're going to show either bloody scenes or violence. And even sometimes when it's verbal, when there are people confessing about their experience in distressing situations, you warn that we warn our listeners that the following interview may be distressing to some viewers. Ona gũkĩrĩ ũguo ũkinyanĩria wa mohoro nenda-inĩ nĩ wĩkĩrĩtwo gatithio amu kaingĩ ũkoragwo ũboro ũtarĩ mwĩkĩre mũkonde. Nyũmba cia mohoro ikĩririkanio gũtigĩrĩra ũboro ũrĩa ũrathiĩ rĩera-inĩ ona umĩte nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ ũboro mwĩkĩre mũkonde. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Thengio Mercy nĩ riboti ĩyo. Rĩngĩ tũkwamba twĩkĩre gũkinya hau tũkinyĩte, ona twacokereria nĩ tũgũkũmenyithia riboti iria ingĩ tũrĩ nacio. Kaĩ magĩũka na mũtu mũtheri? Ĩni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Onaguo twĩnaguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Nice na Nice Extra Premium. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Njĩtagwo Edward Tungo wa Macanga, gwitũ nĩ gũkũ gwĩtagwo Ngũrũi, hakuhĩ na Rongai na Kiserian. Ndamenyire Maridadi kũhĩtũkĩra TV mĩaka 4 mĩhĩtũku. Kũiga mbeca na Maridadi kũndeithĩtie mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo kĩrĩa gĩothe ingĩkorwo ngĩenda kĩrĩ thĩinĩ wa plani ciakwa nĩ kĩagagĩrĩra nĩ ũndũ o nĩ andũ mehokeku. Mũndũ ũngĩenda kũigithia na Maridadi Investment ingĩmũtara agĩe na ihinda rĩa gũthiĩ Ridgeways wabici ciao na ahote kũmenyana nao na gũikara nao toguo njikarĩte mĩaka ĩyo 4. Onawe no ũkenerere wega wa kwĩnyitithania na Maridadi Investment Cooperative, tũcerere kana ũhũre thimũ 0709 888 222. Rĩu we nawe nĩ wĩitho wa mũhiki na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩrathimwo ndwambĩrĩrie igongona. Kare na gũkũhũthĩra ũru arĩkanie nawe acoke akũrage, ndĩrona ona niĩ nĩageririe kũnjũraga. Ũyũ nĩ nĩ waku? Kamũtia kwĩrwo nĩ mwana wakwa. Ũyũ akĩrĩ my dear tũtũrĩte nake. Wĩharĩrie kwĩrorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi. Magetha Smart. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũnjĩte mũrĩmi wa kĩ? Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin ĩrĩkũ ĩkorwo ĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa maembe? Vitamin A. Rosemary nĩwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmerire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya O mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. Nĩtwacokia tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Aikari a Kandara ya taũni ĩrĩa ĩrĩ icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Keno kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a nĩ marateta nĩ kwagararwo kwa barabara igĩrĩ cia bata iria ituĩkanĩirie thĩinĩ wa taũni ĩyo. Ata ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria, aikari aya marauga barabara icio cierĩ irarĩ mũbango-inĩ wa kũgunĩka na mũbango wa CSR ũrĩa nĩ ũguni ũrĩa ũtwaranaga na waki wa tabarĩra nene. Mwena ũyũ waki wa barabara icio kiumana na waramia wa barabara ya kuma Keno gũthiĩ kũrĩa Marwa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Aikari aya icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Keno mwena wa Kandara marauga bara ya Redeemed na ya Ndaka-inĩ iria nĩ cia kilomita ĩcũnĩirie ĩmwe nĩ iratagararirwo hĩndĩ ya gwĩkĩra rami bara cia riumĩrĩro taũni-inĩ ĩno. Tabarĩra ĩrĩa nĩ ya umithio wa bara ya Keno Marũa. Kwaura no twetereire nginya gũkĩe Na kũniare nĩgetha ciana ihote gũthiĩ thukuru nginya ithuĩ ikari tũhote kumĩra tondũ tũtihotaga kumĩra gũkorwo kũiyũrĩte maĩ na gũkorwo kũhana mũgũnda na nĩ kũrĩ marima koguo ndũngĩmenya harĩa ũgũkinya kana nĩ kũgwa ũkũgwa kana ũgũgũthiĩ atĩa. Na drainage na maĩ mothe meherio barabara tuone ha kũgeraga nĩgetha apakaji aitũ maikaraga handũ hega. Rĩu ona mĩkoreko manginya rungu wa nyũmba icio to itikĩrĩ na andũ tondũ twagire apakaji nĩ morire. Nduthi gũkũ wahũrithangia gũkũ wathiĩ gũthondekerwo ũkoragwo ũgĩtio mbeca nyingĩ mũno, koguo tũngĩthondekerwo bara-rĩ no nduthi no tũnyihanyihie mahũthĩro ma nduthi ũrĩa ĩtagio. Marauga mũcoro-inĩ wa mbere bara ici ciarĩ ho rĩu makĩorota rũhonge rwa ũramati nene bũrũri-inĩ KENHA. Na twa address mũno minister witũ wa barabara mũndũ ũgwĩtwo Chilchil mũndũ mũrũgamĩrĩri mũnene wa KENHA na directors ya KENHA arĩa marũgamĩrĩire region ĩno ya Mount Kenya region na mũrũgamĩrĩri mũnene engineer mũnene ũrĩa ũrarũgamĩrĩire CSR ĩno na particularly ũrĩa ũrũgamĩrĩire ũrarũgamĩrĩire project ĩno ĩtagwo engineer Makau. Tũmwĩre ũũ contractor ndarĩ site, barabara ũratuĩka nĩ irĩkĩte haha tũrĩ nĩ ĩmwe mabu mwĩ nacio ndĩnayo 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 ĩ moko na nĩ tũĩ BQ-inĩ kĩrĩa gĩakagwo. Ici nĩ mita 840 na mita 840 cituĩkĩte itigwakwo tũraria ũhoro wa tũra sound ũhoro wa milioni 20. Injinia mũnene wa KENHA ũrĩa ũrarũgamĩrĩra tabarĩra ĩno nĩwe Ndolo Makau na njĩra ya thimũ atwĩrĩte he njĩra igĩrĩ cia riumĩrĩro ciarĩ mũcoro-inĩ wao no ingĩkorwo igĩakwo nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a mũbango-inĩ wa Smart City na nĩcio aikari aya marenda itikorĩre, akiuga nĩ mararora ũhotekekanu ta ũcio. Ngĩribotera Inooro TV kuma Keno mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Twacokeria tũgũtwara iharo-inĩ no gũtuĩka riboti ĩrĩa twĩnayo nĩ riboti ya kĩeha. Mũguĩmi wa timu ya Liverpool na Ngeretha Diogo Jota nĩ akuĩte thutha wa gũkuruhana mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa ũhanĩkire ũmũthĩ rũcinĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Spain. Jota wa ũkũrũ wa mĩaka 28 akuire ciumia igĩrĩ tu thutha wake gwĩka ũhiki na mwendwa wake wa ihinda iraya oĩkaine ta Ruth Cardoso ũrĩa maragĩte nake ciana ithatũ gũkũ bamĩrĩ ya gĩtũngũ nĩ igũtha rĩngĩ rĩa kũrwo nĩ mũrũ wa nyina nĩwe Andre Silva wa ũkũrũ wa mĩaka 26 ũrĩa mauma nake thĩinĩ wa ngari o mũtino ũcio ũkĩhanĩka. Mũguĩmi ũyũ agũrirwo nĩ kĩrabu kĩa Liverpool kĩa Ngeretha mwaka wa 2020 kuma timu-inĩ ya Wolverhampton Wanderer oro kĩa Ngeretha kũrĩa harĩ ihinda rĩa mĩaka 6 arakorirwo athakĩire Liverpool ngucanio 123 na akabunga bao 47 hamwe na gũteithia The Reds kũinũkia ikombe itiganĩte. Arathakĩire timu ya bũrũri wake wa Portugal ngucanio 49 na akabunga bao 14. Hau nĩho tũgũkinyia mũthia mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ mangĩ na njĩra ndikĩru ũkũmamũkĩra ona cihanda thaa 3 tũgũkorwo hamwe na Tracy Wairimu arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ya ciĩko. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, tũcemanie ithaa rĩa taũkĩrwo. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni ũka kwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira ũka kwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed nĩ Mawega. Ũngĩenda handũ ũkũroka gwaka rũciũ nĩ Mawega. Handũ hena security na Thukuru nĩ mawega, kanitha na thibitarĩ nĩ mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ ũkombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, director Mawega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa ĩ hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũra na Mawega Company Limited. 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. View Travel takes you to iconic destinations Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail: accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Kambuni hũrani ya wendia wa furniture thĩinĩ wa Eastern Central Africa, nĩyo Modern Furniture Pacific, rĩu nĩrĩkĩtie kũhingũra headquarter nene, nĩyo The Giant Showroom, haha Kibo Ruiru Thika Super Highway, Nyunjure wa Nibs. Sofa sets cia kimataifa ta antique sofa, recliners, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers, just to mention but a few, na thogora mũrũmbũiye, na wagũra tũgakũrehera o haku nja. Nyĩrĩ twĩ Rũrĩng'ũ na Naikuru twĩ section 58. Thimũ nĩ 0716 335555. Website nĩ www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. Mũrĩ wega, nĩ njĩtagwo Ngugi Mũtereba na nguaga na matatũ cia Juja Farm. Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩ wĩra-inĩ ndacemanirie na andũ a fahari maumĩte gũtwara andũ caiti, ngĩmoria kaĩ mũkĩrĩ na mĩgũnda na gũkũ, makĩnjĩra ĩĩ, na tondũ nĩ ndakĩrĩ na athii rĩ, makĩndigĩra namba yao, na ndathiĩ ngĩmahũre makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu, ngĩigua ndakena mũno ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩ gakinyanĩra, tondũ nĩ maheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora o kahora. Onawe no wĩgwatĩre broti gũkũ Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tũkũirigĩire nĩ kĩngĩ cia concrete, twagũtũmĩra barabara wega na cina gataitũ kamwe kamwe. Tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas Building, third floor, office number T7. Fahari Homes, twĩ sawa. Njĩtagwo Lucy Ng'ang'a, na rĩu no wĩgwatĩre rwĩmbo rwa ngũkũrutĩra igongona rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku. Ũkũhihinya star 860 star 281 hash. Ririkana, Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Cũcũ, nĩkĩ ũreka? Ndũgirie guka. Reke athiĩ, angĩkorwo nĩ arona niĩ ndirĩ mũndũ, reke aumagare na kũu na Anupama. Ona athiĩ gũikaraga thũnũ kau ka Anupama. And where do you think you're Ah, ndekia. Ndakũria e harĩa. Kana wenda ngũtware borithi we? Haya, hia, gamana, nĩ ũndware. In fact, ndwara. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Anupama ũkĩreherwo nĩ Nivea. Show off your best skin with Nivea Nourishing Cocoa Body Lotion with 5-in-1 complete care. The deeply nourishing formula prevents your skin from drying with precious cocoa butter and deep moisture for smooth and healthy looking skin. ĩtarĩ na rĩtwa rĩ eragwo atĩ ndoĩkaine. Na kũngĩtuĩka ndũgũ o yothe rĩu ndĩrĩ na rĩtwa. Ndĩrenda mũmenye atĩ ũndũ ũcio nĩ ũtuĩkaga kĩriga harĩ andũ. Mwenda gũtĩo hei ndũgũ ĩno yanyu rĩtwa. Na mweka ũguo mathĩna marĩa mũkoretwo mũkĩona mothe nĩ megũkinya mũthia. Na githĩ ndũkoragwo wendete Anupama mũno? Ona nĩ wĩrĩgĩte gũka gũkũ na ũkaumbũra ũguo. Ũkahana Shakurukani ũrĩa ũtahithaga maũndũ. Ũkauga atĩ nĩ ũmwendete na ũgũtũra ũguo. Ndũgũteo andũ matahikanĩtie ĩheagwo rĩtwa rĩa ũtharia. Werũma bamirioni ũmũhake gĩthithio mũtwe mũtumia waku. Ĩĩ na kuma hau ũtumie kanua gaku nginya tene. Tondũ mwaki ũyũ nĩwe wakĩtie ũgũtigĩrĩra atĩ nĩ waũhoria. Na njĩra ya kũũhoria nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ mwahikania. Nĩkĩ ũrakĩhinyĩrĩria na kũhitha mawĩigwi maku? Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Diwali na ndamũrora inyuĩ nĩ mwĩhumbĩte wega. Na andũ arĩa othe me haha nĩ bamĩrĩ cia mĩena yerĩ. Weta kĩnjĩre ũregucia nĩkĩ? Mami, inyuĩ gũkũ nĩ mwamenyerire gũkoragwo kaingĩ mũgĩkĩra nguo cia ũndũire. Na kaingĩ ũrĩa nyonaga mũkoragwo mũgĩthũngũtha hamwe. Mũtigĩthũngũthe. Makiumenye ũmũthĩ mamu wanyu nĩ arahika. GK, wĩ bamĩrĩ ya mũhikania. Ũrarũgamia kĩ? Onawe wagĩrĩirwo nĩ gũkena. Rĩu we nawe nĩ ithe wa mũhiki. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩrathimwo. Ndwambĩrĩrie igongona. Inyuĩ, nĩkĩ mũrũgamĩtie? Rĩu mwagĩrĩire nĩ gũcenjia ũrata ũyũ ũtuĩke kĩhiko. Na githĩ we ndũrĩkĩtie kumbũra na kanua gaku nĩ wendete Anupama? Onake twamũrora wega ena mawĩigwi maku. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩtigania bamĩrĩ yake nĩ ũndũ wa mũrata. Ĩtĩkĩra atĩ nĩ mwendanĩte na woe bamirioni ũmũhake thithi. Bamirioni ĩno nĩ ĩgũteithia andũ gũtiga kwaria mũno na ndoro ĩrĩa Anupama akoretwo akĩhakwo rĩu nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthira. Ũrata ũyũ wanyu ũtũmĩte Anupama ume mũciĩ na orwo nĩ bamĩrĩ. Ona gĩtĩo gĩake nĩ gĩthirĩte. Ũngĩmwaka bamirioni ĩno maũndũ macio mothe no mamũcokerere. Ũmenye andũ nĩ makinyaga handũ na makambia kuorota mĩthiĩre ya arata ao. Na moko mao nomo macokaga kũrathima arĩa mahikania. Rĩu we ta njĩra ũrenda Anupama egwatĩre kĩ? Orotwo kana arathimwo? Mami, rĩu tiga. Thĩna andũ matiĩtĩkĩtie mũirĩtu na mwanake. No makorwo na ndũgũ nũmu hatarĩ na ũndũ. Onawe wĩ mũndũrũme na kwoguo hatirĩ na ũtiganu. Rĩu ũyũ maũndũ make megũthiĩ atĩa? Mũico-inĩ arĩtigwo atarĩ na kĩndũ na makĩria ma ũguo akorwo ahakĩtwo ndoro. No ũndũ ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ atĩ maũndũ maya mothe no macenjie. Ũndũ ũrĩa ũrabatara gwĩka Anuj Kapadia no kũhaka Anupama bamirioni thithi-inĩ. Tũtige mami. Thutha wa ũguo ithuĩ rĩu tũtirĩconokaga onawe. Akorwo nĩ ũrenda kũrũgama na Anupama, we ndũgatuĩke mũrata. Rũgama nake ta mũtumia waku. Nyita bamirioni ĩno no mũhake thithi-inĩ. Rĩu ndĩrenda woe wĩigĩrĩrĩki no mũhake bamirioni. Anuj! Makuaga na njĩra ĩhana atĩa no ningĩ ona ingĩmenya hatingĩkorwo na ũtiganu o wothe. Ũndũ ũrĩa ũrĩ na ũtiganu harĩ niĩ kana ũndũ ũrĩa ũngĩthumbũra nĩ ũrĩa Anupama arenda. Nĩ ũramenya ũrĩa waragia ona gũtirĩ mũndũ ũkũnyitaga. Ingĩka atĩa? Niĩ Anuj kuma ndĩ mũnini ndirĩ ndamenya kũhitha wendo. Ĩĩ nĩ ũguo mũriũ. Rĩu niĩ nĩngũgeria kũgũtarĩria na njĩra hũthũ. Ũroigua kĩndũ gĩtagwo one way traffic. Nĩ njũĩ. Ũguo nĩ kuuga atĩ ngari igeraga barabara ĩmwe cigĩthiĩ mwena ũmwe. Barabara ĩyo nĩ tondũ ũyũ. Ona Ona ni ngoro yakwa yothe ĩ mwena ũyũ. Niĩ nĩ nyendete Anupama, no gũtirĩ ũndũ iguaga nĩ tondũ wakwa na ndakaigua. No andũ makiugaga mwĩna kaũndũ, ũmenye andũ othe maugaga nĩ aiguaga kaũndũ nĩ ũndũ waku. Na rĩu we ũrenda ngorwo ngĩhikania na Anupama ĩ nĩgetha ndigĩrĩre nganja ciao nĩ ciathira. Ũrenda nyonie andũ matihĩtĩtie nĩ Anupama mũhĩtia. Rĩu we kĩriganĩrwo, Anupama ndarĩ akorwo na mahĩtia na gũtirĩ hĩndĩ angĩhĩtia. Ndirenda kũmenya kana andũ nĩ moĩ ũguo, bata niĩ nĩ njũĩ atĩ Anupama ndarĩ anyenda na gũtirĩ hĩndĩ akanyenda. Ũndũ ũrĩa twĩ naguo mũmenye no ũrata tu. Ĩ we nawe atĩ niĩ ingĩambia gũgũtarĩria ũrĩa ngoragwo nguĩte Anupama, ingĩkũhe ũhoro nginya ũkore nĩ ũcũngire. No anga hĩndĩ ĩngĩ, no mũthĩ ndakũhoya ũnyite atĩ no ndeithie Anupama gũthiĩ kũraihu, no ti kũmũtua mũtumia wakwa. Ũhoro wa familioni na kĩhiko nĩ indo igĩrĩ cia bata mũno na itingĩhũthĩrwo ũũru nĩgetha tuone andũ matirahĩtia kana nĩgetha tũkorwo tũgĩbundithia andũ mĩtugo. Nĩ gũthũkia gĩtĩo kĩa maũndũ matatũ: familioni, kĩhiko na ũndũ ũngĩ wa bata mũno, na nĩwe ugaga atĩ ũhoro wĩgiĩ ndũgũ. Ndũgũ o yothe ĩtarĩ na wendo gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩtwo ndũgũ, tondũ ndĩrĩ hĩndĩ ĩngĩrũgama hatarĩ wendo. Orĩ orĩ, niĩ gũtirĩ hĩndĩ ingĩima Anupama gĩtĩo nĩ ũndũ wa gũkorwo na ndũgũ ya mũthemba ũcio nake. Orĩ orĩ. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ũhoro mwega nĩguo ũyũ, angĩkorwo nĩ ũgũrĩte mũgũnda na Mawega Company, taitũ cia mĩgũnda yothe rĩu nĩ nyumu. Sagana nĩcio ici, Kamuru Nairobi Block nĩcio ici, Highway Gardens Kantafu nĩcio ici, Muigai Inn Kenyatta Road, Happy Gardens Kantafu, Naikuru Fahari Gardens Kantafu, Mombasa Umoja Gardens Mara, Naivasha Nyahururu Rĩca ũgwa Bondo. Gĩrai taitũ cianyu ofici. Tũhũrĩre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ, marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku, tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site-inĩ yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Hello, Pragia. Hello? Ũraria na nyina wa Taburinyo na ndĩ gũkũ Kithioko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena broti. Akona atĩa kũu? O ũrĩa wanjĩrire kũrĩ, kamaka ndakora noguo kũrĩ. Ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩndakena kũigua ũguo. Ithe ndwakĩona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau, na ningĩ rĩ kanitha mũnene ta kĩũrĩ o kũu, na nĩ njũĩ nĩ wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway, na thogora nĩ 160,000. Eni njĩtagwo Benson Mũnana, director wa Fahari Homes, na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ mwena wa Kithioko. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nĩ matwĩ sawa. Mũndũ ũrĩa mwega nĩ atugagwo nĩ Jehova, no mũndũ mwara Jehova amũtuaga mũndũ mwĩhia. Na nĩkĩo tuga ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũraingĩra thĩinĩ wa kĩmera gĩa gwĩtĩkĩrĩka, na gũtirĩ mũndũ wĩ rungu rwa mũgambo ũyũ ũmũthĩ Ũgũthiĩ na mbere ũgũtigwo wĩ mũndũ rejected. Nyitanĩra na Bishop Hosea wa Hato mena Muna Jomo mzungu mzungu o mũthenya wa Saturday kuma thinasara nginya thaa 1. Mwaki ũthiraga nĩ kwaga ngũ. Ũkai tũtũnganie ngũ cia ũma wa maandĩko o haha Inoro TV. Mũtũrĩre waku nĩ mũthũkanu karani. Atumia othe nĩ makwendete, no othe nĩ marotaga nawe, no ũrĩa wendete arenda ũngĩ. Niĩ nĩ ndaumire gũkũ, no we no ũromie mũtũ. Ngĩtigana na kĩhoto gĩakwa no ndũrĩ watiga kwaria. Maũndũ marĩa matũmire thiĩ no moracokera. Angĩkorwo Devika no atuĩke mũrata wakwa, Anuji nĩkĩ atangĩtuĩka mũrata? Devika gũtirĩ ũndũ aiguaga nĩ ũndũ waku, no ũyũ hena ũndũ aiguaga. Na we rĩu nĩ ũramenya wega nĩ eciragia ũhoro waku mũno, na nĩkĩo ũrathiĩ na mbere kũmũkua ta mũrata. Niĩ nĩ hete wendo wake gĩtĩo, no ningĩ ndingĩwĩtĩkĩra. No menye atĩ ũcio nĩguo gũtũũra wĩ mũrũgamo wakwa. Ithuĩ nĩ twaranĩirie na tũgetĩkanĩria ũhoro wa mĩhaka itũ, tũkerana ũrĩa ndũgũ itũ ĩgũkorwo ĩhana. Na niĩ ndarora ndũgũ ĩno itũ nake, ũmenye ndirona ĩna thĩna o wothe. Ko harĩ na ũndũ ingĩgeretie njĩra ciothe cia ũrĩa ngũkorwo ngĩkunĩka maũndũ. Koguo mami, we rĩu tigana na maũndũ macio. Hĩndĩ ciothe no kũnjigĩrĩra ũndũ ũmwe. Mami, we tigana na ithuĩ tũikare na thayũ. Niĩ nĩ ngũkũhete kanya ka ũrĩa tũgwĩka nĩgetha tũtigĩrĩre andũ othe nĩ makira. No inyuĩ rĩ mũtirenda gũkorwo mũkĩheo gĩtĩo. Cũcũ, ngũria thutha wa mami kuma gũkũ, na we nĩ ũramenya wega atĩ nĩwe wamũingatire. Ta njĩra nĩkĩ kĩragĩtũma we nginya rĩu ũkorwo ũkĩingĩrĩra mũtũrĩre wake. Niĩ nĩ ndĩramũingĩrĩra. Kwagĩrĩire nĩ kũmenya aya marĩ erĩ nĩo maraingĩrĩra gĩkeno gĩakwa. Na nĩ tondũ wa werĩ, mũthenya ta ũyũ mwega ũguo wa Diwali, nyũmba yakwa rĩu ĩihũrĩte nduma. Mũirĩtu ũrĩa wahikĩte gwakwa arakenerera Diwali yake ya mbere atarĩ hamwe na mũthuriwe. Ona gacũcũ gakwa karĩ na ihoru. Ona mũthuri wakwa arakenerera atarĩ hamwe na niĩ. Gĩkeno gĩakwa gĩothe nĩ kĩrĩkĩtie gũthũkanio. Na arĩa marehete mathĩna macio mothe nĩ inyuĩ inyuerĩ. Wanyina, wona wamuorota na kara kamwe, ũrore tũrĩa tũtatũ tũgũtigara, na wone tuothe nĩwe tuorotete. Ũkorwo ũtarĩ na gĩkeno mũthenya wa Diwali ti mahĩtia ma mũndũ, nĩwe wĩrehereire. Kira! Wathiĩ na mbere kwaria ngũkũgũtha rũhĩ wĩigue thiũrũra. Aya erĩ matakoragwo na thoni ngũtigĩrĩra nĩ mathikĩrĩria, tondũ nao nĩ matigĩrĩire nĩ mathũkĩtie gĩkeno gĩakwa gĩothe. Aya erĩ nĩ mathũkanĩtie rĩtwa rĩa bamĩrĩ ĩno itũ. Gũkinyagia ũmũthĩ nĩ ũramenya niĩ ndirĩ ndakũgũthũkĩra, tondũ nĩ ngoragwo njũĩ mũthuri wa mũndũ wagĩrĩire kũnyitanĩra na mũtumia wake, no ti ũthũ. Tene nĩ kweragwo, ona rĩu no kwĩragwo atĩ atumia nĩ agũikarĩrwo. No ndiĩtĩkĩtie ũguo atĩ mũthuri abataire gwĩkua ũguo atĩ aikaragĩre mũtumia wake. Na koguo menye maũndũ marĩa ngũkwĩra ũmũthĩ ndigũkwĩra ta mũthuriguo, no ngũkwĩra ta ithe wa Anupama. Ũkuga atĩa? Ũkũnjĩra atĩa? Niĩ ngũkwĩra atĩ nĩnogetie nĩ ũrimũ waku. Ndakwĩra ũthiĩ, tũthiĩ thaa ici. Ndakwĩra ume cukuru ya gũthũngũtha ya mũirĩtu wakwa na ume nginya thĩinĩ wa factory yakwa. Nĩkĩ ũrũgamĩte? Ndakwĩra ũthiĩ, ndume. Kaĩ ũtuĩkĩte ũũ nĩgetha ũnjĩre atĩ nyume haha? Kuma hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũyũ okire gwakwa, niĩ ndirĩ ndakorwo ndĩna gĩkeno. Nĩ wĩigĩrĩrĩki wa mũtumia wothe gũtigĩrĩra mũriũ wake nĩ ahikie mũtumia wĩna gĩtĩo gĩa kũigana. No taririkana mamu wanyu nĩwe wanyimire kĩhoto kĩu, agĩtigĩrĩra nĩ atũrehera mũirĩtu ta ũyũ nĩguo makorwo makĩhikania na mũriũ wakwa. Na kuma hĩndĩ ĩyo niĩ ndũrĩte nyũmĩrĩirie mathĩna. We nĩ ũmũkirĩrĩirie? Nyũmba yaku gũtuĩka mũciĩ nĩ tondũ wa Anupama. Ũrenda kuga mbere-inĩ ĩyo ndũikaraga nyũmba, waikaraga gĩthaka. Ĩ, nyũmba itũ ndĩakoragwo ĩna thingo, ndĩarĩ na ciringi. Hĩndĩ ĩyo ithuĩ twarĩ na wendo mũingĩ. Ĩ, Anupama rĩu acokire gũka thutha mũtheri. Mbere-inĩ ĩyo naniĩ ndarĩ mũirĩtu ũrĩa wahikĩte gũkũ. Na nĩ ndatigagĩrĩra atĩ ciana citũ nĩ ndacitungata na njĩra njega. Ndaririkana nginya aciari akue. Niĩ ndamatungataga ũtukũ na mũthenya. Nginya ngarugaga na gathitobu karatoga biũ. Ndigĩrĩre ciana ciaku nĩ ciarĩa. Mwaka mũgima niĩ ndacenjanagia nguo igĩrĩ tu. Ndathiĩ mabuti kĩrĩa kĩnini ndahota kuona. Ngatigĩrĩra atĩ ithuothe nĩ tuona gĩa kũrĩa. Ririkana ona ũtarĩ na ndururu mũhuko, nĩ ndakũigagĩrĩra irio metha-inĩ. Ndĩ mũtumia ũtaumire agũrĩte mathaga kwa ihinda rĩa mĩaka 15. Ona wandehera tũmĩgathĩ tũrĩa twa kũhunyũka, tũu nĩtuo ndekĩraga. Nĩ tondũ nĩ nderutĩire mũtũrĩre wakwa nĩ ũndũ waku. No kĩrĩa ũngĩhe thutha wa macio nĩ kũnjĩra njehere haha. Kĩrĩa wonete harĩ niĩ, ũmenye nĩ gũkira gwakwa rira nĩ ũndũ wa marĩa wananjĩka. We nĩ ũramenya atĩ ũnjaragĩria ũũru, no ningĩ ndũroigua ngũcokeirie ona mũthenya ũmwe. Nĩ ũramenya atĩ hana kinya handũ na andũ magathekerera. No ngũkwĩra ũndũ ũmwe, o matirĩ mona ũrĩa wanakorwo ũkĩrutĩra na njĩra nene, no hĩndĩ ciothe niĩ nĩ nyonaga, na nĩkĩo wonaga hĩndĩ ĩrĩa ũraria niĩ hĩndĩ ciothe ngiraga ki. Ndirĩ ndakũgũthũkĩra, ndekaga wĩke maũndũ marĩa ũrenda, no ningĩ ũmũthĩ rira niĩ ndagũthaitha wambe ũthiĩ thaa ici. Niĩ ndirathiĩ kũndũ, ndigũthiĩ. Ndakwĩra nĩ ũgũthiĩ, tondũ niĩ ndigwĩtĩkĩra ũthũkie ciana cia mũirĩtu wakwa. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrakũngũĩra nĩ tondũ wa Diwali. Mũtũrĩre wakwa nĩ ũthũkĩtio, na handũ ho make nĩ ũguo ũramakio nĩ Diwali. Ũmenye mũtũrĩre waku nĩwe ũthũkĩtie. Niĩ ndĩrenda ũmenye maũndũ marĩa ndauga haha nĩ marĩa bamĩrĩ na arata arĩa matũkuhĩrĩirie makoragwo makiuga. We ũmenye Anuji na GK makoretwo magĩikara Amerika, no ũmenye gũkũ ti Amerika, gũkũ tũrĩ India. Niĩ maũndũ maya mothe ndĩrauga ona Rama nĩ mũira wamo. Ona kũrĩ ũguo ithuĩ tũrĩ andũ, na koguo ngumo itũ gũthũka nĩ matua maitũ. Ona mũndũ ũrĩa wĩigĩte nduka tiwe ũtuaga matua ma ũrĩa ekwendia mũtu wake ona kana cukari kũrĩ andũ arĩa mandĩkĩtwo kũruta wĩra ũcio. Nawe wĩ haha ũkiuga atĩ nĩ ũrĩkĩtie gũtua matua. Ndĩrenda ũmenye kuga na kanua nĩ kũhũthũ gũkĩra gwĩka. Ĩni, na angĩkorwo nĩ ũkwenda gũikarania wega na andũ thĩ ĩno, no nginya ũtigĩrĩre maũndũ marĩa andũ mareka no moreka. No rĩu mũirĩtu waku, we rĩu ndũkarie ũhoro wake. Tondũ ndaria ũhoro wake rĩ, ũgwĩka atĩa? Oi Ngai, aciari aya akũrũ ona ngoroba matingĩhamba, no ningĩ mena hinya wa gũkorwo makĩrũa mathaa mana. Ũrĩa nyonete andũ othe a bamĩrĩ ĩno makoragwo meharĩirie gwĩka icanjama. Niĩ ndiũĩ ndahikire kũ. Neema, sina nguvu yako. You've taken me for granted. Wadhani siwezi bobea. Neema. Kupika ni sherehe daily, lazima niweke Royco mchuzi mix kwa githeri, ongeza kaladha na karoiko kwa spinach, 10 over 10 hela flavor kwa kasupu, nikiongeza Royco wataseva hiyo kuku, flavor kwa omena zile zote unazopenda, flavor wanga ajab kama una boil maharagwe, Royco mchuzi mix una fry pia kwa chipo, pika kama Royco mchuzi mix. Hũthĩra Royco mchuzi mix harĩ irio o ciothe ũkenere mũcamo mwega. Royco mchuzi mix, pika kama wewe. Rĩtwa rĩakwa nĩ Margaret Karia, ndĩ member wa Maridadi Investment Cooperative. Gũtonya Maridadi kanderirwe nĩ one of my nieces about it, na ndona nĩ antũ aega kũthithĩria investment. Ngũĩ ciakwa iria nditaga nĩ cia gwaka na kũrĩma. Nĩ mbonete nkiumba kũbanga mantu jau jothe na jakabangĩka. Mtu kwenda gutonya Maridadi Investment Cooperative ndenda kumwe encourage. Maridadi ntona baina orongo na nĩ antu aega kũthithĩria investment. Ũtũiguĩte mĩaka mĩingĩ na ũkaigua andũ makĩruta wĩira, onawe tũcerere ũke wĩigithie na ithuĩ kana ũtũhũrĩre namba ya thimũ 0709 888 222. Reke ngwĩre, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thayũ. Wĩna thayũ, wĩna wendo. Na wĩna wendo, wĩna thayũ. Niĩ nĩ niĩ Lea wa Irimũ ũrĩa Karen na Ndegwa mageririe kũraga nĩkĩo maranyitĩtwo. Where is Kama? Where is my son? Jomo, nĩ ũramenya ĩno nĩ cati ya mbeca cigana ũnyitĩte ũguo? Ĩno no ĩkũrĩhe mshahara. Niĩ rĩu nĩ ndagũthaitha rira amba ũthiĩ. Niĩ ndirakũhitha ona thĩ na igũrũ cianyitana, ndirĩ kũndũ ndĩrathiĩ. Nĩ ndarĩkia. Mami, ũtanamba kwaria ũndũ amba wĩcirie na njĩra njega. Ndũgetĩkĩre kanua gaku kaume ũndũ. Ũngĩcoka ũthũkanie maũndũ mothe. We ndũgeke ũguo mami. Rĩu Rira! Rira nĩ mũkuũ. Kĩganda nĩ gĩaku, nĩ gĩaku, nĩ kĩĩ gĩtarĩ gĩakwa? Watũraga ũnjĩraga atĩ kĩndũ kĩrĩa gĩothe gĩ gĩaku no gĩakwa. Ũguo nĩ kuuga ona niĩ kĩganda gĩkĩ nĩ gĩakwa. Rĩu ta njĩra we wĩ ũ, nĩguo gũtuĩke atĩ no njĩre nyume haha. Niĩ ndĩ mũthuri waku. We nĩ ũrĩ weka maũndũ marĩa athuri mekaga. Ona tiga mũthuri, nĩ ũrĩ wahingia wĩigĩrĩrĩki wa ithe wa mũndũ. Mũtumia mũkũrũ ahuanĩte ta agũrũkĩte. Twakoragwo nginya kĩng'otore ithuĩ tũngĩhamba gatukutuku gatũinũkie. Ona wahikie ndaumire gwitũ magũrũ na mbĩgĩga nginya gũkũ kwanyu. Thutha wa kũhikania nĩkĩ ndonire? Rĩu mamu wanyu nĩaheire kĩrathimo na baba wanyu nake akĩhe tũbeca tũnini. We nawe waheire kamũgathĩ kahunyũku. Kuma hike ndirĩ ndona kĩndũ kuma kũrĩ athoni akwa, ndirĩ ndona ona kĩ. No rĩu ithuĩ tũtiarĩ na kĩndũ rira. Na nĩkĩ gĩagĩtũmaga ũke kũhikia? Ndĩrarega nĩ waingĩrire nyũmba njũru rira. No ndwaikarire kwa ihinda iraihu. Nderutanĩirie nake gwakĩra nyũmba nayo factory. Riko na rumu ĩmwe rĩ, we nĩyo ũreta nyũmba? Niĩ nyũmba ndakĩirwo nĩ mũriũ wakwa. Nakĩo kĩganda ngĩheo nĩ ciciara wakwa. Nĩkĩ ũngiuga wĩkĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa? Ona ciana ciaku ciĩ cukuru nduonaga mbeca cia gũcithomithia. Nginya mũriũ wakwa akĩambia gũtuĩka wa gũthũkũma na mĩaka 14. Nĩwe wateithĩrĩirie Ndori nĩgetha ahote kũrĩkia cukuru. Ũmenye mũriũ wakwa akinyire handũ ha kũgimara mbere ya mĩaka yake tondũ baba wao nĩ tũhũ mũtheri biũ, gũtirĩ ũndũ angĩĩkĩra. Wekire mami. Mweri mũgima waheaga ciringi 400 atĩ niĩ ndĩbange nacio. Ndathiaga kũrĩ niĩ nĩgetha mbeca icio cigane. Nyũmba ĩtarĩ nginya na indo cia kũrugĩra rĩ, ciringi 400 nĩ thani kana nĩ irio? Na ndirakũhitha tiga nĩ mũriũ wakwa kwĩrutanĩria. Ithuĩ rĩu ona tũgĩikaraga mĩciĩ ya andũ arĩa akũrũ. Rĩu ũyũ nĩ ũrimũ mũtheri. Ũmenye hĩndĩ ĩrĩa mũirĩtu wakwa ahikaga, mũriũ wakwa Vanraj nĩwe wamũgũrĩire mathaga. Korwo Ndori arorete baba wao igũrũ, ona ũmũthĩ ũyũ ndangĩrĩ ahika. Mũrũguo ũrĩa ũrakua tarĩ we thũ yaku, ona nĩ kũgeria ageretie, angĩkorwo nginya ũmũthĩ ũyũ nĩakũheaga gĩtĩo agagwĩta ithe. Thikũ ici ciana ona itihutagia magũrũ ma aciari ao, no aciari ona nĩo mathaithaga ciana. Thikũ ici ciana ithũkĩte ona irakinya handũ igakorwo ikĩingata aciari nĩguo maume gwacio. Angĩkorwo we mwĩna Mr. Shah nĩ mwĩkĩire bamĩrĩ ĩno maũndũ maingĩ, ũmenye onake baba nĩ Waitari na nĩekĩire bamĩrĩ ĩno itũ maũndũ maingĩ. Ũmenye nĩ ũndũ wĩ ruo harĩ we thutha wa kwĩyonera maũndũ na kũmenya atĩ wendo nĩ wagire ũritũ na mũndũ nĩ wa kũriganĩrwo. Na rĩakira ageciria atĩ mũtumia wake no akinye handũ na ariganĩrwo nĩ wendo wao, ecirie ũhoro wa mbeca. Mũriũ wa mũndũ ti macini ya gũthondeka mbia. Baba nĩ njata ya gũkorwo ĩgĩtũtongoria. Nĩ kũringana na ũrĩa njũĩ baba witũ, nĩwe njata ĩrĩa ĩkoragwo na ũtheri mũnene. We rĩu no akorwo atarĩ mũtongu, no ningĩ nĩ mũndũ wĩ ngoro njega mũno na nĩ wa bata. Niĩ rĩu ũrĩa ndĩrona ũkĩringithania ũronania baba mwega nĩ ũrĩa wĩna mbeca na ũrĩa ũtarĩ nĩ mũũru. Menya gũtithiaga ũguo. Baba ũrĩa mwega ti kuga nĩ ũrĩa ũkoragwo wĩna mbeca, no atuĩkaga mwega nĩ ũndũ wa kwĩrutanĩria. Ngai nowe ũngĩmenya ũrĩa baba akoretwo akĩrutĩra nĩ tondũ wa bamĩrĩ ĩno itũ. Tumia, niĩ ndĩraria na mũthuri wakwa na ndirakũhitha. Ũmũthĩ mũndũ ũrĩa ũkũgeria kũnyingĩrĩra ndikũmuohera. Korwo ũtarĩ na gĩkeno mũthenya wa Diwali ti mahĩtia ma Kira, mũrũ wa maitũ ũtamenyaga ĩrĩa onete ĩyo. Kira, ũma nĩ atĩ we ndwakoragwo wĩ mũthuri mwega ona kana ithe mwega wa ciana ciaku. Anupama ũkĩreherwo nĩ Nivea. Show off your best skin with Nivea Nourishing Cocoa Body Lotion with 5-in-1 complete care. The deeply nourishing formula prevents your skin from drying with precious cocoa butter and deep moisture for smooth and healthy looking skin. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Kambuni hũrani ya wendia wa furniture thĩinĩ wa Eastern Central Africa nĩyo Modern Furniture Pacific rĩu nĩrĩkĩtie kũhingũra headquarter nene nĩyo The Giant Showroom haha Kibo Ruiru Thika Super Highway Nyunjure wa Nibs. Sofa sets cia kimataifa ta antique sofa, recliners, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers, just to mention but a few, na thogora mũrũmbũiye na wagũra tũgakũrehera o haku nja. Nyĩrĩ twĩ Rũrĩng'ũ na Naikuru to section 58. Thimũ nĩ 0716 335555. Website nĩ www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. Shushu, nĩkĩ ũreka? Ndũgirie guka. Reke athiĩ. Angĩkorwo nĩ arona niĩ ndirĩ mũndũ, reke umagare na kũu na Anupama. Ona athiĩ gũikaraga thũnũ kau ka Anupama. And where do you think you're Ah, Ndekia! Ndakuria haria. Kana ndagutware borithi we. Haya, hia, gamana, nĩ ũndware. In fact, ndwara. Ceceni ya Inoro TV. Wewe, wewe. Yeah. What the hell is wrong with you, man? Wewe, we, kimemia. Wautere nginya mbura we. I swear I'm going to kill you. Eka kiria ũgwĩka. Thikĩrĩria we, na nĩngwĩraga. Ũyũ agũtigire altar-inĩ, arabu ũgakũrwo harake. Nĩkĩ kĩũru nawe? Yeah, reke oke. And this is the last warning. No, what? The very last warning. We reke ngwĩre ĩno nĩ nyoka ona kaba mũkami. What you see is what you get. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ĩtagire ũgwĩka ĩka nĩkĩ kĩ nĩkĩ we. Ni Lea ũreciria ni ni huh? You can play me twice. Oh? Oh, mwana wako ndũkana muona rĩngĩ. I promise you. You will regret ũkanoya mũthuri wene we. Ĩyo ngari-inĩ yakwa gũtirĩ ũndũ ũngĩka. Na ndũkanona mwana ũyũ rĩngĩ Lea. Yes, just imagine. Ũgũtũrorera maithori. Ĩĩ nĩ kuoya mũthuri wakwa nĩ ũkũmenya wahutirie wa mũũru. Nĩ niĩ ndakwĩra. You will never see your son. Ĩĩ rĩu we moko-inĩ maku. Tawĩũrie kana ũrĩa andũ makũĩ nĩguo ngoro ĩhana. Tawĩũrie kana wendo wa rata nĩ wendo wa ma. Na nĩ mahenanagia ngoro no ĩthikĩrĩria. Kiama, uko poa? Kiama, uko poa? Sikia kupupu? Hapana. Nenda nikununulia chipo. Ngũmuoya mwana wake. Rĩu nĩ thaa ici ndĩrathiĩ kũmũhe kĩ kũrĩa kĩ. Ona rĩu nĩ njokete mũrutĩre kũ maũndũ ma kũmũcia. Rĩu ngũmuoya wa. Ah, no reke ndĩmuoe njikare nake. Ona kaba andũ othe mamwage no ndĩ niĩ ndĩ nake. Ĩĩ, let me punish her ũrĩa panishĩte mĩaka yakwa yothe. Rĩu reke ngĩingĩra handũ narĩ ndĩmũgũrĩre kĩndũ gĩa kũrĩa. Kiama uko sawa baba? Uko sawa? Clap, clap. Clap baba. Oh. Clap, love you. Kiama. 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 Ai governor, karĩ kĩ kĩũru? Nĩwonete kĩama? Kĩama kĩrĩkũ? Kĩama kĩa ũ? Kĩama nũ? Kĩama. Nĩ mwana ũrĩa marĩ nake mũthenya ũrĩa ũngĩ haha? Yes. Karĩ kau gaku? Nĩ ũmuonete? Nĩ sorry, ndimuonete. Kĩama. Kush, ngwĩciria ndegwa mapesa nĩ ya kĩama rĩngĩ. Ndiramuona. Ũka, ũka, ũka. Nyambu, hingũrĩra nĩ niĩ. Wĩ, yes, kĩ ũtahingũrĩra. Ngai, wow. We nĩ Nyambu ũraikara kũndũ ta gũkũ? Ũikare thĩ. Niĩ ndiraruta iratũ ndirĩ na gĩko. Jesus. Yaani ũraikara rumu o ta ĩrĩa first lady araikara? We, ndũtige kuga ũguo na nĩ ũramenya nĩkĩ ngwendaga ngaikare gwake ndarega. Auga rĩu njũke njikarage gũkũ. Nyambu nayo kaĩ ũrenda kũhana atĩa atĩ warega? Eh? Ũrarega nĩkĩ? Ithe mũtiracokanĩrwo na niko ũrarega gũthiĩ gũikara nake nĩkĩ? Ona mũkĩongerere nginya ka alpha kamini alpha nawe. Hey, we na rĩu gũgũthiĩ atĩa? Alpha gũikara gũkũ kana gũthiĩ gũikara na ithe? Ĩ gũkũ. Anyways, Nyambo mane sorry, ndegwa mapesa nĩ akũingatire. Maki no ũkorwo no ũrerire mapesa nĩ ndĩroire kĩama. Nyambo, njĩke ũguo nĩkĩ? Tũrutanĩtie nake kũ ithe ndwanganirie gũthiĩ kũmuona. Haya aca ndingĩka ũguo. Ti na ũru no nĩ harĩa ndĩrarigwo mũno nũ ũngĩkorwo ũmwĩrĩte. Hai, ta makatinie ngwĩke ũguo nĩkĩ Nyambo? Wewe. Mapangali, mapangali, mapangali. Ah! Cheers, man, they were 50. Ay, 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 you guy. Ah. Ngwire maita menda riri kĩũndũ ta gĩkĩ kũndũ ta gũkũ gũtarĩ inegene kwĩna ambience nona gũtirĩ inegene no drama you guy ah cheers man ah ah ah, ah. Yani itonga ciguaga wega ũũ mani ciguaga ũũ mani ah you guy reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩgata thayũ wĩna thayũ wĩna wendo na wĩna wendo wĩna thayũ ũtarĩ wendo ndũngĩgĩa thayũ ona ũtarĩ thayũ ndũngĩkĩ wendo wĩna mawĩca wa kana no kwĩihũria ũreihũria. I never been better bro ndĩronyona ndĩna gĩkeno kĩingĩ ũũ niĩ gũtirĩ hĩndĩ maica makwa marĩ magĩa thayũ na gĩkeno ta ũmũthĩ aki ndigũkũhenia. Okay, sawa. Lakini ndirakwĩrire mũkaminya aracokirio wĩra. Okay, good for her. I'm sure hena ũndũ arekĩire Karen nĩguo amũcokie. Ona Magini aracokire. Ai, hena ũndũ ũtarathiĩ na mbere mwega. Karen ndarendaga kũmuona. Then all of a sudden maracoka wĩra. Something is cooking. Ah, Jose, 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 Jose. Nĩ thĩna wao, niĩ ndirĩ na wĩra wao, sawa? Yes. Yani no uge ũguo na magira rĩ mũnyite mateka. Wait, rwende njĩke atĩa? Ndĩmekĩre welcome bash. Nĩ sawa, mete mũke tũkĩrĩe nyama. Ah, ĩyo thimũ mahũrĩre nyakiega. Ndũkĩmere moke, ũkai, ũkai twĩna ndĩa, hena nyama, ũkai, ũkai tũ celebrate, ndũmete. Nĩkĩ we? Eh? Ũrĩa ndĩrageria kuga kĩũria nĩ ũũ. Magini aronekanire na nĩ aracokire. No Lea nginya ũmũthĩ ndarĩ aroneka. You know what? Ona appetite ya irio icio rĩ, nĩ yora. Aca. Nĩkĩ? Sorry. I do gũtigwo nĩyo ndima intention yakwa. Nĩ ĩrĩkũ intention yaku nĩ ĩrĩkũ? Gũthũkia mamundu ciakwa, gũthũkia maya. Nĩkĩ ũrenda atĩa? Yani, yani kamũtigana kũu ngoka haha handũ he hehithĩte haha. Nĩ sorry Nganyua nganyua kanyamũ kega o kanywanji kega ngaigua wega ngetia kanyama yani ndingĩrĩa mathunya na thayũ ndigwĩtia mathunya na ndie na thayũ mani Horera mani. I'm sorry. Kani ndũge ndikarĩa na thayũ. Aca, horera. I'm sorry. Don't cut the crap. Ndũkagwete mũirĩtu ũcio haha rĩngĩ, sawa? Okay. Nĩ ndahera. Let us enjoy ourselves. No ndikũmũgweta rĩngĩ. Ndũgathũkie mood. I promise. Mapangali, mapangali. Njĩtagwo Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited na ndoka gũkũririkania atĩ tũtigarĩtie o broti nini tu mũgũnda ũyũ wa Ibrikani Phase 4 ũthire. Koguo nĩ ndĩrakũnyita ũgeni ũke wĩgwatĩre broti yaku ya 50 by 100 na thogora wa 175 warĩha kashi na warĩha na installment nĩ 195. Ngwĩraga mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 22 kuma Emari taũni na ndagĩka 3 tu kuma highway-inĩ ĩno yumĩte Emari ĩthiĩte Kĩmana. Twĩna broti kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Girigiri, Naivasha, Embu, Matuu na Makuyu manana. na nja. Tũhũrĩre thimũ thaa ici 0720 76 9999 0720 76 9999 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu taũni. Ewama Properties Limited arĩa maigithĩtie na ithuĩ nĩ moĩ atĩ tũtirĩ itherũ gwakinya nĩ kũheana taitũ tondũ mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Siku njema huonekana asubuhi. Amanganagao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Maria tukuharĩirie Inoro thaa ithatũ. Arũrũngani gũcina ceceni ya borithi mwena wa Homa Bay kũrĩa Ojwang ambire gũtwarwo anyitwo. I have the petitioner, second petitioner in court. Yes, the second petitioner is in court. I wanted him dead or alive. Yes, that is. I have him alive. Yes. Mwandĩki wa nenda-inĩ Ndiang'oi Kinyagia kwĩyumĩria thutha wa kwaga kwa ihinda rĩa thikũ 12. Actually, it is a shock for us, being that they have removed 4 more fragments, because previously when Boniface was alive, they had removed 2 earlier fragments. Ũthuthuria wa mwĩrĩ kuonania Boniface Kariuki akuire kumana na nguraro njũru cia mũtwe. Dennis Njuguna, mwanake wa mĩaka 17 ũrĩa akuire mĩrũrũngano-inĩ gũthikwo mwena wa Molo. Muri wega, nĩnjĩtagwo Ngugi Mũtereba na nguaga na matatũ cia Juja Farm. Beba beba. Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩ wĩra nĩndacemanirie na andũ a fahari maumĩte gũtwara andũ caiti. Ngĩmoria kaĩ mũkĩrĩ na mĩgũnda na gũkũ makĩnjĩra ĩĩ. Na tondũ nĩndakĩrĩ na athii rĩ, makĩndigĩra namba yao. Na ndathiĩ ngĩmahũre makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu, ngĩigua ndakena mũno ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩgakinyanĩra. Tondũ nĩmaheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora o kahora. Onawe no wĩgwatĩre broti gũkũ Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tũkũirigĩire nĩ kĩngĩ cia concrete tũgagũtũmĩra barabara wega na cina gataitũ kamwe kamwe. Tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas Building, third floor, office number T7. Fahari Homes, twĩ sawa. Jehova nĩ mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩenda njage, anjarahaga ũrĩithio-inĩ ũrĩ nyeki nduru, akandongoria. Kwĩgĩra Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 860 star 414 hash. Wĩharĩrie kwĩrorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi. Magetha Smart. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũnjĩte mũrĩmi wake? Nyitanĩra na Nyambura wa Kabui akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin ĩrĩkũ ĩkorwo ĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa maembe? Vitamin A. Rosemary nĩwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmerire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya O mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. Ũrĩa ndegwa mapesa akoragwo ahana ndangĩndekera. Ndũkamake Nyambu, wĩ gũkũ wĩ very safe. Ũrĩa Kimemia anjĩkire kũratũma Ndirikane o ũrĩa Gĩtheca anjĩkaga. That's it. You are fired. Ndũngĩbuta. Tiwe ũnyandĩkĩte. Na hwaĩ-inĩ ndĩrarotete Gĩtheca okĩte akĩra Nick ũhoro wa ma. Ĩ Gĩtheca angĩigua ũhoro wa ũhiki oke aharaganie maũndũ mothe. We Nyambu tiga gwĩciria mũno. Niĩ nĩ njũĩ Nick no akwendete mũno. Na ũhiki wanyu no mũhaka ũthiĩ na mbere wega. Sawa? Sawa. Tiga kũ overthink. Thank you nĩ ũndũ wa kajuice. What is wrong with you? I am fed up with you. Nĩkĩ thikũ ici ũkoretwo wĩ dramatic ũguo? Nĩkĩ ningĩ ndeka? Where is Kiama? Where is my son? Jomo, nĩ ũramenya ĩno nĩ cati ya mbeca cigana ũnyitĩte ũguo? Ĩno no ĩkũrĩhe mũcara. Oh, let me help. Fight like a man. Tiago Lita. Nĩkĩ ũranjĩkania ũũ? We nĩ ũkoragwo na ciana? Mũndũ angĩoya mwana waku na ndũĩ kũrĩa arĩ, no ũikare o ũguo? Kana nĩ ndaramakio no aratihithia kana gũtũmĩra. No we nĩ ũroneka ta wĩna ũmũndũ. Tumeshiba. Oh, unapiga simu. Buu, tunaenda na buu. Tuingie kwa Niki. Hey, First Lady. Niki. Ithuĩ ti Kiama. Kiama. Eh eh. Niki maũndũ maingĩ. You're very idle, eh? Niki nginya wĩna toothpick kanua Josh. Niki mũreka. Cokai kũrĩa mauma. Haya, mũticoke. Tinda mũgegeire mwana. Kiama. Baba, tunaenda wapi? Buu. Uingie hapo uone nini kwa simu? Cartoon. Sema cartoon. Ah, uone cartoon hapo. Tufike kuona yao fans. Sawa? Oh. Uri hau eh? Asa. Kwenda. Kai domain. Kiki urune. Kai kaya mahani ate. Tinde makiurura guku na ma toothpick. Tinde mairoreire mwana mwana nĩ thenema. Kiama, tunaenda wapi? Buu. Si ndio? Tukaenda buu ya Kiama. Oh, mũtigũthiĩ? Okay, Grady. Karen is up to something. Tukinyanĩte haha hakũrwata ciana ndegwa. Nĩ wĩkĩte mahĩtia ma ihinda rĩu rĩothe. Ndũraga ndĩcirĩtie wĩ mũrata wakwa. Lea atũire muoyo ihinda rĩu rĩothe na ndũrĩ wanjĩra. I promise you rita rĩrĩ ndũkwĩrica. We ũkũhota kwĩruta atĩa kĩũndũ-inĩ gĩkĩ? Njũraga. Njũraga. If it pleases you, kill me. Kill me. Shoot me! Shoot me! Niĩ nĩ njũĩ atĩ Karani nĩ arĩhikia na ndĩrakwĩra wona wageria kũingĩra gatagatĩ gaitũ ĩĩ kana hihi wĩcirie atĩ no ũthũkanie mũbango witũ. Nĩ ndehĩta atĩ niĩ ndigũkuohera. Niĩ ndera Karani atĩ twarĩrie nja ya gũkũ. Ndamwĩra niĩ rĩu ndĩrenda twarĩrie nake keheri-inĩ, ndĩmwĩre twĩna anniversary na nĩ ndĩramenya we nĩegũkena mũno. Everyone considered him the coward of the county. Jolene, Jolene. Rĩrĩa ũkũigua nyĩmbo cia country music cigĩthakwo, nĩkĩĩ gĩũkaga meciria-inĩ? I wanna hear a heartbeat. Thuthĩra ngoro. Promise me son not to do the things I've done. Mama's baby in the heart of every school girl. Tabarĩra ya thuthĩra ngoro nĩkuo tũthuthagira ngoro yaku na nyĩmbo cia country music oro hamwe na kwarĩrĩria mũtũrĩre wa cowboy. Ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ o kiumia kuma thaa 4 hwaĩ-inĩ. Tabarĩra ũreheirwo nĩ niĩ Cairo the Countryman. No room to move. Thengio nĩ kũndehera gĩa kũrĩa. Na ndũkagerie gwĩka ũndũ wa wana. Ndingĩkũhĩtithia. We wĩ mũndũ mwega. No Karen nĩ gũkũhenia arakũhenia. Niĩ ndirĩ haha tondũ ndĩ mũndũ mũũru. Ndĩ haha tondũ nĩ njũĩ ũhoro wa ma. Ũhoro ũrĩkũ? Wĩna thimũ? Ndũkagerie kũhĩngĩca. Ndirakũhĩngĩca. Okay. Niĩ nĩ niĩ Lea wa Irimũ ũrĩa Karen na Ndegwa mageririe kũraga nĩkĩo maranyitĩtwo. Ndirakũhenia. No search thimũ yaku intaneti-inĩ nĩ ũkuona Lea wa Irimũ mada. Ngugi. Yes. Nonete governor. Yes, ndĩmuonire ndagĩka nini hĩtũku na ena ma stress maingĩ nginya arathiĩ na nginya kĩhara na njegeke. Tuĩka serious. Ni ndoga tetino makorwo mena stress ũguo niĩ. Mũndũ ena ma stress biũ gũkũ aroga o kĩama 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 onaguo arenda atarigĩrwo kĩama niĩ. Kũrĩ kĩrĩa Jose kĩama ũcio nĩ mwana wake mena Lea. Awe ambe ũtige atĩ egwethaga mwana ũcio. Na kaĩ mwana ũcio anga nĩ kũrorĩte. Tondũ ndaigua Kush akĩmwĩra atĩrĩrĩ ndegwa mapesa nĩwe oire mwana ũcio. Tũtungana na Karen ena kĩama ũcio. Karen. Ĩĩ tũtungana nake mũkawa-inĩ ngĩtuma na kĩũria. Aiwe kĩarabangaria. Ndaroya thimũ ciakwa githĩ tikĩo ndĩramwetha na makinya. Kuo angĩkorwo Karen nĩwe ena mwana ũcio ena kĩama ndĩ very sure nginya nĩwe arakidnapire Lea. Yes. Mahĩtia marĩa manene ndekire nĩ kũgĩa ndũgũ na gavana. No gavana anjĩrire nĩ maratigana na Karen, ti niĩ ndatũmire matigane. No Jomo nĩ mũndũ mwega. Ũngĩndekereria no akũhe mbeca nyingĩ mũno. Jomo nĩ mũndũ wa kuga ũndũ na ageka. Nĩ ngũkũhe namba. Karen agũkũhũthĩra ũru arĩkanie nawe acoke akũrage. Ndũrona ona niĩ nĩageririe kũnjũraga. No ngũhe namba yake ũmũhũrĩre thimũ. Ndirakũhenia, nĩ ngũkũhe namba yake. Nasikia poa. Takunywa juice. Haya. Ni tamu. Tamu? Tamu sana. Ndio daddy. Daddy. Kiama. Kiama. Daddy. Haya, kiama. But haya, ona mimi. Sorry, sorry, sorry. Daddy. Oh, nice. Ulikuwa wapi? Huko? Umekula nini? Banana. Umekula banana? Na ukakula nini? Chips. Wamurtaku. Kiama is such a good boy. Sindio baba ni good boy. Ndirakuria ũguo. Ndirakuria wamurtaku. Ndoke relax. Iti ndakuhũrĩra thimũ. Nĩngorire mwana ũcio akĩũrũra gũkũ guothe. Ndamuoya, ndamũbid wega, ndamũhe juice. Sawa mwana. Ndĩmwethete gũkũ guothe. Koguo ndehũra ona niĩ no ha mwana ũyũ. Such a sweet little boy, surely. Mtoto? Ona, tukunywe kitu. Kuishige nĩ ndegwa ũmũiyĩte, shika. Sorry, nĩ kũndile gũkũhũrĩra thimũ. He kept me so busy. Sindio kĩama? Ngĩkahe na kĩ. Actually karatũma nginya ndirikane Victor. Gaka nĩ ka last born gaitũ. Sindio kĩama? Kĩama. Takula chips. Takula chips ingine? Tamu. Good boy. Kaĩ magĩũka na mũtu mũtheri? Ĩni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Onaguo twĩ naguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Njĩtagwo Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited, na ndoka gũkũririkania atĩ tũtigarĩtie o broti nini tu mũgũnda ũyũ wa Ibrikani Phase 4 ũthire. Koguo nĩ ndĩrakũnyita ũgeni ũke wĩgwatĩre broti yaku ya 50 by 100 na thogora wa 175,000 warĩha kashi, na warĩha na installment nĩ 195,000. Ngwĩraga mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 22 kuma Emari taũni na ndagĩka 3 tu kuma highway-inĩ ĩno yumĩte Emari ĩthiĩte Kĩmana. Twĩna broti kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Girigiri, Naivasha, Embu, Matu na Makuyu Manaja. Tuhurire thimu thaa ici 0720 76 9999, 0720 76 9999, kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu taũni. Ewama Properties Limited, arĩa maigithĩtie na ithuĩ nĩ moĩ atĩ tũtirĩ itherũ gwakinya nĩ kũheana taitũ, tondũ mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Experience next level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa, now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa, now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin. Let the day perish wherein I was born. Every story is different. Some stories you find in the headlines, some come from the heart. But every story is worth hearing. Viusasa brings you Murder at Got Alila. We unwrap the mystery behind Robert Ouko's death. Human Ukola, ne wan kode. In Jane and Solomon, the self-confessed witness gives his account of the story. My husband was not murdered on that sick. From the truth-seeking investigative stories to the raw human stories that often go unheard, Viusasa is your home for documentaries. Kare na gũkũhũthĩra ũru arĩkanie nawe acoke akũrage. Ndũrona ona niĩ nĩageririe kũnjũraga. Ũyũ nĩ nĩ waku? Kamũtia kwĩrwo nĩ mwana wakwa. Ũyũ akĩrĩ my dear tũtũrĩte nake. Ceceni ya Inoro TV. Maria tukuharĩirie Inoro thaa 3. Arũrũngani gũcina ceceni ya borithi mwena wa Homa Bay kũrĩa Ojwang ambire gũtwarwo anyitwo. I have the petitioner, second petitioner in court. Yes, the second petitioner is in court. I wanted him dead or alive. Yes, that is true. I have him alive. Yes. Mwandĩki wa nenda-inĩ Ndiang'oi Kinyagia kwĩyumĩria thutha wa kwaga kwa ihinda rĩa thikũ 12. Actually, it is a shock for us, being that they have removed 4 more fragments, because previously when Boniface was alive, they had removed 2 earlier fragments. Ũthuthuria wa mwĩrĩ kuonania Boniface Kariuki akuire kumana na nguraro njũru cia mũtwe. Dennis Njuguna, mwanake wa mĩaka 17 ũrĩa akuire mĩrũrũngano-inĩ gũthikwo mwena wa Molo. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitana ithuĩ mũthenya ũyũ wa aramithi thĩinĩ wa mohoro ma taũkĩrwo tũkũmenyeria marĩa mothe mahanĩkĩte kuma rĩrĩa gũthererũkire nginya ithaa rĩrĩ cierekeire kwĩhanda wega thaa 3 cia ũtukũ. Nĩ gũkoretwo na mĩrũrũngano yahanĩkire mwaka mũhĩtũku tarĩki 45 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ, ningĩ ĩkĩhanĩka oro rĩngĩ ya mwaka ũyũ ĩrĩ kĩririkano kĩa arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka mũhĩtũku. Na mĩrũrũngano ĩno yothe ĩhanĩkĩte thutha wa gatiba ya mwaka wa 2010. Mbere ĩyo mĩrũrũngano yatabanagio na njĩra ĩhana atĩa? Yahanaga atĩa? Mabũrũri mangĩ matabanagia mĩrũrũngano na njĩra ĩikaire atĩa? Thĩinĩ wa taũkĩrwo tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia macio mothe. Ningĩ makĩria ũguo ũririkane oro ũmũthĩ tũrĩ na tabarĩra ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. No mbere ya tũkinyĩte hau twambe tũkũmenyithie marĩa mangĩ tũrĩ namo. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, tũrĩ hamwe na Tracy Wairimo arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Twanjĩrĩria na riboti kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Homa Bay, ceceni ya borithi ya Mawego nĩcinĩtwo nĩ andũ ethĩ arĩa megũkuĩte mwĩrĩ wa mũrutani na mwandĩki wa nenda-inĩ Albert Ojwang mũthenya ũmwe mbere ya mathiko make matabanĩtio. Ũguo nĩ kuga mĩhang'o ya kwĩrorera mwĩrĩ wa Ojwang nĩ ĩringire ihiga, maya makĩhanĩka rĩrĩ mathiko make matanyĩtwo gũkorwo magĩtabanio mwena ũcio tarĩki 4 kiumia gĩkĩ tũrĩ. Waithira wa Nduati no atũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Thutha wa gakundi ka andũ a bamĩrĩ, atongoria atatũ na gakundi kanini ka Akenya gwĩkinyia igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mũrutani na mwandĩki wa nenda Albert Ojwang tarĩki 2 mweri ũyũ kaunti-inĩ ya Nairobi, makiri ma mũingĩ meyumĩrĩtie kwamũkĩra mwĩrĩ wake kaunti-inĩ ya Homa Bay, makĩonania hatirĩ ũndũ ta nganja atĩ megũthiĩ na mbere na kũrũĩrĩra kĩhoto kĩa Ojwang, andũ ethĩ arĩa makĩrire arangĩri a mwĩrĩ ũyũ hinya. Mĩhang'o ĩrĩa yoete makĩria ma mathaa 2 mwena wa Linda kilomita 1 kuma mũciĩ kwa Ojwang, andũ othe mekwĩhĩtĩte no nginya mwĩrĩ wa Ojwang ũhĩtũkĩre ceceni-inĩ ya borithi ya Mawego ĩrĩa atwarirwo mbere ya gũthamĩrio ceceni-inĩ ya borithi ya Central kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩa akuĩrĩire. Thutha wa gũcuhũra bendera ya borithi, ceceni ĩno ya borithi no kũmundio ĩmundirio mwaki, ndeto ĩrĩa ĩkũmithĩtio nĩ komanda wa borithi wa mwena ũyũ Lawrence Koilen. There is nothing that has been stolen. What has been handed down is the OCS office and the report office. They broke one of the staff residents' house, and they just took some small things, table, chairs and small things. But all government items are intact, nations, weapons. There is no injury on the officers and the side of the civilian. We are waiting a team from the scene of crime, team from the region, that we can now discuss what next. They took the signboard, they took a flag post, na hiyo kitu naitwa spikes. Muoroto wa gũkinyia mwĩrĩ wa Ojwang kaunti-inĩ ya Homa Bay, uma wa mũingĩ kwĩrorera mwĩrĩ ta ũndũire wao wa mĩtaratara ya mathiko thukuru-inĩ wa mũthingi wa Nyawango, mĩhang'o ĩrĩa ĩringire ihiga thutha wa andũ ethĩ gũkua ithandũkũ nginya mũciĩ kwa Ojwang. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Waithira Nduati wa Mwangi. Thengiũ Waithira nĩ riboti ĩyo. Mwandĩki wa nenda-inĩ Ndiang'ũi Kinyagia nake nĩakinyĩte igoti-inĩ thutha wake kwaga kwa ihinda rĩa thikũ 12. Ndiang'ũi augĩte ti kũnyitwo aranyitĩtwo mĩgwate no nĩ kwĩhitha arehithĩte agĩtigĩra kũnyitwo mũgarũ na watho kũrũmĩrĩra mĩario yake nenda-inĩ. Ona kũhana oro ũguo nĩ kũrĩ na ciũria nyingĩ cia kũrĩa ararĩ rĩrĩa mũcirithania wa igoti inene aheanĩte mwerekero wa cira ũyũ gũgathikĩrĩrio tarĩki 18 na tarĩki 24 mweri ũyũ tũrĩ, ta ũrĩa Gĩcumo Joseph aratarĩria. Igoti-inĩ rĩa Milimani, mwandĩki wa nenda Ndiang'ũi Kinyagia nĩeyumĩrĩtie na nĩ thutha wa kwaga gũtekũmenyekana kũrĩa ararĩ. Ũũ nĩ thutha wa Jaji Chacha Mwita ũrĩa ũrorĩtie mũnene wa DCI Mohamed Amin gwĩkinyia gũtarĩria kũrĩa Kinyagia arĩ na kũrĩa ekinyĩtie hamwe na mawakiri ake. Our parties who want to keep us here, we want to hear the DCI, Mr. Bitta says they were not treated well, he will tell us. The other side wants to cross-examine the DCI. So how do we proceed? Which one should we give preference to? And I request this honorable court to grant the family and myself, they have all met in court when I was meeting him, to grant time for us to be able to talk to him in confidence and in privacy. Jaji Chacha Mwita aheanĩte gĩathĩ gĩa tarĩki 18 na 24 mĩena yerĩ gũcoka igoti-inĩ. Rũhonge rwa DCI rũgĩtanywo gũtarĩria igoti kana Kinyagia arĩ na cira wa gũcokia. The families granted time to have the petitioner with them and take him to hospital for medical attention. This matter will be heard on 17th and 24th of July. 18th, sorry, I had already 18th of July and 24th at 10:30 a.m. both days inclusive. Wakiri wa famĩlĩ wa Home Thuku nĩ areganĩte na ũhoro wa kũrĩ na maũndũ marahithĩrĩrwo kumana na kwaga gwa Kinyagia na kwĩyumĩria mũthĩ wa igoti. They broke into his house and they carried away several things. We said that, we reported that to police, and they confirmed it in their affidavit, and they have confirmed it in court. So anyone alleging there about the issue of abduction, then an self-abduction, then you must tell us whether the DCI breaking the house were part of the self-abduction. And those are the issues we want to have briefed by our client. And there's too much hatred, there's too much anger in this nation. The solution cannot be to abduct young Kenyans. Kenyans who've been educated by their parents. The parents struggled to feed them, to bring them up, selling everything that they had, only for a child to be brought back in a coffin. Gũkĩrĩ ũguo rũhonge rwa DCI nĩ mathĩtwo kwaga gũikia ngono Ndiang'ui na nĩ thutha wake kwandĩka rũrenda-inĩ mĩbango ya kũingĩra thingira-inĩ wa iregi hingo ya mĩrũrũngano. Mũnene wa DCI Mohamed Amin agacoka igoti-inĩ rĩrĩ rĩa Milimani tarĩki 18 mweri ũyũ nĩgetha kuga kana hihi Ndiang'ui Kinyagia arĩ na cira wa gũcokia na nĩ thutha wake kuonekana hinahi mũthenya wa ũmũthĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma igoti-inĩ rĩa Milimani Nairobi, nĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Thengio Gĩcimo nĩ riboti. Gĩkuũ kĩa mwendia wa mask Boniface Kariuki Mwangi ũrĩa wakuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia gĩkuũ kĩa Albert Ojwang kĩaumanire na nguraro njũru cia rithathi mũtwe-inĩ wake. Ũhoro nĩ kũringana na ũthuthuria wa mwĩrĩ ũrĩa oho wonanĩtie atĩ rithathi ĩrĩa yamũragire yarathũkirio hakuhĩ mũno na mũtwe wake. Ihinda-inĩ rĩu cira wa maabithaa erĩ arĩa mareciririo gũkorwo makĩratha Kariuki nĩ ũtĩrĩtio nginya mũthenya wa Aramithi kiumia twerekeire. Wangari Maria wa Mũigana nĩ aratarĩria. Ũthuthuria wa mwĩrĩ wa Boniface Kariuki, mwendia wa mask ũrĩa wakuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia gĩkuũ kĩa Albert Ojwang, wonanĩtie atĩ gĩkuũ gĩake gĩacũngĩrĩirio nĩ nguraro cia rithathi mũtwe-inĩ wake. A conclusion that the cause of death was severe head injuries due to a single gunshot. The brain is quite disturbed, and the chances of survival are very, very, very minimal. Ũthuthuria ũyũ ũrĩa wĩkĩtwo nĩ mũthuthuria wa mĩĩrĩ wa thirikari ndagĩtarĩ Bernard Midia na wa kuma mwena wa famĩlĩ ndagĩtarĩ Peter Ndegwa oho nĩ ũkindĩrĩte atĩ rithathi ĩrĩa yamũragire yaumire kuma kũrĩ mũcinga wa kũrathwo mũndũ arĩ hakuhĩ. Icunjĩ ingĩ cia rithathi nĩ cirutĩtwo mũtwe-inĩ wa Kariuki na andũ a famĩlĩ yake makinyĩrĩirie kĩhoto gĩkinyanĩrio. The operation which had been done, I think, to remove the bullet particles, they did, but some of them still, there were still some particles in the brain. We were told that there are some remains bullet still inside Bonnie's brain, but they could have not removed them by that time due to the damage. Ilikuwa ndani, walisema iko ndani sana, tukiguza ataaga. Maya magĩthiĩ na mbere cira wa maabitha erĩ a borithi arĩa makuruhanĩtio na gĩkuũ gĩa Kariuki nĩ ũkũrĩrĩirio nginya wa kana wa kiumia gĩũkĩte nĩguo kũhe mweke mwena wa thitango gwĩka mogarũrũku thitango-inĩ ici, kuona hau kabere erĩ aya marathitangĩirwo kũguraria na gũthĩgĩrĩria kũraga, no rĩu megũthitangĩrwo ihĩtia rĩa kũraga. Nimehoya ihinda ya nginya next week muthenya wa Thursday niguo megukorwo tena tugicoka o ringi nigetha guthie na mbere na cira, tondu cira no muhaka ungiacenjio. Mbere ĩyo ĩrarĩ miscellaneous, in short ũrarĩ ũhoro wa kũhũrana, no rĩu nĩ watuĩka mada. So maũndũ maya nĩ maũndũ me kĩeha mũno, na mũndũ wothe ũrathondeka, ũratũmana, ũraheana maathani maya ma kũraga Kenyans, nĩ tũrenda atwĩre thĩinĩ wa constitution nĩ ha metĩkĩrĩtio gũkorwo makĩũraga Kenya. Famĩlĩ yugĩte meharĩrĩria ma mathiko nĩ marathiĩ na mbere, mathiko magĩbangĩrwo wa gatano tarĩki 11 kiumia gĩũkĩte. Ngĩribotera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Maria nĩ riboti tũgũtware kũrĩa mwena wa Molo. Gũkũ nĩ kuo itu rĩa kĩeha nĩrĩo rĩumbĩte itũũra-inĩ rĩa Ngwatanĩro mwena wa Turi gĩcigo-inĩ kĩa Molo hĩndĩ igongona rĩa mathiko ma Dennis Njuguna, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 17 ũrĩa woragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kiumia kĩhĩtũku. Andũ a itũũra hamwe na famĩlĩ maugĩte nĩ kĩeha kĩnene kuona mwana wa ũkũrũ wa mĩaka mĩnini ta ĩno akĩũragwo nĩ thirikari, makĩenda kĩhoto kĩa Njuguna kĩoneke na ihenya. Itũũra-inĩ rĩa Ngwatanĩro wodi-inĩ ya Turi nĩkuo igongona rĩa mathiko ma Dennis Njuguna rĩtabanĩirio, igongona rĩrĩa rĩkũihũirwo nĩ kĩeha kĩnene. No mũndũ ũkũneo rĩ mũcinga akona orage ciana ici Ngai atũhete. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na ciana haha, na twĩna ruo, na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na ruo. Tũgĩũka gũthika mwana ta ũyũ, ona kamwangĩra njũragire niĩ ndĩ mĩaka 57. Gũkĩra morage mwana ta ũyũ. Atongoria arĩa mauma igongona-inĩ rĩu magĩkũmithia njũragano ĩyo, haha rĩtana arĩ kĩhoto kĩa Njuguna gĩthingatwo. Tukakuja hii mwaka watu 15 wamekufa, wengine wamejeruhiwa, watu 400 wameshikwa na ile serikali tulichagua. Kuendelea zaidi, wamepanga maandamano, wamelete guns ile Nairobi siku ile ingine. Hakuna mahali ambao katiba imekubali mtu auawe, na kwa hivyo leo lazima tukondemn polisi ambaye aliua huyu kijana, na tuseme pia kwamba we must pursue justice for Dennis. Hawa vijana wanapoandamana hawaombi risasi, wanaomba ajira, wanaomba maisha mema, wanaomba uongozi ulio na haki. Oho nĩ makũmithĩtie mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Nairobi Esther Passaris kũrũmĩrĩra ndereti ya watho ĩrĩa atemanĩtie mbunge-inĩ ya kũramata mĩrũrũngano gũkũ bũrũri-inĩ. Isipokuwa ni haya maandamano, hata hii serikali inaweza kusikia chochote kweli? Tunawaambia hivi ambao wako katika mabunge haya, waende watengeze sheria ambazo zitatufaa sisi kama wananchi. Atongoria arĩa megiritithanagia na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua makiuga nĩ makoretwo magĩthagathagio nĩ ũndũ wa mĩrũgamo yao ya kĩũteti, Akenya magĩthingatwo kũiga thayũ bũrũri-inĩ. Sisi mimi vijana wamenituma, wacheni kutuua. Kitu ambacho tunapigania ni maslahi ya nchi yetu na tuweze kukuwa na maisha mazuri. Na sisi kama viongozi hatustahili kukashifu vile ambavyo hawa Gen Z waliweza kuandamana. Ile kitu ambayo tunakashifu ni wale watu ambao walilipwa, wale watu ambao walipangwa waweze kuingia katikati ya Gen Z ndio waweze kuoneshana maandamano hayakuwa maandamano ya amani. Dennis Njuguna akĩhurũkio ũmũthĩ, andũ a famĩlĩ, atongoria oro ũndũ ũmwe na andũ a itũra morĩtie kĩhoto gĩkorwo gĩgĩthingatwo handũ-inĩ ha Inoro TV kuma itũra rĩa Ngwatanĩro Turi Moro kaunti-inĩ ya Nakuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Joel nĩ riboti. Nake Joseph Diang'oi Doga, ũyũ nĩ mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 27 ũrĩa wakuire mũthĩ wa mĩrũrũngano kũrĩa taũni-inĩ ya Othaya, akuire thutha wa mahũri make kura thakame mũno thutha wake kũhũrwo rithathi ya mwena wake wa ũrĩo wa gĩthũri. Ũhoro nĩ kũringana na ũthuthuria wa mwĩrĩ Ũrĩa ũtabanĩirio thibitarĩ-inĩ wa Moi Kibaki mwena wa Othaya thikũ 8 thutha wa kũrathwo gwake hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z gatatũ ga kiumia kĩhĩtũku. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro kuma Nyĩrĩ Kamau Mwangi aratarĩria, bamĩrĩ ĩno rĩu nĩ ĩrenda kĩhoto kĩa mwana wao kĩoneke. Thutha wa ũthuthuria wa mwĩrĩ wa Joseph Ndiang'ui, mwanake ũrĩa wakuĩrĩire mũrũrũngano-inĩ mwena wa Othaya gatatũ ga kiumia kĩhĩtũku, gũkorwo ũtĩrĩte thikũ 3 kĩrũmanĩrĩrio, ũthuthuria ũcio nĩ wĩkĩkĩte nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Mwai Kibaki. Kũringana na ũthuthuria ũyũ, Ndiang'ui akuire kũrũmĩrĩra kura gwa thakame gũkĩrũku kwa mahũri kũrĩa gwacũngĩrĩirio nĩ rithathi ĩrĩa yamũgũthire. Rithathi yahĩtũkĩire nyama-inĩ ĩno ũguo, mwena guoko-inĩ kwa right, kĩhĩtũkĩra gĩthũri-inĩ, kiumĩrĩra haha ũguo. Harĩ na fracture bones mwena wa mbaru. Oho nĩrahutirie mahũri mwena wa right, ma cause internal bleeding, araura mũno thakame na bado ona harĩa yaumire no aurire thakame. Ndagĩtarĩ auga that was the main cause. Nĩ ũthuthuria bamĩrĩ ĩtĩkĩranĩtie naguo na thengia wa guoya ũrĩa ũrarĩ ho wa gũthogwo kwa maumĩrĩra ma ũthuthuria ũcio. Ndĩrĩ ĩyo nĩ tũrarigagwo result ciayo cikumĩra atĩa tondũ oho bamĩrĩ akĩrĩ na guoya. Ndĩrĩ nĩkĩ kũrĩ na ndĩrĩ nĩka ĩgũcoka kwĩrwo nĩkĩ tondũ kũrĩ amwe marauga ĩhĩ yahota kuma wĩrwo nĩ ihiga. Ũthuthuria wa mwĩrĩ wa Ndiang'ui ũtabanĩtio rĩrĩ naguo ũrĩa wa Peter Mwangi, mwanake ũrĩa wakuĩrĩire taũni-inĩ ya Nyĩrĩ hakuhĩ na supermarket ya Naivas ĩrĩa yaiyagwo gatatũ kau ũhithũrĩte akuire kũrũmĩra kũringwo na kĩndũ gĩtuhu. Ũthuthuria ũcio wĩkĩrĩte mũkonde riboti cia borithi taũni-inĩ ya Nyĩrĩ atĩ gũtirĩ mũrũrũngani wakuire na njĩra ya kũrathwo. Siku hiyo ya maandamano nilipiga simu alafu hii kuchukuliwa, ililia ikakosa mtu. Tangu siku hiyo sijamuona. They concluded that the cause of death was as a result of a massive intracranial hemorrhage secondary to severe head injury caused by a blunt force to the head. Erĩ aya makahurũkio rũciũ mĩciĩ kwao mwena wa Kĩhũngĩro Othaya, nake Mwangi akĩhurũkio Mũnyũ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kĩeni. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Ngio Kamau nĩ riboti ĩyo. Kũngĩ nakuo, ministry ya ũkinyanĩria na mĩtambo ya kĩrĩu nĩ ĩtĩkĩrĩte atĩ nĩyo yahoririe mĩtambo ya TV hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z kũrĩ tarĩki 25 mweri mũhĩtũku. Akĩaria arĩ mbere ya kamĩtĩ ya ũthondeki wa mawatho mbunge-inĩ ya bũrũri, Minister William Kabogo augĩte mahoririe mĩtambo nĩguo kũgitĩra ciana kwĩyonera maũndũ mangĩacũngĩrĩirie ngũĩ na nginya kũgitĩra ciana ici kĩmeciria. Mũce wa Ndio wa Mũrĩithi no tũharĩirie riboti ĩno. Minister wa ũkinyanĩria wa mĩtambo ya kĩrĩu William Kabogo thutha wa gũtindĩkwo nĩ ambunge kamĩtĩ-inĩ ya ũthondeki wa mawatho ya mbunge na ciũria ciĩgiĩ wĩyathi wa andĩki a mohoro, akĩendwo atarĩrie gĩtũmi gĩa kũboreria nyũmba cia mohoro iria cionanagia mĩrũrũngano ya Gen Z ya tarĩki 25 mweri wa 6 mwaka ũyũ mĩtambo. Kabogo augĩte itua rĩu rĩakinyanĩirio thutha wa kuona ndũmĩrĩri ya ũcogeri wa ngũĩ yatambaga ta mwaki wa kĩthaka. Generally, the main reason of switching off was within the parameters of the watershed period. There was a lot of violence being aired on national TV. And that violence, in my mind, within what we have said, was being aired when children and such like persons were watching TV. Kabogo ũrĩa eteteire akiuga kũborio kwa mĩtambo nĩ njĩra ĩmwe ya kũgitĩra ciana barĩ kuona ũitangi wa thakame na maũndũ mangĩ marĩ magigi. Erĩte mbunge atĩ gũtiarĩ gĩtũmi kĩngĩ gĩa kũima mũingĩ ũboro ũrĩa wathiaga na mbere o tiga kĩu. Is it now the responsibility of the media house that ran the story, which was a comment made by someone? Are they now responsible for that person's utterances? Or should that person who made the utterances be held accountable? Because sometimes by even airing the views of the comments made by someone, then it also informs the public and also helps to form public opinion. As long as it was peaceful, it was happening. But when the violence became too much, the committee responsible for advising me did advise that there's a lot of violence being aired on air, and it is going also to children. And it's for that purpose that it was switched on, not for any other purpose. Wĩyathi wa nyũmba cia mohoro ũkĩigora tiri-inĩ nĩ ũndũ wa kĩrĩa gĩkinyagĩra mwĩroreri kana mũthikĩrĩria. Mũrũgamĩrĩri wa kanjũ ya nyũmba cia mohoro David Omoyo augĩte thutha wa kũgĩa na gĩikaro na nyũmba cia mohoro na andĩki a mohoro gĩikaro gĩa kuoya mawoni nĩ macenjetie watho wa gwetagĩrĩra mohoro na sekondi 7 nĩguo kũgĩa na ibinda rĩa gũcunga kĩrĩa kĩrakinyĩra mwĩroreri kana mũthikĩrĩria. In this part, compared to what has been there, what has been removed, what has been added, I think if that will answer the question that I may have asked on every other paragraph. Yeah, the intention is that so that you don't distress the media consumer, you give them a warning that the graphics or the following photos will be disturbing, or the following graphics are disturbing and all that. So you give a warning and give people a few seconds to agree. So, and you've seen that it's standard international practice to warn people that we're going to show either bloody scenes or violence. And even sometimes when it's verbal, when there are people confessing about their experience in distressing situations, you warn that we warn our listeners that the following interview may be distressing to some viewers. Ona gũkĩrĩ ũguo ũkinyanĩria wa mohoro nenda-inĩ nĩ wĩkĩrĩtwo gatithio amu kaingĩ ũkoragwo ũboro ũtarĩ mwĩkĩre mũkonde. Nyũmba cia mohoro ikĩririkanio gũtigĩrĩra ũboro ũrĩa ũrathiĩ rĩera-inĩ ona umĩte nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ ũboro mwĩkĩre mũkonde. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Thank you Mercy na riboti iyo tukomba tuikire ukinya hau tukinyite ona twacokereria twina riboti ingĩ nyingĩ iria tukuharĩirie. Ruiru Mabati Factory kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Karani nĩ arĩhikia na ndĩrakwĩra wona wageria kũingĩra gatagatĩ gaitũ ĩĩ kana hihi wecirie atĩ no ũthũkanie mũbango witũ. Nĩ ndehĩta atĩ niĩ ndigũkuohera. Nĩ ndera Karani atĩ twarĩrie nja ya gũkũ. Ndamwĩra niĩ rĩu ndĩrenda twarĩrie nake keheri-inĩ, ndĩmwĩre twĩna anniversary na nĩ ndĩramenya we nĩegũkena mũno. Mũraiko waku mũrekie thiĩ. Samirwo nĩ mwago. Ngamuona gũkũ ũcio pasta akanjĩra nĩkĩ ahandire gũkũ. Wandandũku na mĩago ya kwĩhenja ngoro ũtarĩ waigua. Ũhonokio wĩnaguo na mwarigwe na ihu. Ndũkunye gũtũ guo, ndũkunye gũtũ gwaku. Kuma mĩthako ya ngerekano ya gũgũcanjamũra. Mami arugĩire ahunjia acio angĩ njogoo ciothe. Gũkũ gĩcunjĩ gĩa 10 no ũrĩire story. Nĩkĩ itarĩ ndakũhe? Thayũ wa ngoro nĩkĩ ũtarĩ wahe? Nginyagia mathekania ma gwĩkĩra ngoro ũrugarĩ. Gũkũhũrĩra nĩ mũcorore witũ. Kana nĩ mũhiki ũngĩ ũrakwa. Nĩ kamũndũ karangia. Ũtatũka. Niĩ niĩ. Ndũkanahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema. Marigũ methĩ gĩbaũ. Nĩngwenda namuonia wendo. Wendo ũrĩkũ atarĩ kwendaga? Ngai. O mũthenya wa Jumatatũ nginya wa kana thĩinĩ wa Inoro TV. Nĩtwacokereria na tabarĩra ya ng'ano cia nduthi. Gwa kahinda karaya nduthi cianahũthĩka harĩ gũcangĩra harĩ ngahĩha ona kana kwendia ngumo ya ateti rĩrĩa ithurano ciakuhĩrĩria. Ĩndĩ rĩu kũringana na ũrĩa rũhonge rũrũ rwa nduthi rũrathiĩ na mbere na gũkũra, atwarithia a nduthi nĩ marahota gũkorwo magĩtaũkwo wega rĩrĩa marahũthĩrwo na gũkorwo magĩthemana na gũtokoyania ndoro ya waganu. Mbica ĩno ĩrecora igomano-inĩ cia ica ikuhĩ cia mũingĩ, kwa mũhiano mĩrũrũngano kũrĩa nduthi kũrĩa matũũra-inĩ itanoneka ikĩnyita itemi harĩ ũthũkangia wa indo ona kana kũhũthĩrwo ũru, o tiga gũkũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi kũrĩa ona gũtuĩka kũratuĩka arĩa marehire ngahĩha matiarĩ akuo. Tabarĩra-inĩ itũ ya ng'ano cia nduthi, Julius Kareithi wa Mũnene nĩatũcokia makinya na thutha riboti yake ĩgĩtũcorera mbica ya mũtwarithia wa nduthi wa tene na wa rĩu. Iria ciarikire bũrũri-inĩ o kuma wathani wa president wa gatatũ mũtigaire Mwai Kibaki watũmire nduthi ĩtaũrwo ta ngari ya magũrũ merĩ ĩrĩa yokire na baita oro hamwe na ũru wayo, amwe magĩitĩka kũhũthĩrwo ũru kwendia ngumo ya ateti rĩrĩa ithurano ciakuhagĩrĩria, na ũrĩa matukũ matirũkaga amwe mathiaga na mbere na gwĩtokoyania ndoro-inĩ ya waganu, gĩkombe kĩrĩa manyurĩra kwa ihinda makĩgeria gũcokia rĩtwa rĩa nduthi, ĩndĩ rĩu mũtwarithia wa nduthi wa tene ti wa rĩu. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ o kuma rĩrĩa thirikari na ũtongoria wa nduthi maunanĩire njũng'wa na kwanĩrĩra na kayũ kamwe kwanjĩrĩria thabarĩ ya kũrũnga rũhonge rũrũ rwa ũkui wa nduthi, kũrĩ na ũgarũrũku mwega wanjĩtie kuonekana ona gũtuĩka ti wa igana kwa igana. Ngirabu ya kũhũthĩka ũru ĩkĩonekana kwanjĩrĩria kũinama thutha wa atwarithia a nduthi gwĩtambũra na kũrehe ũgima wao rũhonge-inĩ rwa rwĩharĩirie ngumo nene bũrũri-inĩ. Haha wa mbere haha haitũ ndũngĩkua wĩ mũrĩu na ndũngĩkua customer ũkĩmwaragĩria ũru. Ithuĩ nĩ tũkũingataga na tũkauga kaba wĩra ũcio wĩikare, no tũikare twĩna maũndũ marĩa magĩrĩire stage. Nĩ tũthiĩte tũcenjetie o ũrĩa tũrathiĩ tondũ nĩ tuonete maũndũ marĩa ma thĩ matiratũteithia, nĩ tũthiĩte tũgathiĩ kanitha-inĩ, tũkenda gũcokerera mwathani. Atwarithia a nduthi maroneka magĩtua mĩnyororo ya kũhũthĩka gũtumũra ngahĩha. Ũthuthuria wa ng'ano cia nduthi ũkĩonania ũtigani arĩa mahũthĩka mataũni-inĩ manene, matũũra-inĩ thĩinĩ ũmũthĩ ũyũ maũndũ nĩ ngũrani, na no hinya kuona nduthi ikĩhũthĩka kĩmumu gũthararia thayũ wa mũingĩ. Mũhano mwega ũrĩ mĩrũrũngano-inĩ ya ica ikuhĩ matũũra-inĩ kũrĩa nduthi ciagire kũnyita itemi kũrehe ngahĩha. Nĩndonete maũndũ ma mĩrũrũngano magĩthuru mũno andũ a nduthi mahinda marĩa kũrarũrũnganwo, na ithuĩ twĩ ta andũ a nduthi itũũra-inĩ rĩrĩ ritũ nĩ tũrareganĩte na maũndũ macio mũno, nĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũtigagwo tũrĩ handũ harĩ hatĩka-inĩ, nĩ tondũ mahinda marĩa ũmwe witũ anyitĩkana maũndũ-inĩ ta macio nĩ athiaga either akaringwo kana akomĩra, no ithuĩ nĩ ithuĩ tũtigagwo twĩna mathĩna tondũ tũtigagwo tũkĩmũcangĩra. Tũthomete lesson nyingĩ mũno tondũ tũthiaga na nduthi citũ, rĩngĩ mũteti agoka haha akauga arenda kũhingũrĩrwo njĩra wega akona kamũcabara kega, no nduthi yaku yathũkĩra mũcabara-inĩ ũcio, mũteti ũcio ndũkũmuona rĩngĩ ona wamũhũrĩra thimũ ndangĩrũgamĩra ngarama, rĩu we no ũthiaga hathara. Nĩ atĩ nĩ ũronire hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na mũrũrũngano nduthi citũ nĩ ciracinirwo nyingĩ mũno just because nĩ wamobilizwo ũgathũkia mũcemanio. So nĩ tũranĩte kuma mistake icio na tũkeherera gũthiaga mĩcemanio. Nĩ rũhonge-inĩ rũrũ kũrĩa kwanjĩrĩirio kũmbwo ikundi cia gwĩteithia, na gatagatĩ-inĩ kao kũrĩ ona ahunjia na atongoria marĩ na ũkindĩrĩku arĩa mateanĩire rũgano rwa kũhũthĩka gũtumũra ngũĩ bũrũri-inĩ. Ithuĩ ona twĩna nginya mapasta matũhunjagĩria gũkũ, ithuĩ tuonire kaba tũikare ta andũ, tũtige gũikara ta ũrĩa twĩtagwo mĩitũ, ithuĩ tũikaraga ta andũ, na nĩkĩo wona nginya handũ hothe nduthi-inĩ nĩ harĩ discipline master ũrĩa ũtuonagia ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩikara. Koguo wĩra ũyũ wothe wa nduthi ũrutagwo nĩ andũ profession, ndũkanoke haha stage uge atĩ nĩ andũ arĩa matathomire kana andũ arĩa maregire cukuru. No ũndũ ũrĩa tũkwenda kũhimiza mbeũ njĩthĩ na andũ arĩa mararĩkia cukuru nĩ atĩ wĩra ũyũ wa nduthi ti wĩra mũru, no ũrĩa tũngĩenda nĩ mũndũ athome na age kothi yake, tondũ ona ithuĩ twĩ haha ti atĩ nĩ cukuru tũtathiĩte, ona ithuĩ twĩna kothi citũ. Kũringana na atwarithia aya a nduthi, Mamenyire mahũthĩkaga na njĩra ya kũhenererio na thendi igĩrĩ nĩ ateti oro hamwe na mĩahũ ya andũ arĩa mena muoroto wa gũthoga thayũ wa bũrũri. Mũthia-inĩ magacoka gũtiganĩrio makĩria nĩ ateti keki ya bũrũri ĩkĩgaywo na bata wao gabatabata wona marĩkia kũringia atongoria mũrĩmo ũngĩ, na mũthia-inĩ wa ũhoro magacoka gũtigwo matawa-inĩ. Na siasa ici cikoragwo cirĩ kuo ititũteithagia nĩ tondũ ithuĩ na ithuĩ tũtigagwo yani twĩ ũguo tũrĩ na siasa ici moka gũtũhũthĩra hĩndĩ ya kampeni. Rĩu ithuĩ nĩ tũraregania nginya na maũndũ macio mothe, ithuĩ tũrauga tũgũikara tũrĩ ithuĩ ene nĩ tondũ ona ithuĩ tũrĩ andũ, no rĩu tũtienda kũhutia nginya indo cia andũ arĩa angĩ. Harĩa tũkinyĩte ta andũ a nduthi nĩ tũregete rĩu thaa ici kũhũthagĩrwo nĩ ateti gũthiĩ gũthũkia indo ciene, gũthũkia mĩcemanio yene. Oho tũrarega mĩcemanio atĩ no nginya tũke na nduthi citũ hau nĩguo atĩ ũtũhe wĩra. Thaa ici maũndũ mau nĩ twatigĩte. Tuna shida mingi sana ile ambayo tunapitia sisi kama wanabodaboda. Kwa hivyo sisi mambo ya kutumiwa na wanasiasa ama kutumiwa na watu wote wale sisi tumekataa. Na ndio maana maandamano ilipoanza hapa Moro, watu wa pikipiki walifunga kazi zao, hawa walielekea nyumbani. Hawakushiriki maandamano hapa Moro hata mtu hata mmoja. Mundu akorwo ni wira, athie wira ethe gĩa kũrĩa, tondũ ateti wathi ta mũrũrũngano ũcio mathi kũmũrĩha ĩ, nĩegũcoka ainũke gwake. We nĩwe ũkũrĩra, we thi wĩra waku warĩkia ũinũke. Ũndũ ũrĩa tũngĩenda kwĩra thirikari itũ nĩ atĩ yararamie na ĩthondeke mĩeke ya mawĩra, ĩtige kuga atĩ ĩratwara andũ mawĩra nja. Ona gũkũ gwitũ no mararamie na tuone wĩra. Ng'ano cia nduthi kuma thitĩnji-inĩ ya Kĩbunja, Molo, kaunti-inĩ ya Naikuru. Njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. Thengi mũno Julius Karĩithi nĩ riboti ĩyo. Nĩtwacokereria na tabarĩra ya mwanya ya taũkĩrwo na ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa tũrakorwo tũkĩarĩria. Kwĩna ndereti yendekithĩtio nĩ mũmbunge wa kaũntĩ ya Nairobi, mũmbunge mũtumia Esther Passaris igũrũ rĩgiĩ gwĩkĩrĩra mĩrũrũngano mĩhaka. Nĩtũgũkorwo tũkĩrora ndereti ĩyo ĩikaire atĩa, tũrore ũrĩa twarũrũnganaga mbere ya gatiba ya mwaka wa 2010. No nĩtwanjie o harĩa rũgongo, watho ũrĩa wĩkĩrĩtwo nĩ ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri kana UN harĩ ngwatanĩro kana ũiguano tũkoragwo ho thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya wĩtagwo International Convention on Civil and Political Rights, gĩcunjĩ kĩa 21 na gĩcunjĩ kĩa 22. Icunjĩ icio ciugĩte atĩrĩrĩ, mĩrũrũngano ya thayũ nĩ mĩtĩkĩrie thĩinĩ wa mabũrũri marĩa mothe makoragwo rungu rwa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri nĩyo UN. Ngwatanĩro ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩgĩthũrima ũrĩa mĩrũrũngano ĩratabanio thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte, na rĩrĩa kwagĩa na mĩrũrũngano gũkorwo na mĩhĩnga mabũrũri matiganĩte magakorwo makĩgiria andũ gũkorwo makĩrũrũngana, harĩ abithaa wĩtagwo special rapporteur rungu rwa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri ya UN ũthiaga thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte kũrĩa mĩrũrũngano ĩtaretĩkĩrio. Angĩkorwo bũrũri ũcio ũrĩ rungu rwa UN, thirikari ĩyo ĩgatarwo na ĩkorio ĩkorwo ĩgĩtũgĩria ihoto na mawatho ma arĩa marenda kũrũrũngana. Ũguo nĩguo twathĩrĩirwo nĩ ũrũmwe wa mabũrũri thĩinĩ wa thĩ. Tucoke gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, hena rĩendekithia rĩendekithĩtio nĩ mũmbunge wa kaũntĩ ya Nairobi, mũmbunge mũtumia Esther Passaris. Twakorwo tũgĩtarĩria hau gatiba gĩcunjĩ kĩa 37 nĩkĩo gĩtĩkĩrĩtie andũ gũkorwo makĩrũrũngana, bata nĩ akorwo mararũrũngana na thayũ na makorwo mararũrũngana gũtarĩ na matharaita. Gatiba ĩtaragĩria ũndũ ũcio na njĩra ĩmwe, no mbunge nĩyo ĩkoragwo na wĩra wa kũimbaimbia kana kwaramia watho ũcio ĩtegũcenjia watho ũrĩa ũrĩ gatiba-inĩ. Ũguo nĩ kuga gĩcunjĩ kĩu kĩa 37 kĩa wĩyathi wa mĩrũrũngano gĩtingĩcenjio nĩ mbunge. Mũingĩ wa bũrũri wa Kenya noguo ũngĩcenjia watho ũcio kũhĩtũkĩra referendum, no mbunge no ĩimbaimbie kana yongerere icunjĩ ingĩ thĩinĩ wa watho ũcio ĩtekũũcenjia. Na ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũrahanĩka. Rĩendekithia rĩu kana rĩendekithia rĩu rĩa watho ũcio riugĩte mĩrũrũngano ndĩgatabanio mita 100 kuma obici iria ngitĩre nĩ watho. Obici icio nĩ ta irĩkũ? Nĩ ta mbunge, thingira wa iregi, magoti, kambĩ cia mbirarũ, kambĩ cia NYS, gatagatĩ ka nyũmba ingĩ itiganĩte iria igĩtĩirwo nĩ watho. Watho ũrĩa wathĩrĩire kũgitĩrwo kwa obici icio wathondekirwo nĩ mbunge. Watho ũrĩa ũthondeketwo nĩ mbunge ĩtagwo Act of Parliament. Haya, mũndũ wauna mawatho macio no ahũrwo faini ya ciringi 100,000 kana kĩoho kĩa mĩeri 3 kana indo icio cierĩ. Ningĩ minista wa ũgitĩri Anyitanĩire na gavana wa kaunti ĩrĩa mĩrũrũngano ĩratabanĩrio makorwo makĩamũrĩra arũrũngani kũrĩa marĩkoragwo makĩrũrũnganĩra. Kwa mũhiano, okorwo nĩ gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi, no matue kana minista wa ũgitĩri no korwo agĩtua itua rungu rwa ngwatanĩro hamwe na gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja atĩ hihi kwa mũhiano kĩharo kĩa Uhuru Park kũu nĩkuo tũkũmetĩkĩria marũrũngane. Koguo rĩrĩa kwĩna mĩrũrũngano matingĩingĩra mũciĩ wa Nairobi gatagatĩ, magathiĩ harĩa minista wa ũgitĩri na gavana maiguanĩire. To bũrũri wa Kenya maũndũ ta macio makoragwo makĩhanĩka, mabũrũri mangĩ matiganĩte thĩinĩ wa thĩ, kwa mũhiano bũrũri wa Afrika ya mũhuro, South Africa, arũrũngani nĩ maheagwo gwa kũrũrũnganĩra. No tũkorwo tũgĩtarĩria kaũndũ kangĩ twamba twamenya ũhoro wa mabũrũri maya. Ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo ũkĩhanĩka kũrĩa bũrũri-inĩ wa India, rũrũngani ningĩ nĩ makoragwo makĩheo gwa kũrũrũnganĩra, no kũgĩaga na mĩrũrũngano mĩnene. Bũrũri wa Amerika na bũrũri wa Ngeretha onamo nĩ mageretie kũiga keheri kũrĩa rũrũngani makoragwo makĩrũrũnganĩra. No watho ũyũ kana mabũrũri makĩhagĩka mawatho maya rĩ, he kaũndũ kamwe gatuagwo. Gũtuagwo atĩ wa mbere arũrũngani nĩ megũthikĩrĩria ũrĩa marerwo, wa kerĩ atĩ mĩrũrũngano ĩno ndĩgũkorwo ĩrĩ na gũtigũkorwo na icanjama igũkorwo ikiumĩra thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩno. Koguo na njĩra nguhĩ mendekithia maya makoragwo magĩtua atĩ arũrũngani mahana ciana cia cukuru, na nĩ mũhiano ndĩrahũthĩra, atĩ merwo marũmĩrĩre haha, hau nĩho mekũrũmĩrĩra matekumũrũka kũndũ kũngĩ. No kaingĩ ũrĩa gũkoragwo gũkĩhanĩka nginya mabũrũri-inĩ macio marĩa makũrĩte, bũrũri wa Jeremani, bũrũri wa Ngeretha, nginya bũrũri wa Amerika, ona gũtuĩka mabũrũri mamwe nĩ maigaga keheri kũrĩa arũrũngani mathiaga kũrũrũngana, mĩrũrũngano ĩyo nĩ yambarũrũkaga tondũ rĩmwe nĩ gũkoragwo na arũrũngani aingĩ gũkĩra arĩa matanyĩtwo rĩa mbere. Haya, harĩ watho thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũrũgamĩrĩire mĩrũrũngano na ũĩkaine ta Public Order Act. Ndĩrenda tũrore gĩcunjĩ kĩa gatano kana section 5. Watho ũyũ nĩ watho mũkũrũ mũno, nĩ watho wathondekirwo na mbere ya bũrũri wonete wĩyathi, ona gũtuĩka watho ũcio nĩ ũthiĩte ũgĩcenjagio mwaka wa 2014, mũthia ũgĩcenjio mwaka wa 2018 nĩgetha ũtwarane na ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere na gũtwarana. Watho ũcio ugĩte atĩ igũrũ rĩa mĩrũrũngano, arũrũngani no nginya mandĩkĩre maabitha a borithi thikũ 3 mbere ya matabanĩtie mũrũrũngano, na thikũ itakĩrĩtie 14 no nginya arũrũngani makorwo makĩheana notithi. Notithi ĩyo no nginya ĩkorwo na rĩtwa rĩa arĩa mabangĩte mĩrũrũngano ĩyo na wobici ciao kana na kũrĩa marathiĩ kũrũrũnganĩra. Mĩrũrũngano kũringana na watho yanjagĩrĩria thinacara cia rũcinĩ ĩgathira thinacara cia ũtukũ. No ningĩ o rĩngĩ ũhoro wa notithi ũyũ kana maũndũ maya tũratararia makĩhanĩka, gũkoragwo gũgĩtuo atĩ maũndũ maya mothe nĩ megũthiĩ na njĩra nyoroku, no kaingĩ tiguo gũthiaga. Ningĩ arũrũngani nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩteithĩrĩria maabithaa a borithi kũgacĩrithia thayũ. Koguo angĩkorwo nĩ niĩ njĩtĩtie mũrũrũngano, nĩ njagĩrĩire kana nĩ wĩra wakwa gũteithania na maabithaa a borithi gũkorwo tũkĩgacĩrithia thayũ thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩyo. Itanya rĩa kũrũrũngana no rĩkanjwo maabithaa a borithi mangĩona atĩ gũtigũkorwo na thayũ kana mĩrũrũngano ĩyo hihi mone nĩ gũkorwo ĩgĩthararia thayũ. Turore mbere ya gatiba ya mwaka wa 2010 rĩ, mĩrũrũngano yahanaga atĩa? Tondũ gatiba ya mwaka wa 2010 nĩyo ĩhagĩkĩte gĩcunjĩ kĩa 37 kĩa kana kĩrĩa gĩtĩkĩrĩtie ũhoro wĩgiĩ mĩrũrũngano. Andũ othe mena wĩyathi wa kũrũrũngana, marekwo marũrũngane na thayũ na marũrũngane hatarĩ na matharaita. Ũguo nĩ kuga angĩkorwo mĩrũrũngano ĩna thayũ na gũtirĩ na matharaita, mĩrũrũngano ĩyo ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrũgamio. No mbere ĩyo rĩ, tũcoke na thutha. Kwa mũhiano mwaka wa 1992 rĩ, he mũtumia wetagwo Wangari Maathai nĩ ahurũkire, nĩ aikirio ngona nĩ kũgiria waki wa nyũmba ya ngoroba 60 kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park. Nĩ ahũrirwo, akĩnyararithio, gũtirĩ makinya ma kĩwatho makinyũkirio. Nĩkĩ? Gatiba itũ hĩndĩ ĩyo ndĩakũrĩte na gĩkĩro kĩnene, na hĩndĩ ĩyo ũtongoria ũrĩa warĩ kuo President Moi atongoragia na njĩra ĩtarũmagĩrĩra watho kana atongoragia na gĩthũri. Haya, mwaka wa 1999 rĩ, mũtumia oro ũcio ningĩ Wangari Maathai akĩhũrwo nĩ maabithaa a borithi nĩ kũgitĩra mũtitũ wa Karura. Nĩ kwarĩ na andũ mendaga gũkorwo magĩtahĩra mũtitũ ũcio wa Karura. Ngũrani ya ũrĩa mĩrũrũngano yatabanio mũthenya wa ũmũthĩ na mbere ya gatiba ya mwaka wa 2010, ta rĩu ũmũthĩ tuma na riboti cigana ũna andũ arĩa mageretie kana maabithaa a DCI makĩgeria kũmanyita mĩgwate, kwĩna macira marathiĩ na mbere igoti-inĩ. Maabithaa a borithi arĩa marekwĩrwo gũkorwo mararathire Boniface Kariuki Mwangi na nĩ aracokire gũkua, nĩ mathitangĩtwo na marĩ igoti-inĩ. Na mũthenya wa Aramithi kiuma twerekeire cira ũcio nĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Maya nĩ maũndũ matahanĩkaga na gĩcunjĩ kĩnene kana gĩkĩro kĩnene mbere ya gatiba ya mwaka wa 2010. Ũguo nĩ kuonania ona gũtuĩka tũtikinyĩte harĩa tũngĩenda gũkinya, nĩ tũkinyũkĩtie makinya kabere. Mwaka wa 1997 rĩ, mũhunjia Timothy Njoya nĩ ahũrirwo nginya akĩringĩka na ahũragwo na mĩtĩ ya theci. Ndĩna mano ingĩ manona mbica icio. Mwaka wa 99 ningĩ nĩ ahũrirwo hakuhĩ na cikaro cia mbunge ya bũrũri na ahũragwo agĩgeria gũtetera gatiba njerũ. Mwaka wa 90 rĩ, nĩ kwarĩ na mũrũrũngano wa Sabasaba. Mũrũrũngano wa Sabasaba ũtanyĩtwo gũkorwo ũkĩhanĩka mũthenya wa Jumatatũ kiumia twerekeire. Kwĩrĩkanaga makĩria ya andũ 20 nĩ makuire. Ikuũ nĩ irahanĩka na rungu rwa gatiba njerũ na no ciahanĩkire rungu rwa gatiba ngũrũ. Ngũrani nĩ gũkorwo rĩu kwĩna thitango irathiĩ na mbere, kwĩna rũhonge rwa IPOA rũrathuthuria maabitha a borithi, kwĩna macira matiganĩte marathiĩ na mbere kũrĩa magoti-inĩ, na ona gũtuĩka ti mothe marĩ magoti-inĩ, tũrĩ handũ hegega gũkĩra ũrĩa kwahanaga mbere ya gatiba ya mwaka wa 2010. Mwaka wa 1992 rĩ, harĩa atumia marũrũnganire kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park kaunti-inĩ ya Nairobi, marĩ a ũkũrũ wa gatagatĩ ka mĩaka 60 na mĩaka 80, na marũrũnganaga tondũ ciana ciao nĩ cianyitĩtwo mĩgwate mũgarũ na watho nĩ thirikari ya Moi hĩndĩ ĩyo. Makĩrũrũngana kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park, makĩrekwo marũrũngane, no maabitha a borithi nĩ mokire kũgeria kũmaingata. Manjia kũmaingata, kĩrĩa atumia acio mekire rĩ, nĩ kũruta marutire nguo. Maruta nguo maabitha a borithi magĩtiga kũmaingata, nĩ gũkorwo maabitha a borithi nĩ maiguire thoni kũng'ethanĩra na kũrora atumia a mĩaka ĩno matarĩ na nguo. Koguo hau nĩho maabitha a borithi mamehereire, mũrũrũngano ũcio ũkĩhana ta wahorera. Nĩ gĩko gĩakorirwo gĩkĩingĩrĩrwo nĩ ikundi cia ihoto cia mũingĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nginya kũngĩ thĩinĩ wa thĩ, na nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa matũmire President Moi anyihanyihie ũrũrũ wake thĩinĩ wa ũtongoria wake. Mwaka wa 2007 ningĩ no kwagĩire na mĩrũrũngano. Mĩrũrũngano ĩno yanjĩrĩirie ta ĩrĩ ta mĩrũrũngano, yacokire ĩgĩtuĩka mbara gatagatĩ ka mũingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Andũ matemagira 1300 magĩkua na angĩ makĩria 600 magĩthamio cikaro-inĩ ciao. Nĩ yanjĩrĩirie ta mĩrũrũngano ĩgĩcoka ĩgĩtuĩka mbara thĩinĩ wa bũrũri wothe wa Kenya. Ũhoro wa kũmakania o rĩngĩ tũkĩringithania gatiba mbere ya gatiba na thutha wa gatiba, nĩ andũ anini mũno, andũ arĩa othe makuire na arĩa othe mathamirio, nĩ andũ anini mũno mathitangirwo makĩonekana mahĩtia na makĩohwo. Koguo imwe cia ironda iria ciarĩ kuo hĩndĩ ĩno, imwe ona gũtuĩka nĩ ciahanire ta ciahorera, itirĩ ciahona biũ. Koguo gatiba ĩno njerũ nĩ ĩteithĩtie na gĩcunjĩ kĩnene, ona gũtuĩka gatiba ĩragwo gũtirĩ gatiba njega na gĩcunjĩ kwa igana, na gatiba ndĩkoragwo ĩrũgamĩte hau, nĩ ĩthiaga na mbere na gũkũra o ũrĩa bũrũri onaguo ũrathiĩ na mbere ũkũrĩte. Koguo tũgĩthiaga na mbere na gũgĩkũria gatiba itũ na gũkũria demokrasia itũ, nĩ gũkorwo rĩrĩa mĩrũrũngano ĩrahanĩka nĩ ĩkoragwo ĩrĩ kĩonereria kĩa ũrĩa demokrasia ya bũrũri ĩrakũra, nĩ gũkorwo mĩrũrũngano nĩ kĩonereria atĩ ũtongoria na arĩa marĩ itũro-inĩ itiganĩte thĩinĩ wa bũrũri ũcio nĩ maretĩkĩria arĩa mataretĩkania nao makorwo makĩrũrũngana. Koguo nĩ kĩonereria nĩ tũrathiĩ na mbere tũkũrĩte ta bũrũri wa Kenya. Tũikĩrie ũkinya hau tũkinyĩte, na tũcokereria tũkũmenyithie marĩa mangĩ. Tũrĩ For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penjlaktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Utiririo horo wa wellness check-up. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafas. Get more episodes of these informative shows on Viusasa. Hello, Pragia. Hello. Ũraria na nyina wa Taburinyo na ndĩ gũkũ Kithioko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena broti. Akona atĩa kũu? O ũrĩa wanjĩrire kũrĩ kamaka ndakora no ũguo kũrĩ. Ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na tamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩndakena kũigua ũguo. Ithe ndokĩona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau na ningĩ rĩ kanitha mũnene ta kĩũrĩ o kũu na nĩnjũĩ nĩwona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway na thogora nĩ 160,000. Eni njĩtagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes. Na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ mwena wa Kithioko. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nĩ matwĩ sawa. Mũndũ ũrĩa mwega nĩ atugagwo nĩ Jehova, no mũndũ mwara Jehova amũtuaga mũndũ mwĩhia. Na nĩkĩo tuga ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũraingĩra thĩinĩ wa kĩmera gĩa gwĩtĩkĩrĩka, na gũtirĩ mũndũ wĩ rungu rwa mũgambo ũyũ ũmũthĩ kuma ndagĩka ĩno na gũthiĩ na mbere ũgũtigwo wĩ mũndũ rejected. Nyitanĩra na Bishop Hosea wa Hato mena Muna Jomo mzungu mzungu o mũthenya wa Saturday kuma thinasara nginya thaa 1. Mwaki ũthiraga nĩ kwaga ngũ, ũkai tũtũnganie ngũ cia ũma wa maandĩko o haha Inoro TV. Summer vibes, Dubai's got them. At View Travel's got your perfect deal. From only 95,170 Kenya shillings per person sharing, enjoy return flights, UAE visa, private airport transfers, city tour, desert safari with a barbecue dinner, a Marina Dhow cruise, and 4-night hotel stay with breakfast. All the magic of Dubai, one unbeatable price. Book your perfect Dubai summer escape today. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Mwigari wa maundu kiumia giki. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salasia. Maria mahanikite, marahanika na makahanika. Maria marakuhutia we, andu aku ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanire wa bururi kabiro-ini, ndereti cia ukuria, uteti ona gwata maria merimuthite matura-ini, thiini ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagĩra na Martin Munene o mũthenya wa gatano mohoro-inĩ ma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ, tũgĩcokanĩrĩria marĩa meyumĩrĩtie kiumia kĩgima tabarĩra-inĩ ya mwanya ya thandĩ cia kiumia. Nĩtwacokereria tũkũmenyithie marĩa mangĩ tũrĩ namo. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki o rĩngĩ nĩahinyĩrĩirie atĩ thirikari nĩ ĩharĩirie kũgitĩra bũrũri gũtekũmakania kana ũndũ ũyũ nĩ ũgũkorwo ũkĩmaheithia ngumo kũrĩ mũingĩ. Arĩtie arĩ kaunti-inĩ ya Taita Taveta kũrĩa atwarĩte mũbango wa thirikari wa gũteithia ikundi itiganĩte, kũrĩa nake mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ nene ya bũrũri Kimani Ichung'wa akomithĩtie ciĩko cia njũragano, akiuga arĩa matabanĩtie ciĩko ici no nginya moerwo makinya ma kĩwatho ona marĩ maabithaa a borithi. Mwangũi wa Mwangi nĩ aratarĩria. Muthenya wa Aramithi munini wa President Kithure Kindiki na mbũtũ ya atongoria thirikari-inĩ na ũteti merekeirie mĩhang'o kaunti-inĩ ya Taita Taveta gũtwarithia tabarĩra ya thirikari ya kũnyitĩrĩra ikundi. Akĩrongoreria maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ, Kindiki nĩ ahinyĩrĩirie atĩ thirikari no nginya ĩige ũgitĩri. Usalama wa kitaifa ni muhimu kuliko mambo yote. Kama hakuna usalama, hiyo mambo yote haina maana. Kweli si kweli? Kwa hivyo sisi tuko tayari kulinda usalama wa taifa kwa njia zozote vile. Hata kama umaarufu wetu utapungua, kwa kulinda usalama wa taifa na kuhifadhi udhabiti wa nchi, tuko tayari. Mũtongoria wa aingĩ Kimani Ichung'wa agĩkũmithia njũragano iria cionekete bũrũri-inĩ, augĩte no nginya ageri ngero ici makinyĩrwo nĩ guoko kũraihu kwa watho. Kenya haina policy ya kuua watu, na hata polisi wenye wameua watu mumeshuhudia wakikamatwa na kupelekwa kotini, because that is what happens in any civilized nation. If you commit a crime, it does not matter whether you are a civilian, a police officer, or a politician. If you commit a crime, you are a criminal like any other criminal. Igongona-inĩ rĩrĩ atongoria makĩhinyĩrĩria mũingĩ bata wa kũiga thayũ na ũrũmwe bũrũri-inĩ. Nikirudi kwetu kule nitasema ya kwamba mumenituma kwamba nyinyi mnataka Kenya moja, na Mkenya yeyote ana haki ya kuishi pahali popote. Kwa hivyo sisi tusiwagawanyishe kule mtu ametoka, kama umetoka juu ama chini, ama umetoka kwa milima ama umetoka kule kwa Nielek. Kenya ni mo. Wale ndugu zetu ambao wanataka uongozi, tafuteni kwa amani, tafuteni kwa heshima, tafuteni mkijua muamuzi ni mwananchi. Sisi tukae kwa amani, tukae kwa umoja, Tujenge taifa letu la Kenya, hatuna nchi nyingine. Mĩhang'o ĩno ya gũtuga ikundi yambĩrĩirio gĩcigo-inĩ gĩa Taveta ĩtanacoka kwerekerio gĩcigo-inĩ kĩa Mwatate o gũkũ kaunti-inĩ ya Taita Taveta. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Egi wa ngui nĩ riboti ũmwe wa atongoria kuma mwena wa mũng'ethanĩro naguo nĩ ũtabanĩtie icera gĩcigo-inĩ kĩa ithũĩro rĩa bũrũri kũrĩa mamũkĩrĩtwo nĩ kĩrĩndĩ kĩnene kuma gĩcigo gĩkĩ. Matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua nĩ mokĩrĩire thirikari ya President Ruto makiuga nĩ ĩregete kũigua kĩrĩro kĩa akenya na thirikari yake ĩthiĩte na mbere na ciĩko cia njũragano, ũnyitani mĩgwate na nginya kũheana ciĩranĩro cia maheni kũrĩ akenya. Karega wa Mbuthia nĩ aratarĩria. Mũtongoria wa DCP Rigathi Gachagua, Eugene Wamarwa, Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, George Natembeya, Justin Muturi hamwe na atongoria angĩ kambĩ-inĩ ya mũng'ethanĩro maingĩrĩte gĩcigo kĩa ithũĩro rĩa bũrũri na mũrurumo mũnene. Cousins, hi. Hi, cousins. Gũkũ makiuga speaker wa bunge ya gĩbũrũri Moses Wetangula na nyabara wa maminista Musalia Mudavadi matongoragio nĩ nda ciao ĩndĩ ti ũrĩa gĩcigo gĩkĩ kĩngĩgunĩka. Sasa wewe Weta na wewe Musalia, nyinyi ni viongozi hapa kwa Mlembe. Kilomita 1,100, 1,000 mulisai na William Ruto ya rami iko wapi? Mambo ya Nzoia imeuzwa na Kasongo, Weta na Musalia wakiwa pale. Si ndio? Atongoria aya maugĩte gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩkoretwo gĩtigĩtwo na thutha harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere thengia ya ũingĩ wao wa kura harĩ gũthura mũtongoria wa bũrũri. Nyinyi mumetumika vibaya for too long. It cannot happen. Nyinyi kazi yenu ni kupiga kura kila mwaka. Mwingine anabeba kura yenu anaenda anauza. Tumesema kwamba 2027 ndio ile mwaka, si ndio? Ile mwaka jamii ya Mlembe inaenda kwa hiyo meza. Na Mwenyezi Mungu ametupatia uwezo, sisi ndio tutabadilisha serikali. Oho mathiĩte na mbere gũkĩrĩra thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ gũtwarithia ũtongoria wa kũhũthĩra gĩthũri matekwenda gũthikĩrĩria makaya ma mũingĩ. Huyu jamaa anamwaga damu ya Gen Z, anatega vijana wetu nyara, anawaua usiku na mchana. Aende asiende? Kuona ita rĩtarĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũma ĩmwe maugĩte matikũgayũkana na nĩmegũkorwo na ũrũmwe nĩguo kũrehe thirikari njerũ ĩrĩa ĩkũhe bũrũri wa Kenya ũthiũ mwerũ. Nyinyi wananchi, nataka kuwauliza kwa ukweli, museme kabisa kwa kauli moja, nyinyi mumetosheka pia na uongozi wa taifa letu kweli? Muna furaha nao? Wameweza kazi ama wameelemewa? Lakini kilichoko ni waporaji. Hii ni serikali ya uporaji, na ndio sababu tunasema iwe one. Nataka kuichukua hiyo kazi, tuwasaidie Wakenya, tuwatumikie nyinyi, tusaidie kutengeneza mambo ya elimu na mambo mengine mengi kama kilimo na usalama katika taifa letu tukufu la Kenya. Hapa ground inasemaje? Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Mbuthia. Egi mũno Karega nĩ riboti ĩyo. Mũbango wa gũtua taũni ya Thika mũciĩ mũnene nĩ ũkinyũkĩtie ikinya rĩngĩ thutha wa mbunge ya Kiambu kũhĩtũkia na mũgambo ũmwe rĩendekithia rĩa kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩrahĩtũkirie rĩendekithia rĩrĩ. Rĩu mbunge ĩkĩneana mendekithia mayo kũrĩ gavana wa kaũntĩ ya Kiambu matanacoka gũkorwo makĩneanwo kũrĩ mbunge ya Senate ĩrĩa ĩngĩhĩtũkia rĩendekithia rĩu. Mũtongoria wa bũrũri kana mũtongoria wa bũrũri no gwĩkĩra angĩkĩra kĩrore na Thika ĩtuĩke ya gatandatũ gũtuĩka mũciĩ mũnene wa bũrũri wa Kenya. Bunge ya Kiambu nĩ ĩhĩtũkĩtie rĩendekithia rĩa taũni ya Thika gũtuĩka mũciĩ mũnene na kũneana irũa rĩrĩ rĩgatwarĩrwo mbunge ya Senate kũrĩ gavana wa Kiambu nĩguo arĩkĩre kĩrore. Bunge ya Senate no ĩgũthũrima ĩgĩe na ũhoro wa kũrora riboti ĩrĩa yandĩkirwo nĩ ad hoc committee o hamwe na itua rĩa bunge, ĩthũrime maũndũ macio mothe, yaiganĩra ĩcoke forward riboti ĩyo gwĩ president. President nake nĩ ekũhota aigua akorwo nake nĩ aiganĩra ekĩre kĩrore nĩgetha twambĩrĩrie mũtaratara rĩu wa kũhe Thika town charter. Kũringana na spika wa mbunge ya Kiambu Charles Thiong'o, rĩendekithia rĩrĩ rĩhĩtũkĩtio thutha wa MCA ya Kiambu gwĩtĩkĩrania na mũgambo ũmwe, na rĩu itua rĩrĩ metha-inĩ ya Seneti. Ĩngĩtuĩka atĩ nĩ ĩkũheo gĩkĩro kĩu gĩa gũtuĩka city, ĩkũheo mbeca Thika City ĩyo peke yake ĩkũheo gĩkĩro gĩa ciringi birioni 1, ũguo ĩgũkorwo igũrũ rĩa mbeca iria ingĩ igũkorwo ciĩho. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmĩ support. Matũra mangĩ nĩ megũkorwo magĩkucania na gũkũra. Ta rĩu nĩ tũrecirĩria itũra rĩa Juja nĩ rĩgũkũra nĩ ũndũ wa ũhingo kwagĩa na city. Itũra rĩa Gatũndũ nĩ rĩkwanjia gũkũra nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ hakuhĩ na city. Itũra ona rĩa Ruiru nĩ rĩgũkorwo nĩho hegũkorwo hena andũ aingĩ arĩa megũkũria. Gavana Kimani wa Matangi augĩte kĩoneki gĩkĩ gĩgũkinyanĩra tu wona ũte weherio harĩ tabarĩra iria cibangĩirwo mũingĩ. You don't have to be elected on the basis of propaganda, political propaganda. You don't have to be elected on the basis of finger pointing. Ati isipokuwa ni yule na yule, hao ni. You don't have to be. You don't have to be elected on the basis of hype, political hype. That indeed it is possible for you to show a track record that is true about service delivery. And you can convince people that what politics is not a lie. That politics is not the game of hoodwinking. That politics is about leadership. Kĩoneki gĩkĩ gĩa gũtua Thika mũciĩ mũnene gĩakinyanĩra gĩkũhingũra matũra mangĩ marĩa mariganĩtie na taũni ya Thika, na kĩmũrikithĩtio mĩaka 10 yũkĩte nĩguo mũciĩ ũyũ umĩre maitho-inĩ ta ũrĩa ũcoretwo acori aguo marongoreirie. With other supports that we are going to get from tukwambirie kuiga kuma nja ya bũrũri ta kuma World Bank, kuma national government and so forth, nĩ tũkũhota kũ fast track gũkorwo gwa Thika, na probably in, as we speak, probably in the next 10 years, Thika ĩgakorwo ĩrĩ a very complete, totally different. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Thank you Charles nĩ riboti ĩyo. Nao aikari a Kandara icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Keno thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a nĩ marateta nĩ kwagararwo kwa barabara igĩrĩ cia bata iria ituĩkanĩtie thĩinĩ wa taũni ĩyo. Atũrĩa Joseph Wachira aratarĩria, aikari a marauga barabara icio cierĩ ciarĩ mũbango-inĩ wa kũgunĩka na mũbango wa CSR ũrĩa nĩ ũguni ũrĩa ũrĩhanaga na tabarĩra nene mwena ũyũ ũkiumana na waramia wa barabara ya kuma Keno gũthiĩ kũrĩa Marwa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Aikari aya icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Keno mwena wa Kandara marauga bara ya Redeemed na ya Ndaka-inĩ iria nĩ cia kilomita ĩcũnĩirie ĩmwe nĩ iratagararirwo hĩndĩ ya gwĩkĩra rami bara cia riumĩrĩro taũni-inĩ ĩno. Tabarĩra ĩrĩa nĩ ya umithio wa bara ya Keno Marũa. Kwaura no twetereire nginya gũkĩe na kũniare nĩgetha ciana ihote gũthiĩ thukuru, nginya ithuĩ ikari tũhote kumĩra, tondũ tũtihotaga kumĩra gũkorwo kũiyũrĩte maĩ na gũkorwo kũhana mũgũnda na nĩ kũrĩ marima, koguo ndũngĩmenya harĩa ũgũkinya kana nĩ kũgwa kũgwa kana ũgũgũthiĩ atĩa. Na drainage na maĩ mothe meherio barabara tondũ nĩ hakũgeraga nĩgetha apakaji aitũ maikaraga handũ hega. Rĩu ona mĩkora ĩkomaga nginya rungu wa nyũmba icio tondũ itikĩrĩ na andũ, tondũ twagire apakaji nĩ morire. Nduthi gũkũ wahũrithangia gũkũ wathiĩ gũthondekerwo ũkoragwo ũgĩtio mbeca nyingĩ mũno, koguo tũngĩthondekerwo bara rĩ, no nduthi no tũnyihanyihie mahũthĩro ma nduthi ũrĩa ĩtagio. Marauga mũcoro-inĩ wa mbere bara ici ciarĩ ho rĩu makĩorota rũhonge rwa ũramati nene bũrũri-inĩ KENHA. Na twa address mũno minister witũ wa barabara, mũndũ ũgwĩtwo Chilchil, mũndũ mũrũgamĩrĩri mũnene wa KENHA na directors ya KENHA arĩa marũgamĩrĩire region ĩno ya Mount Kenya region, na mũrũgamĩrĩri mũnene engineer mũnene ũrĩa ũrarũgamĩrĩire CSR ĩno, na particularly ũrĩa ũrarũgamĩrĩire project ĩno wĩtagwo engineer Makau. Tũmwĩre ũũ, contractor ndarĩ site, barabara ũratuĩka nĩ irĩkĩte haha tũrĩ nĩ ĩmwe, mabu mwĩ nacio, ndĩnayo ndĩnayo ĩ moko, na nĩ tũĩ BQ-inĩ kĩrĩa gĩakagwo. Ici nĩ mita 840 Na mita 840 cituĩkĩte itigwakwo, tũraria ũhoro wa tũra sound ũhoro wa mirioni 20. Injinia mũnene wa Kenha ũrĩa ũrarũgamĩrĩra tabarĩra ĩno nĩwe Ndolo Makau, na njĩra ya thimũ atwĩrĩte he njĩra igĩrĩ cia riumĩrĩro ciarĩ mũcoro-inĩ wao no ingĩkorwo igĩakwo nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a mũbango-inĩ wa Smart City, na nĩcio aikari aya marenda itikorĩre, akiuga nĩ mararora ũhotekekanu ta ũcio. Ngĩribotera Inooro TV kuma Keno mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Thank Joseph nĩ riboti rĩu tũgũtware kũrĩa thoko-inĩ ndũnyũ-inĩ. Mwandĩki wa mohoro ũgwĩtwo Werũ wa Mwangi atũmenyithie mathogora ma indo itiganĩte kũrĩa thoko-inĩ. Umuthi tukumurika mathogora ma indo thoko-inĩ ya Jabini Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua na thoko ya Karuga Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia. Karati ikũnia rĩmwe Jabini rĩrendio gatagatĩ ga ciringi 2300 na ciringi 2500, kabici ikũnia rĩmwe cikĩendio ciringi 600, macungwa ikũnia rĩmwe marendio ciringi 400, minji ikũnia rĩmwe rĩkĩendio ciringi 3500, nacio waru ikũnia rĩmwe cikĩendio ciringi 2500. Thoko-inĩ ya Karuga Nyahururu mbembe nyũmũ kiro ĩmwe cirendio ciringi 60, mboco kiro ĩmwe cikĩendio ciringi 50, waru irebe cirendio ciringi 500, irenge rĩmwe rĩkĩendio ciringi 150, ibabaĩ rĩkĩendio ciringi 120, minji irebe cikĩendio gatagatĩ ga ciringi 850 na ciringi 950, gĩtũngũrũ kiro ĩmwe gĩkĩendio ciringi 40, nyanya ithatũ cirendio ciringi 30, ikorobia rĩmwe rĩkĩendio ciringi 20, narĩo irigũ rĩmwe rĩkĩendio ciringi 10. Nĩ mũthia wa mathogora ndũnyũ-inĩ, na niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Iharo-inĩ nakuo coach mũnene wa Harambee Stars Benni McCarthy nĩ ambĩkĩte mĩhang'o ya kũmba timu ya bũrũri ĩrĩa ĩkarirũkia bendera ya Kenya mbĩtĩka-inĩ cia CHAN kũrĩa etĩte athaki 30 kambĩ-inĩ meharĩria magĩthiĩ na mbere. Na ta ũrĩa Captain Festus Lang'o aratarĩria, mũigana ũyũ wa athaki 30 nĩ ũgũcoka ũcerehũrwo maikũrũke nginya athaki 23. Rĩrĩ mbĩtĩka cia CHAN cia mwaka wa 2024 itigarĩtie mweri ũmwe ihanĩke. Kocha wa Harambee Stars Benni McCarthy nĩ anjĩtie mĩhang'o ya kũmba timu yake kũrĩa ambĩtie na kũhe athaki 30 kanya ga kuonania ũhoti ũrĩa menaguo mbere ya gũcoka kũmba timu ya mũthia ya athaki 23. Magolkipa arĩa metĩtwo nĩ Faruk Shikalo, Sebastian Wekesa na Brian Opondo. Arangĩri nĩ Siraj Mohamed, Manzur Suleiman, Pamba Swale, Abud Omar, Alphonse Omija, Sylvester Owino, Michael Kibwage, Daniel Sakari, Lewis Bandi oro ũndũ ũmwe na Kevin Okumu. Nakuo gatagatĩ-inĩ wa kĩharo kwĩna Brian Musa, Kelly Madada, Keith Imbali, Alpha Onyango, Mathias Isogoli, Stafford Odhiambo, Austin Odhiambo oro ũndũ ũmwe na Ben Stanley Omondi. Nao arĩa mahetwo kanya ga kũhĩtanĩra mĩeke ya aguĩmi nĩ Mohamed Bajaber, Boniface Mushiri, David Sakwa, Emmanuel Osoro, Yakin Muteheli, Edward Omondi, Ryan Wesley Ogam, Moses Shuma oro ũndũ ũmwe na Benja Nyamawi. Mbĩtĩka ici iria ikanjia tarĩki 2 nginya 30 mweri ũkĩte irathaganio nĩ Kenya ngwatanĩro-inĩ na Tanzania na Uganda, thirikari ya gũkũ bũrũri-inĩ ikiuga nĩ ĩharĩirie gũcithagania. Nafikiri mnaona saa yote mechi zinachezwa ulinzi. Hiyo ni ishara kwamba ulinzi imekamilika na iko tayari kwa CHAN. Pale Nyayo kuna kwa sababu kulikuwa na additional recommendations tujenge ukuta. Imebaki sehemu ya siku 2 hiyo ukuta imalizike, na ukuta iko nje ya ground, basically kuimarisha tu usalama, lakini ndani ya kiwanja hakuna kazi ambayo imebaki, hiyo pia tumekamilisha. Kenya ĩbangĩtwo gĩkundi-inĩ kĩa A na timu ya bũrũri wa Zambia, Democratic Republic of Congo oro ũndũ ũmwe na Angola. Handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Captain Festus Lang'o. Thank you mũno Captain, na riboti yaku nĩyo tũgũkinya nayo mũthia mohoro maitũ ma Inooro thaa 3. Renda kũrĩkia na ndũmĩrĩri cigana ũna haha. Gĩthua wa Koine arauga waki wa barabara ũikanagĩrio ta mũbira, moria MCA wao, MCA akamera barabara nĩ ya mũmbunge, mũmbunge ningĩ orio nake akauga nĩ ya kaunti, orio rĩngĩ akauga mbeca nĩ kuma itarĩ irauma. Thank you muno. Archdeacon Kiriofa arĩ kũrĩ mwena wa Kamulu arauga kĩrĩa tũngĩhoya nĩ thayũ na mawatho marĩa mothe mahaikĩtwo gatiba-inĩ marũmĩrĩrwo. Bũrũri-inĩ andũ mena marakara. Njoroge Trocadero, no nginya andũ maikare thĩ na maranĩrie. Haya, aha, ya mũthia, Grace Mwehaki wa Cira arĩ kũrĩa mwena wa Mũrũkũ, mwena wa Nyahururu, arĩ hamwe na famĩlĩ yake, marauga matiumaga mĩtambo-inĩ ya Inoro TV. Jari Beba Beba, asante sana. Na mwanake ũgwĩtwo Trevor Gĩcũke arĩ kũrĩa mwena wa Mwĩki akĩrauga ndaumaga mĩtambo-inĩ ya Inoro TV. Tũrĩkĩrie hau. Ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra na gũtwĩhokera mathaa maku tũkũmenyithia marĩa mothe tuma namo. Tracy Wairimu nĩwe tuma nake arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rũtaũri na njĩra ya ciĩko. Njĩtagwo Mũrĩki wa Mũcoki. Regina Mwaura nĩwe tuma nake arĩ mwerekeri witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Matu Town mwaragia nĩrĩ twafika na rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũretwo Green Gardens, no ndagĩka 5 tu kuma Matu Town, na warĩha cash nĩ 280,000, warĩha na installment nĩ 330,000, ũraigĩrĩra deposit ya 50,000, balance ũkarĩha na mwaka. Wĩra witũ mũnene nĩ gũkũruta ũkombori-inĩ, na warĩkia kũrĩha mũgũnda na ithuĩ tũgakũnengera title. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na taũni na tũraheana mwaka ũmwe kũrĩha hatarĩ interest. Koguo we woragia buroti ya thogora wa mũhuko waku kanya nĩko gaka. Tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari. Amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Njĩtagwo Shiro wa GP, CEO Ewama Properties Limited, na ndoka gũkũririkania atĩ tũtigarĩtie o broti nini tu mũgũnda ũyũ wa Ibrikani Phase 4 ũthire. Koguo nĩ ndĩrakũnyita ũgeni ũke wĩgwatĩre broti yaku ya 50 by 100 na thogora wa 175,000 warĩha kashi na warĩha na installment.